na mashini mutukutete gukumathira kiundu-ini kia mathogora ndunyu-ini gikwendithiria wonjoria mwega nie njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inooro FM. Aratakwa ndimukenu muno ni kugia na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru kana atĩa. Nĩ ihinda iraya muno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya mitino gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Africa nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inooro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga no ekũraga tũgagũcanjamũra rugĩthũno nĩ kĩnene heria thũnu na mbere wafanya gĩkora gĩthũnu na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inooro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Inooro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inooro rĩtũre Ngai. Inooro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inooro FM X22. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa.
ngina we oteithio etagwo Maginjomo aruru etagwo bano aroigekirwo bano aruru akinyia dakika 30 thutha wa thaa 10 cia hwaini. Good evening, nĩ twakũgeithia hwainĩ mwega, nĩ twakũnyita ũgeni nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe nginyagia muda wa thaa 1 hwainĩ. How you doing? 2299 Inoro KE Njuguna Irimu official na of course mundu gwitoka Rwimbo ari gatagate ga kuria gutukinyira tuigue wega muno tugicwacwa turi hamwe nginya cia hande thaa 1 hwainĩ. Umuthi nĩ muthenya wa aramithi ya tariki 17 mweri wa 7 mwaka wa 2025. Anĩndũ wa gĩtũmi kĩu gĩthangi gĩthiathia no tũrĩkorwo na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga nĩ egũka kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center. Nĩ tũgũthoma nake maũndũ maingĩ mũno marĩa mahutainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ. No mbere no nĩ twakũnyita ũgeni tũkorwo tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe. Egũkorwo gũkũ mathaa ma 11 cia hwainĩ na karibu sana anĩguo tũcũacũe twĩ hamwe. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimu, njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Jambo, hello atirĩrĩ mwaro atia gũtikĩrĩ ũru rĩmuru nĩ njega, rĩmuru nĩ kũhoro gĩtogothi gĩkĩ kĩega ona makĩria kwambĩra nĩ kwagĩrĩru matũra marĩa marigicĩirie ta kahiga ka mũrĩo gĩtagwo atia gĩtagwo atia kahiga ka guoya one kahiga ka guoya kerwa gĩtirĩ ka guoya gwĩtũ mahiga twĩrĩ haha rũgongo-rĩ haha rũgongo rwa mũthia wa ndĩiya-rĩ kũrĩa kwarĩ ĩka 5 kũndũ andũ maheagwo ĩka 5 ĩrĩ thikimu nĩ 5 kana nĩ 3 3 or 5 kũu ndĩiya kĩanda gwĩ thikimu yaheaga andũ ĩka 5 o mũndũ ĩka 5 rĩu area ĩyo-rĩ itanya rĩarĩ nĩgetha mahote kurima area yo maingate nyamu cia gĩthaka ithiathie citige gũkuhĩrĩria mũno mĩciĩ. Rĩu rĩ wani na area yo rĩ ona kũrĩa kĩanda rĩ nĩ ũgũkora kahiga kau getagwo ka guoya na nĩ ũrĩ ndwara kau keho nĩ adventure waturũkio rorete rwa Sumarĩ rĩ gwĩ kangĩgetagwo kahiga ka nyondo. Aca nyondo ti nyundo abana ndikwe gugani andu maringaringa na kwa mucumari ndwe tuhitwaga nyundo twakaga na mahiga eta go ndiri mundu hanene fiore yakwe ndũngĩhiũha gũkanũti wĩ hau rĩ no wĩrirwo gaka nĩko getagwo guo no wĩ kũnene piũ rĩ ta kilomita kilomita 4 kuma harĩa karĩ ti kahiga kanini nĩ kĩhiga kĩnene nĩ kĩhiga ti kahiga atĩ ũngĩoya nĩ kĩhiga gĩthiaga gĩkambatwo nĩ andũ makahũrwo mbica o harĩa gatũrũ ĩyo harĩa igũrũ biũ gacumbĩrĩ karĩkio ũguo rĩ wakambata rĩ kahana kĩrĩma ona kĩrĩma kahana kĩrĩma arabu hau igũrũ rĩ nĩ karĩ ningĩ kahigo kangĩ kanini karũgamĩte hau gatagatĩ rĩu mũndũ kũnene kuma kilomita 4 gũthiĩ na igũrũ rĩ wagĩgaikia ritho rĩ Lado aweta kahiga ka nyondo ri. No the Crying Stone. Of Kit Mikai. Of Kit Mikai. It is somewhere I have been to. Ya no thiete to ndagithomagira miene yo. Kuria Kakamega. Riu kahiga kau ga Kit Mikai ri. Ũngĩrĩona wĩ hanene rĩ nĩ wona atarĩ na kangĩ kanini karĩire hanini harĩa maĩ marĩraga hau hau hana ta he kahiga kangĩ kaigĩrĩre gaikarĩire overhead rĩu narĩo rĩrĩa rĩrĩa rĩu ndiakũĩ ũhoro warĩo rĩ rĩakwo rĩa rwa Sumarĩ rĩ narĩo nĩ rĩrĩ kahiga kanyinyi mũkĩrĩtaga higa ihiga rĩa nyondo nĩ muonekanire mũkĩrĩtaga ihiga nyondo na nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ hau akarĩcũna
Ndwini mwagirire kumenya niki uyu hutio uri cune togo ni mutimia wa Loti agwire hau na ngara yake kwa hau na ngara ni uri ndwara hau kanipeleka hapo siku moja. I will for sure. Pokea salamu. Nimezipokea kutoka kwa nani? Wagithio ni Mugenyu. Mugenyu is who? Mugenyu twahunjagia nake hindi na ndari indi twatwaraga door to door. Oh, is it? Twahunjagia nake Mugenyu. Na ni twaikara ta miaka hakuhio 10 mutai mwagomana hari twagomana twacoka kugomana umuthi hari handu nyuma hau Gikuyu Birithi ngubataire ku Birithi twacemania nake ku na ndarona ndinona tari we ugukite kuona mundu akondi na hitia ni hindi akurutagwo Mugenyu agwire kaharaganire kihitikio ndinamuona na kara na tutiuma na ihinda riu inene ria kurutanira uira hari undu wa bypass yo ira ngeithi-ini citu na ndo ndigukienda to anga ni muhunyurange guku ni muhutahutie itanamenya ka makuruire na kuu kana akihurirwo kuu Birithi no ni guonaga na ni kuri andu mari tumitino Mugenyu ri ni ari mutino na ti mutino muru ti mutino uri ungiuga ati tari mutino ni tumitino tuko twifani kuri twari evangelist nake no ru ni ndiakoragwo ndina maundu maingi ni muno ndathia nigetha hure ndarama tukiina ru tugithi kuhunjia na guku Embu tugithie hau stage ine ya Embu riu ri ni akomborete ga Saudi akagathiaga na hari amplifier getoka ahunja kana gekiragwo kaseti riu ni athia akendia nyimbo ciene na akahunjia hindi wandu aria maugaga ri ya metagwo ndio ni pirate mundu ya pirate angihunjagia ni ugwati no guciere na watho wa pirate Mugenyu akinyina rwimbo rwene ri hoka gicako kia andu ri riu ni ndathia njoete gakaseti iguru okamonia ndathia nyitire wira murito tondu riu ri ndwi yakoga kesi-ini riu gakesi-ini ko kari na mbica riu mundu uri oraina haria ri ni mukurino no uyu urathi urona mbica-ini ri ti mukurino no riu arauga rwimbo no tarwake so riu ri twendagia nake no mbaga kuhunjia gacoka akendia kaseti na mugakihotha aya kaseti ata ndu ya kwendia kaseti magabia cigana igana kaseti imwe ni igana ari goro atia kaseti imwe yaumaga igana. My mom used to have several. Mami ni invested muno na kaseti no nayo yari raithi ni mafecuraga muno igana riri ni gufecura nyimbo 12 akiri saidi na saidi B kone hindi ya kaseti ri Samido akiri hindi ya yuritie mwe nyimbo icio ciake kone hindi ya kaseti ri aya nyimbo cia tone hangi tungierekererio muthe ciothe kaseti go yes no nginya ngeyurire nyimbo 12 na igiri nigetha riu ririso tukere uyo ni album riu uyo ni album yathiaga twero na cietagwo in volumes cietagwo in volumes volume 1 volume 2 uguo riu ni ndakiururagia atia uguo ngororia Mugenyu ri ni ahunjagia riu ri augaga moto yake hari riri mwathani agocwo ni ithu twacera guku njitagwo Pastor Mugenyu na ndithinjagira ngoma ndithinjagira ngoma ri nikio kiari kibuci kia Mugenyu kiu nikio kiari kibuci giake kiitikio kibwagizo yone hu riu ri na niguo ndendaga wana tondu ndari na security na niwe wina macini na niwe urendia CD na nowe cashier no mwakarire indo no nginya arire indo so ni ari na riri na kiwaya gia thitima ahuraga cukura moka kumugia hau githomo-ini na hihi andu aria matari na mitwe miega na refi ndu aria mokaga riu muthenya umwe ri twathira kuu Embu ri riu tuhunjitie nie ngiururia ri oete gakaseti iguru riu ndakiri na haha thutha wakwa andu tiwe makirorete na ni ndikimguoyeire iguru we urathie kando na kaseti nigetha moneo ma concentrate ngeigua na haha thutha ugatiriri ni hari na kanegene riu ri hari muguruki ukire handu ha kunyina wega
akirugaruga na iguru ri hari undu araino utari kirabu turwimbo twa mugenyo arairia njohero nyimbo cia kigoco ni mundu meno ni aratwa kaundu riu ni arakanio ni mugenyo na tena araigua riu agioka hau ari ngĩigua mũgenyo uga atĩrĩ na niĩ ndithĩnjagĩra ngoma ingĩiguire hugo ũguo ndamenya hena kabara mũndũ ũrĩa ũtwo akĩruta kĩboko aigaga mbagi kĩa waya ya thitima akĩgambia mũgũrũki mũgũrũki akĩmũrora ũũ nĩ mũgũrũki biũ kana kũremba mũgũrũki biũ ndakĩrĩra microphone anyitĩte ũũ akiuga cindwe nĩ cia kodi microphone ĩna rwaya cindwe akiuga naigua nĩ amũringa kĩmwe cindwe niĩ ndithĩnjagĩra ngoma mũgũrũki akĩmũthimĩra agĩthiĩ kũmũringa hĩngĩ kĩngĩ rĩ mũgũrũki akĩiga guoko waya ĩkĩgwĩra haha ĩkĩgwa guoko kwa mũgũrũki agĩtunya mũtungatĩri nĩwona iboko ithatũ cia njaga mũtungatĩri aringirwo iboko ithatũ cia njaga akĩriganĩrwo nĩ microphone ĩno kondireci agĩthiĩ nayo rĩu akĩenda kũra rĩ ithe ndĩkĩrĩ o harĩa mixer-inĩ nuona ichomoka rĩrĩa yacomokire mixer-inĩ yamũgũthira ha igoti hakĩimba rĩu kawaya kauga chwa gauga kamũgũthĩte ha igoti rĩu rĩ na mũgũrũki akĩiga kĩboko hau agĩthiĩ na mbere na kũina ta gũtarĩ ũndũ weka atĩa mũgenyo nĩ aitire tũmaithori kaũndũ no ndendaga tuone rĩu ariganĩirwo akĩnjũria atĩrĩrĩ haiya ndugu mũgũrũki ũcio nĩ mbara hũra ngĩmũria kaũgũ kĩhũrwo kĩmũnene rĩu yahunjagia atĩrĩrĩ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ ĩgacokia kamira ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Shoa Togo Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Gũkũ mũciĩ Richmond, Virginia, USA. Ĩtagwo Wairimu ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Njũkĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. Tũratwĩkania Wanatua Wangui kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Showa. Yumagarĩte njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Mami, kaire kumchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Hai, naru atĩa? Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no kĩrĩa chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩguthũ kĩa nduka-inĩ ũkagũra Royco Mchuzi Mix ĩngĩ. Na kĩhiũ kĩa nduka-inĩ ngagũra Royco Mchuzi Mix ĩngĩ. Nĩguo ro mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco Mchuzi Mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM.
he matawa me bata muno ngari-inĩ no kaingĩ na kaingĩ matawa maya ti ndereba nyingĩ iririkanaga kũrora kana nĩ mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Matawa maya nĩ ma bureki. Nĩ njũĩ onawe rĩu nĩ wona na nĩ wamenya ũrĩa ndĩrakwĩra. Matawa maya kaingĩ tũmenyaga mena thĩna rĩrĩa twarũgamio nĩ mũthigari na acoka thutha wa ngari na kwĩrwo kinye bureki, na hau nĩho ũmenyagĩra matiraruta wĩra. Nĩ matawa me bata mũno tondũ nĩmo mamenyithagia ndereba ũcio wa ngari we kumĩte thutha atĩ nĩ wanyihia thibidi yaku, noguo nĩ kuonania atĩ hari ũndũ wona hau mbere yaku, na kwoguo onake nĩ agĩrĩirwo anyihie thibidi ĩrĩa gũkĩte nayo. Angĩkorwo ngari yaku nĩ icinĩte matawa maya ma bureki, ndereba ũcio kumĩte thutha no age kũmenya na ihenya atĩ nĩ ũnyihirie thibidi ĩrĩa ũgũthiaga nayo, ona kana hihi warũgama, na kwoguo ũkoraga nĩ akũgũtha na thutha na mahĩtia ti make tondũ matawa ma bureki ma ngari yaku matiraruta wĩra. Kwoguo reke tũũtue mũtugo gũikara tũgĩthũrimaga matawa ma bureki nĩguo twĩgitĩre ithuĩ ene na tũgitĩre aruna aitũ arĩa tũrahũthĩra barabara nao. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Shoa Togo Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Togo Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Togo Joki alie. Ndĩranjĩra ũge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Togo Kefaya kuma Boston Massachusetts. No turatuĩkania. Wanatua Wangui kuma Wichita Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya shoa. Yumagarĩte njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Miaka 22 ti ihinda inini hauru nĩho tũrĩ ceceni ya Inooro FM tũrakũngũĩra miaka 22 yũmĩmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga nĩwe kũraga tũgagũcanjamũra. Rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene. Heria thũnũ haha mbere. Wafanya gĩkora gĩthũnũ ehe. Na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters a Inooro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya, na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inooro rĩtũre. Ngai amũrathime na arathime Inooro rĩtũre Ngai. Inooro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa Tugina Ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Tũroiga happy birthday Inooro FM X22. Shoa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shoa far, far away. It's gone Addis Ababa. Baby's a land far, far away. It's gone Addis Ababa. The ruler of that land, which is far away. His name is King Selassie, King of kings and Lord of lords. The ruler of that land, which is in the east. His name is King Selassie. When I say it, baby's a land far, far away. It's called Addis Ababa. Baby's a land far, far away. It's called Addis Ababa. Yeah.
Babylon them, they want to take away the Ark of the Covenant from y'all. Ark of the Covenant cannot be taken away from Addis Ababa. Respect. There is a land far, far away. It's called Addis Ababa. Hear me when I say there is a land far, far away. It's called Addis Ababa. Kings of kings and lords of lords, ruler of creation. His name is King Selassie. Mussolini tried to invade Ethiopia, but he conquered. His name is King Selassie. Rule and respect. There is a land far, far away. It's called Addis Ababa. Start with I am saying, there is a land far, far away. It's called Addis Ababa. Wonders of the world, the great river Nile is found there in Africa. The great truth of Axiom of Zion, it's found there in Africa. Culture, Addis Ababa, Ethiopia. Addis Ababa ni kule history nene muno ya kirege it is true. Kule history nene muno na ya Kristiano gitaruini kia Afrika. Ya Kristiano ri iri kuo tondu kiririkane ni ku Bathsheba. Bathsheba. Yes. The Queen of Sheba. The Queen of Sheba, not Bathsheba. Bathsheba ni mutumia wa Solomon. Queen of Sheba ri aumete guku Ethiopia. Ethiopia. Akathi gucerera muthamaki na gutuika atokire muritu thutha icera no icio ni ciakinyanĩrio gutuikaga okire muritu na nĩ gutuikaga ithandũkũ rĩa maathani rĩ nĩ rĩhutanĩtie nĩ rĩtuĩkaine rĩathire ku by the way ono muthi uyu the Ark of Covenant gutuikaga rĩ harĩa Mount Kenya no nĩ mũcene nĩ ciakinyanĩrio niĩ mũtikanginyĩre ngamuonie ithandũkũ gutuikaga rĩ harĩa Mount Kenya ĩno itu rĩgacoka rĩgatuĩka rĩ Ethiopia no the fact remain nĩ rĩagirwo anywhere around Africa maybe na hatuika ni handu holy tondu ko ni handu hatari holy ritiikaraga handu hatari holy etirio ria iyetwo hindi mwe rigathi kwa kiria kura kwa ngai cia Dagoni ngai cia Dagoni ni kuga atia fiu ngai kouma ho ya ngai wetagwo Dagoni it was a Baal god niko tituika ni kwa ria na pia Bari Bari ari ngai niwe wetagwo Dagoni na Gikuyu riu nakuo Dagoni ri ni ngai ungi wetagwo Dagon wari wa gucongwo waigitwo kinyumba handu uguo maiga ithandũkũ ria maathani kuo ri Dagoni ri ikigwe giatukanga makimirũgamia ringi muthenya ungi makorire inamirire ithandũkũ ria maathani unikite ndu ina post ya kuinama ikainamirira ithandũkũ na nirio marwarire ngai maiya ithandũkũ ria maathani kwa ngai wa Dagoni ni another tribe outside Israel. Israel ya tuika conquered ri muthenya ore Eli akuaga ndune ihe cia Eli icio ciarĩ kuo ithandũkũ ria maathani rĩkĩiywo riu Eli nĩ oka erũ ihe ciake nĩ ciakua ri karĩmbo karĩa wĩiguaga na ithe wa kĩgwa na gĩtĩ ina gĩkua nĩ Eli ihe ciake ciahora ciorũragĩrwo kũrĩa ri cioka okerwo ri nerwo ithandũkũ ria maathani nĩ rĩkuire tondũ arĩ mũtungu Eli ndo yari muthĩnjĩri ngai na nyama niwe wagayaga riu arĩ mũtungu riu agũire agĩatũka maita merĩ na kuokũrĩa kugwa agatuka ciatu atukire ciatu igĩrĩ pa aya akĩhũra gari atia hau nao ndo yari mũtungu aya ithandũkũ rĩkĩiywo nĩ kũiywo kana nĩ kũnyitwo rĩanyitanĩirio mĩgwate na andũ arĩo ni mahotwo ni marĩ kĩoywo rĩgĩthio narĩo eria igwo guo rĩ akĩgwa na agĩkua rĩu no andũ acio marwarĩte ngai ene kũiya rĩu makiuga atĩ ndwe matiambĩte kũmenya mambaga kũrania atĩ rĩu rũcinĩ marĩ na ngai
niki kiratuma hihi guys ikorwo ithuothe nginya twana kila mundu aigua baba kuuga ati babagu ege tuge riu ni baba riu orenda mami nyina akarwimbo eriko no kira areciria ndwi mami okirire tene areciria no wina ngai mundu kivia ki areciria no we nginya muri converse na andu angi makwire onao maragia atia uria riri ithe wa muthuri umwe wa muci umwe ri akira mutumia wake riu okira ati uria twaritwo ni mwiri wa boito nwe ngai wa mbere ni cikumaga freedom ya guthaka na vocals o uria ukienda igutigagira andu fulati cigutigagira andu fulati na no citume wite ruta ngai ni citiragia andu ruta ngai ciko ya freedom ya kumeria mata o uria ungi air to wheel itikuheaga ndui mundu akimeria mata ni subconscious ona ndamenyaga mundu wa ngai ni igua agicokia mata na ruhi amne dura mundu akimeria muni okiraga mani muthuri ucio ri kana twana tuokira tugithie thukuru ri no tuokira na twehariria twana ku thiini wa tuo turiuma twehariria tugithiaga thukuru ngai babi bye menye matiari atigeri ngai uguo ni maumirite gwa ikombe o kawaida ngai tanjarekeria YouTube they want to take away the ark of the covenant from you. Maria raisi atiriri kana ithanduku riria ria mathani turaire andu othe mena ngai itura ihima riu mundu taratha inyanya ndui ni hindi magwiciriria what we have in common kwina ithanduku ria mathani riu tareke makonivasi morani ithanduku riu damwita hada sifo tondu ni tugite kihuruto Mussolini tried to invade Ethiopia but Miss King Silla twaria na nyumba 10 far far away it's gone tuona kihumoro ithanduku ona headman ndaranyura anyhow ceceni akuĩ nawe Inooro FM tũrĩ ngwatanĩro na Jumia nĩ tũragucerera we mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo engineer ceceni akuĩ nawe tũrĩ ngwatanĩro na Jumia nĩ tũragucerera we mũikari wa Engineer Town o hau hakuhĩ na Cooperative Bank Summerland Building na hakuhĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Africana Driving School mũikari wa engineer Yukia ngeithi cia ceceni hakuhĩ nawe tũrĩ ngwatanĩro na Jumia ani tondu nituragucerera muthenya wa rucio tariki 18 muthenya wa rucio we muikari wa engineer na matura maria marigiceirie ani twakunyita ugeni o hau hakuhi na wa kindu gigwitwo bengi ya Cooperative iria koragwo Summerland Building o hau hakuhi na Africana Driving School ani muthenya wa rucio Friday tugigucerera matura-ini makure gwitagwo engineer na toguo athutha ucio mai mahiu karagita kiriaini na ningi girigiri ni wega ngwire ati Kenya guothe ni mamenyete thiri ya kugura indo na njira huthu ya kugerera Jumia thiini wa thimu ya guoko hindi no wathigiriria kugura kindu gigwitwo thimu kugura electronics kugura nguo kugura television
na tuindo turia tungi tuothe ungikorwo vataire urabatara ku download application ya Jumia. Jumia ni ukumiona thiini wa Play Store ona kana App Store. Ukorwo kiamukira utungata wa kindu gigwitwo Jumia. Hindi no kwamukira utungata naruo na mituki ucoke wamukire murigo waku o wambite kuona mbere, wambite kumenya uri uraruta wira, wambite kwirorera na njira ria yagiriire, ugacoka ukareherwo ni Jumia. Ni ukiyumiria utungana na atangathia ceceni hakuhi nawe na utugwo na iheo mwanya mwanya na oho unengererio deals mwaki cia kuma kwa Jumia. Jumia kila kitu na bei poa. Ari ni thaa 11 ya hwaini tobe tuigue matemo. Tobe tumukire matemo. Ona twacokereria tucokererie na githaa gia keri gia tabarira ya shoa oguku ceceni hakuhi nawe kana tiguo mundu witu. Hau ni uhoro uri wa ma. One uguo. Nginya ndagitari ndagwiko nake agikinya. Riu nake ndagitari ri. Egukorwo akinya githaa giki kingi. No mbere no githiti matemo. Ketwabe twamukire matemo. Ari njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Riu ni thaa 11. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhi nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaini. Ni thaa 11 cia hwaini amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Eno ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Aikari itura ria Kangawa mwena wa Kajiado ya Rugongo ni magite na gikaro na atongoria ao niguo kumurika thina wa wagi wa barabara mwena ucio, na maugite ni manogetio ni mathina maria makoretwo magitungana na mo barabara-ini ya kilomita 4 ira ni akuma ceceni-ini ya mogithi wa SGR ya Ololua nginyagia barabara-ini ya Ngongu, na ni gikaro gigwikinyitio ni mũmbunge Onesmus Gogoyo toria wa Cuka wa Kiari aratariria. Aikari a Kangawa gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni maunaniire njung'wa na atongoria ao matongoretio ni mũmbunge wa gicigo giki Onesmus Gogoyo, muoroto ari wa gucirira uria mekugunika na waki wa barabara mwena uyu. Aikari a guku matariirie mathina maria makoretwo makigerera barabara-ini ino ya kuma ceceni-ini ya SGR ya Ololua ya kilomita 4 nginyagia kumira barabara-ini nene ya Ngongu. Marito makwa njitagwo Mchungaji Joseph na bara ino ikoretwo na thina munene muno na tukaga nginya wirigiriro tondu kuma hindi aria ria akiwo bara itu ikieherio tukoretwo na thina muingi muno wa kwaga barabara kugeraga kwene na hindi akurite gukona na thina muingi muno haria kianda he ruwi ruihuraga na ruru waihura ukona thina muno gukira nginya ngari tutigaga mwena uyu ungi ciana itithia cukuru tutinukaga. Tangu nizaliwe sijai ona mambo ya lami, lakini nashukuru mheshimiwa amekuja akasema tutakuwa na maendeleo kwa hii kijiji ya Kangawa Road. At least hata hii barabara unaona hii bridge watu wanapitia, watu wamekuwa wakihangaika sana. Kwanza kukinyesha mvua hizi miti huwezi pitia, una slide unaweza anguka. Mothe tugukite ohoro wigie bara eno na compensation ya hii watu wamepitiwa na hii barabara hapa. Mbunge wetu wito atoe solution na gweciria kumania na hau tutapata solution vizuri ya hii barabara ya 4 kilometers na hii compensation. Mwena-ini wake mũmbunge Onesmus Gogoyo akiuga muoroto wake munene ni gutigirira aikari ya guku ni magunika na tabarira cia uthii wa na mbere. Ile ya national government mimi nitashikilia mahali inawezekana. Tuko na watu wengi wanafanya kwa serikali mpaka PS. Hakuna shida, tukisaidiana tutatue shida ya wananchi. At the end of the day tunataka wananchi wafaidike. So mtu akitusaidia huko juu ama tusukumie kitu, well and good. Mimi am a leader, I know I cannot do everything, tunaweza kusaidiana. Lakini watu wa Kangawa haki yao ni mpaka wapate, na zile challenges ziko tutatatua tukiwa pamoja without necessarily franchising anyone, and I'm sure we will get a solution. Ngiribotera Inoro FM kuma Kangawa, Kajiado ya Rugongo, getwo Wacuka wa Kiari. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni nyitanire na kambuni ya maĩ ya Kiambu ruhonge rwa NEMA hamwe na aikari a matura ma Kiukenda na Mugumo
gutheria rũĩ rwa Kiu rũrĩa rũkoretwo rũthũkĩtio nĩ gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩerekerio rũĩ-inĩ rũu nĩ mũingĩ, na aikari acio mathĩtwo manyitanĩre na honge icio gũtheria rũĩ rũu nĩguo kũrũmenyerera kuona nĩruo rũmaheaga maĩ mwena ũcio. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Aikari arĩa makĩte rũhari-inĩ rwa rũĩ rwa Kiu Kiambu nĩ mathĩtwo kũnyitanĩra gũtheria rũĩ rũrũ thutha wa gũkũrĩkana nĩo makoretwo magĩitĩrĩra gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtherera na gũthũkia maĩ ma ndemu ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũtambĩria mũingĩ maĩ ma kũnyua. Johnson Gichuki wa Mĩthamo wa kũnyitanĩra na thirikari na andũ arĩa angĩ marĩ involved na department cia maĩ ta Kiambu Water nĩgetha harĩa rũĩ rũrũ rumĩte tũkorwo tũkĩona rũĩ rũrũ nĩ rwathera na andũ a Kiambu ngĩnyitwo nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ wa maĩ. Mambĩrĩrie kũrora kũrĩa guothe gĩko gĩkĩtio thĩinĩ wa rũĩ na andũ acio tũkũnyita kaba mũndũ arutage wĩra ũcio tene tondũ twakũnyita nĩ tũrĩ na watho ũrĩa wagĩrĩire na nĩ watho mũritũ mũno. Kũringana na CEC wa marĩa matũrigicĩirie Kiambu David Kuria, anyiti itemi kuma rũhonge rwa ũtambia wa maĩ na njũĩ Kiambu megũkuruhania aikari aya nĩguo gũthambia na kũmenyerera rũĩ rũrũ. Ona to aikari a njũĩ-inĩ arĩa makuhĩrĩirie na njũĩ farmers ona honge ciothe cia thirikari makĩria NEMA na rũrĩa rũngĩ rwĩtagwo Waruma na ikundi ciothe cia mũingĩ cia kwĩrutĩra nĩ tũgũkorwo hamwe nao nĩgetha tũrute wĩra ũyũ Ngai agĩtũheire na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ ũcio nĩguo responsibility ya thirikari gũkorwo ũkĩhe mũingĩ na residents yaku services iria ciagĩrĩire. Kũringana na atongoria a matũra maya ma Kiu Kenda na Mũgumo nĩo matambũrĩte ũrĩa gũkoretwo gũgĩteo gĩko rũĩ-inĩ na amwe a aikari kuonereria maĩ ma gĩko ma nyũmba ciao rũĩ-inĩ. Njĩtagwo Lucas Mwangi Mũirũrĩ menjeire magoka makaumĩrĩra rũĩ rũu na nĩ ũndũ wa vegetation ĩrĩa ĩkuo, koguo na kũmenya rĩrĩa maracokia maĩ rũĩ macio ma kĩoro tũtingĩmenya maĩ macio makuma mwena wa Mũgumo meciria makwa na matarania rũĩ rũrũ rwa Kiu rũitagĩrĩra ndemu-inĩ ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kiamũmbi na gũcoka gũtherera rũtuĩkanĩirie matũra mangĩ ma Rũirũ na maĩ maruo nĩmo mahũthĩkaga nĩ arĩa marĩ kĩanda kũrĩma na kũnyua. Ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ kĩoro nĩ kĩrekĩrwo rũĩ rweta icio na indo ingĩ iria rĩu tũtoĩ no iraingĩrio rũĩ-inĩ rũu, koguo mũtũrĩre na ũigĩrĩrĩki wa maĩ macio no tũigue hatĩka-inĩ mũno. Koguo thirikari ĩrute wĩra tigĩrĩre atĩ andũ acio maitĩrĩire ciwa nĩ makambirwo na watho ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha mũndũ agĩaka agakaga kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Kuma Kiamũmbi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Matema mangĩ nĩwona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Shua shua. Shua shua. Round 2. Shua shua. Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Njĩtagwo Njoki Arie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua Wangui kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shua Ndikagĩrĩria Shua Shua. Ndiumagarĩte njuguna na Karebo Maigĩra. Karathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire digiri ya commerce na ndire ya kuhe wira ri mboga ndiregaga tondu uramikuria no ndwikite ya agriculture mboga no ekuraga tugagucanjamura ugithuru ni kinene Elia thunu ha mbere wafanya gikora githunu na tugagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo woria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucie wa tuginotana Inoro riture Ngai amurathime na arathime Inoro riture Ngai Inoro riture biu mucie wa tuginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no uretekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22 ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro ndihana uria unyonaga uguo niguo ndakwira na ni ndakwira uguo tondu ni njiguite uria ukoretwo ukira andu ati uguo hana tiguo hana ni ndakwira uguo Wadaro wajira ta mundu wajirite atiriri ati I am not where I am ati ndiri haria ndi aya mundu waugire atiriri ndukanjethe haria urandigite ira ni no nyita Wadaro kwena ngai wa mahutuko wa mahinda meru nuona mutumba uyu njikirite yes tikuwa hakiri ciakwa ni mutumba ona ti uguo no muthu wina mutumba Wadaro ndakwenda ndwacoe kunjoya no huthu aya ni unjoete no huthu muno kuringana na mwihumbire ndokire anjikirite kiratu gitaruku na ni mbeca cia gutumithia itarari uranuma ni tondu riu ri aca Wadaro ndungithi ukianikaga thina waku Wadaro muthenya ungiroka na thina waku ugitwikire mbembe njigu wanike ndorokire na mubuto uria wakwa na ndatumirwo ni budi wetagwo wa kariti akawekera sigisadi maru ningi uranjuria kandathinire Wadaro ndukanjoage ndihana uria unyonaga niguo uguo niguo ndakwira na gukite umuthi ngwire uguo ati nduhana uria nguonaga riu ndikuyaga uhana atia akorwo uguo hana tiguo hana Wadaro ndina ciana ingitaga baba niguo na itingigwita na ingika atia ndina ciana ingitaga guka no you are a gooks na itingigwita yes ndina mutumia wa irimo wakwa ujitaga bei na nie ndangĩnjĩta ũguo na ndangĩgwĩta tondũ nĩngĩtagwo nĩ Joyce na ũnjoyaga no hũthũ nĩkĩ ũnjoyaga ta kaigũ ka ngui nĩkĩ mũno na ti gũkũhũthia mũno nĩ attitude ĩrĩa ũkoragwo nayo ngwĩraga thĩna ũkoragwo hakiri-inĩ ndũkoragwo mũhuko Wadaro ningĩ wanuma nĩkĩ ũkoraga mũndũ mũtongu mũndũ ũtarĩ kĩndũ atarĩ ena nduka na gĩthĩi no arĩaga ta mũthĩni tondu hakiri nicio thina wi meciria-ini Wadaro ndirira hakiri no ni uri ni kuhuthira itahuthiraga good niki ukoraga mundu watongire no ndoi ni atongire haya niki ukoraga mundu wina indo no ndoi kuria thina ukoragwo hakiri-ini Paulu Ngai no akuhe indo na akuime ugi wa guciria akuime ugi wa guciria ugi wa gucikenerera ngukite guthomera sorry no urahana ta urangindira migui mutwe ni undu wa riri tungiaga kwira andu aya uhoro wa mama tuthikagiriria ri na marokaga haha guka gutuigua ri tutina mateithia ati wanjira atia tumere ati thina ukoragwo mutwe ndukoragwo muhuko okay yes uria hakiri ciaku ihana niki ukora mundu watongire we ni mutongu no ahana muthini tondu hakiri-ini ndari atonga hakiri-ini ndari umo kombo-ini Ngai ni amurutire kuo no ndari amenya no ukora mundu wina milioni bengi na arehumbira mirangeti mitaruku ona ti uguo akomagira furo ati akomaga furo-ini gukomera uriri ni guitanga no mbia ri ibengi
nĩ orakora gũkũ rĩrĩa ng'aũka ciana ciake irathiĩ na makari manene hakuhĩ magũre karagita tondũ gũtirĩ ngari matarĩ magũre karagita bakumĩraga nako na mbeca ici ciarĩ cia mũthee eimire agĩikara na thĩna agĩciria atĩ nĩ igateithia ciana ngũkĩte gũkũruma no nĩ ndakwĩra core mũndũ nĩ arĩa kĩrĩa ararĩa thank you ona mũthĩ ũyũ rĩ ndũrĩaga indo cia wawerũ thoguo aca ũrĩaga irio thũkũmaga tiga kũnjaririe rĩ thoguo ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ yaku ta mũrigitani. Rĩu thukuru wa Avenue Healthcare College nĩ marakũhotithia gũkinyanĩria kĩroto kĩrĩa ũtũire nakĩo amu nĩ marathomithania kothi cia certificate ta certificate ya healthcare assistant, diploma kothi-inĩ cia nutrition, mortuary science, theatre technology na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthome nĩguo kinyanĩria kĩroto gĩaku. Mena honge mwena wa Westlands Muthithĩ Place, Komarok K Mall, Thika Zuri Building, Kisumu Mega City Mall na Mombasa Nyali Center. Thukuru witũ wa Avenue Healthcare College nĩ ũhetũkĩtio nĩ TVET na NITA. Oho angĩkorwo nĩ ũrabatara mũrigitani wa gũgũtangĩkĩra wĩ gwaku mũciĩ, hũra 0711 060000 ũmũthĩ. Avenue Healthcare College, believe, learn, blossom. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga unyitanĩrĩire na anyititemi a Wambogo Agricultural Training Center nĩ maragwetera monanio ma thikũ 2 ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri wa Julai mwaka ũyũ thukuru-inĩ wa Wambogo Agricultural Training Center barabara-inĩ ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyia ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru. Makĩria ma anyititemi 100 nĩ magekinyia monanio-inĩ maya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na principal wa Wambogo Agricultural Training Center kũgerera 0722 698 352. Ndũkanatire. Shesheni hakuhĩ nawe Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na Jumia nĩ tũgakũgenera we mũikari wa Engineer Town hakuhĩ na Cooperative Bank, Summerland Building na hakuhĩ na Africana Driving School tarĩki 18 mweri wa Mũgwanja. Oho nĩ tũgatuĩkania matũra ma maĩ mahiũ, Karagita, Kĩrĩa-inĩ na Girigiri. Akenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete atĩ thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ gwa thogora mũbacĩrĩre. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ, onawe ũkenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia. Nĩ ũkeyumĩria cemania na Tangathe Inoro FM ũtugwo na iheo mwanya mwanya na oho heo deals mwaki mwaki. Jumia, kila kitu bei poa. Miaka 22 ti ihinda inini hauru neho tũrĩ ceceni ya Inoro FM turakũngũĩra miaka 22 yũmĩmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire degree ya commerce na ndĩrĩ ya kũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga no ekũraga. Tũgagũcanjamũra rugĩthũno nĩ kĩnene heria thũnu haha mbere wafanya gĩkora gĩthũnu na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ wĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcua Utana wa kayo, era tiempo.
Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. Ni
arie mwamwenda na mumwitigire etagwa Kavura Joseph aroiga korwo Ngai amutherera ngoro amwire wira uria andutire ndui kuri andu moigaga atiriri I wish I met you earlier I wish I met you earlier no matiwe earlier ri wari hateka-ini njuru itokona kuri airitu maugaga atiriri kaba mangi atuonire tukirikia college matuhikire tutiarorekaga atiriri it is true uraririkania atiriri Wakavura arathing'iriria atiriri ni Ngai tu agite kumwira wira uria andutire wira uria we riu andutire ingikahana atia riu uranyona uru ndariona angimwira ri mwamwenda na to kumwenda ona mumwitigire nginya kumwitigira kwanja kuriho muno ni ukuigua tondu mundu mani rimwe ni transformagwo ni Ngai no Ngai ri Ngai imera cia Ngai ri ni cia kugegania tondu riri nona kwanja just how much he can change you mundu tawe nanie umenye mbere ona ithu gutire mundu wita junior umenye kwanyu wi pioneer ni kuhuthiire ciana iria iri uka thutha waku ri nikeitania nikauga njuguna wa Wairimu junior inuona ni ugakora karitwa riu junior ukinyitithanio nako kuu kwao kata riu ukore na kuu gwitu ri kwina karwimbo junior to riu wele wa mathondekera kingaratua mani we gutie mundu wa uthondekeire kingaratua mundu uria wari munene muno kwanyu ri na ndaikarire muno giturua kiu aja guka wanyu ari wa nyumba 10 na ni aregire kwiranira kuria muratino rake ruru akibutwo atiriri Ngai ri mutugo wake ni kurutira andu ake wira it is true thini wa riri thini wa ikiro itiganite cia maica o mundu akamurutia na guku ri ungi akamurutia na kuria andu acio othe tondu ni au ni andu ake ni andu a mwathani ari thaa 11 na ndagika 27 guku ni ceceni hakuhi nawe aramithi njega o twira tugukwirite na hau kabere ni tugukorwo twina ndagitari ndagitari Kinuthia wa Njenga ni ukite guku mitambo-ini ani tugukorwo tukiaria nake maundu matiganite mahutaini na ugima wa mwiri no mbere no turia nime ni twaingihire na andu aingi ni makungitio wara na njira nene muno magatuika ati mbeca ciao ni ikuiywo kugerera thimu ciao niguo wigitire kumana na turia nime ni wega ngwire ati ndubataire kuonia mundu ona umwe pin yaku ni wega hindi ria kuruta biashara na thimu yaku au korwo wiyandikithitie thiini wa mubango wa pochi niguo wamukire marihi maku mothe ni wega ngwire ningi ati ungikwira ati mundu ni arenda gugukungia wara kuhitukira M-Pesa ni wega utume ndumiriri nguhi kuhitukira My Safaricom app ona kana utume SMS kuri SMS number 333 au ne gucokera ungikwira ati mundu ni arenda gugukungia wara kuhitukira kindu gigwitwo mubango wa M-Pesa ani wega utume ndumiriri nguhi umitume kuhitukira My Safaricom app kana utume SMS ndumiriri nguhi kuhitukira SMS number 333 kana 333 niguo utaukirwo maingi megie Inoro FM megie kindu gigwitwo utungata wa Safaricom ana ningi nginya utungata wa M-Pesa utungata wa kindu gigwitwo pochi la biashara aceceria kwi nawe unyitaniri na kambuni ya Safaricom ani turakurehera karavani nene muno ireto Safaricom M-Pesa sokoni uyu ni mugithi munene muno wa gukenera makiri ma Akenya aria makoragwo maria guku kirima-ini tariki 21 tariki 21 ni muthenya wa Monday tariki 21 tariki 21 ni muthenya wa Monday ni tugatuikania matura ma Thika Kiganjo Keno Muranga Kangima ona nginya Giothaya tariki 21 21 tariki 21 wiki no turathie Monday ni tugakorwo matura ma Thika ma Kiganjo ma Keno Muranga Kangima na toguo wika ni tugathie nginya Othaya kuria Rware tariki 22 Tuesday ni tugatuikania matura ma Mukurwe-ini Karatina Nyeri Town undu umwe na Shaka
tariki 22 Tuesday tugatuikania matora ma Mukurwe-ini, Karatina, Nyeri kuu nĩ Nyeri tauni, na toguo wika nĩ tugakorwo nginya matora ma Chaka. Tariki 23 Wednesday tariki 23 nĩ tugacera na Rumoro na Nyukie na tucoke tuinĩkĩrĩrie kuria matura-inĩ ma Timau. Hau nĩ ngũcokera Wednesday ya tariki 23 tugacera na Rumoro na Nyukie ũndũ ũmwe na Timau. Nĩ ukeyumiria ucemanie na tangathia ceceni hakuhĩ nawe Jeff Kuria, Karwimbo Mukurino, Jonato, mũndũ gwĩtwo DJ MACJOJ anatangathia kũrĩa Citizen Radio, Radio Citizen, mũndũ gwĩtwo Munai General, mũndũ gwĩtwo Inspector Mwala, na mũndũ wĩtagwo Vincent Atea. Nĩ ũgacanjamũrwo na rwĩmbo mwaki nĩ njorua ya wĩini ĩtagwo Tony Young. Hĩndĩ ĩno nĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũgithi mũnene mũno wa Safaricom M-Pesa sokoni. See you there. 11 ya hwaĩ-inĩ rĩu ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 31 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. As rĩu 11 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 31 agũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ ndagĩũkire kũndũ gũkũ na nĩ eka wega onehu tondũ oka ningĩ mũthenya ũngĩ itawaraire toro nĩ ndwari ũngĩciria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wĩgiĩ Mũkenya, tondũ nĩ harĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga arĩ lesa gũkĩra arũme arĩa angĩ. Ta rĩu mũkirĩte haha we na Gordoni na Gĩtaũ na Mũgĩkũnjo na Jeff Mũnga mũkĩrana ũrĩa mwarengirwo kĩrĩmĩ na ningĩ ndarengwo kĩrĩmĩ ngona ta ndĩbĩria ngona ta itakinyanĩire ikĩro cia mogimaru. Rĩu ngakĩũrwo nĩ toro ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩu mwana ũtarĩ mũrenge kĩrĩmĩ rĩ, ta rĩu niĩ no ngarengwo kĩrĩmĩ igana ũguo igana ndwĩrugana nĩ ndĩgĩkũrengeka wega kanua ndwĩ nĩ kũhingũra na kwenda. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ nĩtwakũgeithia. Asante sana. Rĩu nĩwageithĩka? Ndageithĩka. Ũrĩ oho? Niĩ ndĩrĩ oho tũrĩ kũrĩa Rwaka. Atĩrĩrĩ, tũtirega kuonana na maitho maya. Tũtirega kuonana. Twĩrĩgaine o kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Tiga gĩkĩ rĩu kĩrarĩ o kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu rĩ ũhana atĩa Rwaka kwerwo atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Rwaka gũtirĩ na ũru, no heho yakĩrĩirie na no nĩ twa expect ũcio nĩ kahinda kau ka heho, so we do expect that. Na ngatũmwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ andũ nĩ makoretwo magĩkena mũno na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mũũgĩ ũrĩa mũramahe, na ngakiuga nĩ ngatho nĩ kũnjĩta na ngeithie mũthikĩrĩria wothe harĩa angĩkorwo atũthikĩrĩirie. Fantastic. Rĩu twakũnyita ũgeni na twakena nĩ tondũ nĩ wacoka, na hĩndĩ ciothe nĩ twĩranaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ twakuona nĩ tũmenyaga thengia ya maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, nĩ twamenya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tondũ no kaũndũ ga bata. St Peter and Medical Center kwerwo atĩa? Koguo gũtirĩ na ũru, andũ no marathondekwo utumishi kwa wote harĩa Kahigo stage. Ndĩna hĩndĩ ndĩrahũrĩte kuo, ndĩramũkĩrwo nĩ kairĩtu gĩa gũcarĩkia gathweri kega mũno. Ĩni ndĩrahũrĩte hau, ndĩarĩ na kamũrimũ ga thiri. Wale ta thaa cigana hĩndĩ ĩyo ũkĩhũra? Muda wa thaa 2 ũguo cia ũtukũ kweri-inĩ ga thiri. Yani ndoimire nja na ngahũrĩire nja ngĩroragĩra Moonlight ngĩcarĩkia mũtambo hau, ngĩigua ndamũkĩrwo nĩ kairĩtu ha, no ndwakĩonire araika.
ndona mweri atiakĩrĩ horu mũno atiarĩ horu mũno tũgĩteretangana kairĩtu hau ngatia ngĩigua kena gĩthweri kĩega mũno ndĩaiguire tarĩ kamũruge gũkĩrigwo nĩ maũndũ ngĩkĩra njĩkĩte gakĩnjĩra nĩ ngũgũtua mũthuri nĩkĩ ũhoro ũcio ũrahe rĩ ũheanagwo na haha thutha ndĩ haha mbere itũrũraga haha brontovici no generali rĩ ndagĩtarĩ ũngĩkĩrwo kwĩ mũndũ ũrarĩ kuo rĩ ndũgakĩũrĩrie nũ na ndũkahũnge makĩria ma ũrĩa tũraririe nĩ warigitirwo rĩu rĩ nĩ twakena tondũ woka reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ kĩrĩmĩ kĩrĩmĩ nĩkĩ biũ Kirimiri na githungu nikio twitaga uvula. Na uvula ri nika organ mundu angihingura kanua especially ahingure wega ona high tone voices ri nikari akonekaga haria karakara gacuruhite. Na karimiri ni very important especially hari ku andu aria marutaga adaini especially todo aini aria mainaga high tones iria maranidi kugamba na haria kuhuthira karakara yo wega ri andu acio mangirutwo karimiri ni makona thina so karimiri medically hatiri necessity ya kuruta kirimi asa 1950s ri 1960s ri ni tuwe ciana ni ciagiagwo ni kungorota ni kuremwo ni kumeria ikaja kokoro iringi ikirwara ngai no ugi wa hindi ndu akinyite haria turi to ugihingura kanua haria ri ni hari ngai iria tuonaga na iria tutonaga iria tuonaga nicio twitaga tonsils icio ni andu makiwa mena tonsillitis na haria thi maniuru haria maumireire mumero ri ni hari ingi twitaga adenoids na adenoids ri nicio itumaga mwana akiaria ukaigua tara ngorota ona ukaigua kingorota thametie kanua kana ukaigua tararia na iniuru na ithiaga ikigia na adenoid hypertrophy ri ithia ikanene ikahinga maniuru mwana ucio konaga akiria araria thametie kanua akoma tuko araraga ahinguritie kanua ona toro kona nite haro-ini to nitagũitwara itwo. So now we know over time ati ti thina wa karimi asa thina ukoragwo na ngai icio ta tonsils na iria ingĩ twitaga adenoids na nikio wonaga gutire ENT ungikuruta karimi ona ti thibitari nyingi ugakora ati mwana atwarwo ati akarutwo kirimi thibitari ati medical center asa kiu ni alternative no turuta nyamu twitaga TNA itagwo tonsillectomy and annectomy uguo ni kuga urute ici urona na iria irahinga maniuru tondu mwana angiciarwo enacio akorwo ena thina wa kuhingana ni agia na thina wa ngoro akagĩa na nyamu twitaga pulmonary hypertension ngoro ngĩmĩgayania merĩ mwena wa ũmotho rĩ nĩ ũrĩa ũtwaraga thakame mwĩrĩ-inĩ mwena wa ũrĩo rĩ ũcokagia mahũri-inĩ rĩ mwana wĩna adenoids icio mwana ũyũ ũraremwo nĩ kũhuhia akoma mwana aragiĩka gũtũra gũkũ athondekagwo tonsils atĩ no antibiotics araheo rĩ long term nĩ agĩaga na thĩna harĩa ngoro ikaremwo kwaria wega na mahũri na mwana ũcio akaya gũkorwo na thĩna wa ngoro so you are not less of a human being. Okay. Ona niĩ ndiĩ ndarutwo karĩmĩ na nĩ njokagĩria mami ngatho tondũ nĩ ndakĩrutirwo ngaĩrĩ ta ici kĩrĩa ici gwĩtwo tonsils no karĩmĩ ndiĩ ndarutwo. Koguo ndagĩtarĩ ũramaanisha atĩrĩrĩ we ona no ũrĩe cumbĩ gĩkombe kĩgima. Aca mũndũ warutwo ngaĩ icio rĩu tũraigua ũhoro wa adenoids na tonsils rĩ rũrĩmĩ nĩruo rũrutaga wĩra wa gũcama. Mũndũ angĩathamia rũrĩmĩ harĩa thutha nĩ wona atarĩ tũthundo twĩ thutha wa rũrĩmĩ icio nĩcio taste buds. Atĩrĩrĩ ngai tirĩ wĩra ũcio mũndũ aiguaga mũcamo mũrĩ ona ngai haha nĩ araingĩra tũmehia tũnyinyi ithuĩ akĩrĩguo tũĩ yani ndio irenjũria ũguo niĩ njũĩ ingĩrutwo ngai niĩ na mũcamo
ati ungĩigua biũ nĩ ũrarugĩrwo ũru rĩ na mũciĩ rĩ mũndũ arutagwo ngai okĩrĩ ũrĩ heo tũthundo tũu nĩ tũtũiguaga mũcamo tũthundo tũu ũrona rũrĩmĩ-inĩ rĩ na mwena ũyũ wa rũrĩmĩ mwena rĩ icio nĩcio taste bud icio nĩcio nerves iria iteithagĩrĩria na kũigua mũcamo ngai tũmbĩtwo atĩrĩrĩ mwana ona wa mũthamaki mwana ona wa gĩtonga kĩrĩkũ mwana aciarwo rĩ kĩndũ mwaka ũmwe mĩeri 9 rĩ no nginya athiĩ akĩrogotaga indo thĩ tondũ nĩ environment arageria gũcama rĩngĩ wona irio rĩngĩ ũkona athiĩ akoya tarĩ mũcere wa tene agaikia kanua mwĩrĩ ũkohĩga mwĩrĩ wohĩga rĩ ũkamenya rĩu rĩ infections nyingĩ irauma na kanua ũgoka ũkaiga ngai icio hau nĩ development yake immune system mwana agĩkinyia mĩaka 2 rĩ nĩo indo itikagio kanua ũguo agĩkinyia mĩaka 2 3 ngai icio itirĩ bata ikanjia gũkĩa na nyamũ twĩtaga tonsillar atrophy noguo nĩ kuo nĩ cianjia gũkundera icio itirĩ na bata so itire bata sasa nikio ngai ekirire ngai hau ikai ciria ina meciria maingĩ na ithuĩ tũtũire tutirio gĩmũthuri no iria citũmaga ũite matarĩ ti icio nĩ kũrĩ salivary glands iria ciĩ gũkũ rĩu ngato-inĩ iria ũngĩona kĩndũ kana icio kĩndũ kĩgagatu ũiguaga mata magĩitĩka ũkĩrĩa mũndũ areciria ũhoro wa irio agaita mata icio nĩ different kana nĩ kũirũ nĩ gĩcio ũngĩona kaũndũ kamũtura karagarũrwo ũrĩ gekohe tũrigi mĩico erĩ ge kaũndũ mũndũ aiguaga ngirandi icio igĩũkĩra kana rĩrĩ we ndũrĩ mũtare ũkona athuri makĩoya kangĩri manĩta kanguruneti hau nĩ mũndũ aiguaga biũ ĩyo ngai nĩ egarũra icio nĩ different rĩu ndagĩtarĩ ta twĩre atĩrĩrĩ tũrĩ o hau ngai-inĩ icio ngai rĩ no kĩrĩmĩ rĩ there are people moigaga atĩrĩrĩ nĩ mathecerwo twana twao njanjo ndiũka nĩ vaccine kana nĩ kĩ but mathecwo twana tũu twathecwo purposely nĩgetha kĩrĩmĩ kĩnyihanyihe aca gũtirĩ atĩ indicate njanjo ĩthecagwo nĩguo kĩnyihanyihe by the way kĩrĩmĩ kĩu thĩna no ũmwe kũgĩa na infection na mũndũ ũcio angĩathamia kanua rĩ wonaga karĩmĩ kau kanenehaga na gakahiana thakame gĩkakagĩa na inflammation na nĩyo twĩtaga uveitis na ĩyo kaingĩ nĩ viral infection kana irritation nĩyo na ndĩrĩ part ĩplayaga na immunity aca ĩyo nĩ ya ũkĩaria the high tone vowels icio nĩcio ũhũthagĩra karĩmĩ kau no nginya ka vibrate in a way na so ngĩrutwo rĩ tuĩke mũini voice iria nĩ gĩkũyũ nyĩmbo cia gĩkũyũ itirĩ maũndũ maingĩ itirĩ tono variation ĩ njĩra ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo imwe ta iciho kaigua mũndũ ũyũ nĩ ta opera nĩ aranina mũndũ cigagĩre rwĩmbo rũu arũgũithie tũni ĩgathiĩ high and low rĩ ũngĩrutwo karĩmĩ ũkaria nĩ warĩkia ĩyo ndũngĩruta ndũngĩcoka gũkambata harĩa gatũrũ rĩu ndagĩtarĩ rĩ weka wega nĩ gũtũhe icio cia kĩrĩmĩ na harĩ mũndũ ũngĩ waigaga atĩrĩrĩ na ndiũĩ kana nĩguo we nĩ wega tũgagĩkũragia tondũ tũu rĩrĩa tuonana aigaga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩmĩ rĩ ja wa maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ nĩkĩo kĩhĩtaga irio citigathiĩ mũmero wa rĩera aca kĩrĩmĩ gĩtirĩ irio waharũrũka so wahingĩra kanua rĩ haha mbere wonaga magego mau nĩ gũthĩa rũrĩmĩ wĩra waruo hamwe na kwaria rĩ nĩ kũgariũra irio ũkĩtanuka so nĩ ta mũiko ũkĩruga ngima gĩteithagia irio icio igarũrwo nginya ithĩo wega wakinya harĩa rĩu coordinate mũmero-inĩ rĩ ũngĩrora mũmero ũhingũre rĩ nĩ harĩa rĩera rĩingĩrĩire trachea ĩkanjia gwĩka atĩa na nĩ harĩa rĩu irio igũtiganĩra na nĩ harĩ tũ membranous layer tũkoragwo hau harĩa voice box-inĩ na gathiaga ũkĩmeria rĩ gakahinga rĩera ũkĩaria kana ũkĩhuhia rĩ gakahingũra nĩ flap ici control ũrĩa ona borithi ĩkĩra ici ikĩra ici irũgame na mũndũ wothe ũngĩgĩa condition ĩkũ affect
ta ta stroke to hakiri nä cio irue pä pati o hau kana rĩngĩ mũndũ kwĩ na paralysis ya rĩngĩ range nerves iria iteithagĩrĩria kũmeria rĩ nĩkĩo ona make aspirate so na ndũngĩhota kwaria kana ũkĩmeria no nginya mwĩrĩ uge amba ũtigere kĩomerie na ndũngĩhuhia ukimeria to kau ni haria kianda voice box he membrane ikoragwo hau wira wacio ni kuhinga na kuhingura riria urahuhia na riria urakora nikio kana uiguaga kirira gakiheo curu ni nyina ukaigua ta gacenjia gia kana curu kaigua ni mwili ngakirisha kabe kahinga meria muthuri ule chogyo atiriri ndagitari nigetha tumbe riu maundu-ini mau ma mumero na kirimi hindi ria mundu irio cingithie njira-ini ya riera irio cingithie njira-ini ya riera ri for whatever reason ni kuri mundu ugaga atiriri akenga ngũ tugeta maĩ amabacabacie rĩ atĩ nĩ ekũigua maĩ mau ta marathiĩ njĩra ya rĩera. Yes. What happens? Worst case ya maĩ kũthiĩ kana irio njĩra ya rĩera nĩkĩ? Nĩ infections. Njĩra ya rĩera ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ kĩngĩ tiga rĩera. Nayo njĩra ya irio ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na rĩera. Na nĩkĩo wonaga mwana tondũ ena thĩna ũcio wa kũmeria rĩera mwana aciarwo rĩ ndangĩhota kuga reke huhie na maniũrũ ndige na kanua kana huhie na kanua ndige na maniũrũ. Ũyũ abreathaga until akinye mwaka maniũrũ nĩ mo njĩra. Na kiona mahingana rĩ mwana ũcio ndahotaga kũrĩa. Na ũngĩhuhia na kanua mũno ni ugia na nda kuhuhita tondu ni uraingĩria rĩera kanua kahingũrwo mwĩrĩ ũĩ ithie mumero naguo maniũrũ mahingũrwo wĩke atia ithie mwena wa rĩera. So mũndũ angĩkorwo nĩ aragi aspirate nĩguo tũmĩtaga rĩ either nĩ irio agĩa ciamerũka ciathiĩ njĩra ya rĩera nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere mwĩrĩ ũderivaga a reaction a reflex ya ũkorore gũkora nĩ ũrute maĩ mau maime. Kwa aspirate nĩ kũmeria na mumero wa rĩera. Nĩ kũmeria, yes. Okay. Na nĩkĩo kũrĩ nyamũ twĩtaga aspiration pneumonia. Kaingĩ ũmĩona andũ arĩa mena ventilator arĩa ũthiaga ICU ũgakora mũndũ aharũkĩtio mĩberethi rĩ kana mũndũ agĩthĩnjwo nĩ kiuga mũndũ agĩthĩnjwo ndakarĩe tondũ irio ici no ciũke cingĩre mahũri-inĩ kana rĩngĩ ũkaigua mũrebi ukaigua comment ni taraka atia so ingĩhĩtia cingĩre kũu rĩ nĩ cirehaga bacteria njũru yũragaga na especially ĩtagwo aspiration pneumonia. Na pneumonia ĩno nĩ atĩ aingĩra mahũri magĩa infection mũndũ akaremwo nĩ kũhuhia mũndũ agakorwo na rĩera rĩtiracenjanio na nĩ egũkua. Hau naho kari atia muthuri kirora ke kamucere we ni kanotorious mucere ge thibidi ke undu kemaga gapandi ariru gakema haria tukiria hau turathikire cia gwita riera na gagathie kamucere kana ndivi ndira unda bautini he kaundu ihitukaga tu ngonethiete na ihitukaga thie mumero-ini ri ukaigua gukorora wakorora gagoka iniuru ugakagucia ringi gagacoka na kuria kawauma riu ndagitari ri weka wega nĩ gũtwĩra hau. Yes. Reke twambe tũkũrute hau nĩ tũgũcokia ciũria cia mũthikĩrĩria thutha ũyũ no tũtanakinyĩra ciũria cia mũthikĩrĩria rĩ ta twĩra atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua cases maita merĩ iria ndĩrecirĩria atĩrĩrĩ no wega ũtwĩre kũrĩa irutanaga. Okay. Wa mbere ukaigua atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arĩ na cukari na arĩ na pressure andũ aingĩ arĩa marĩ cukari rĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ marĩ pressure a majority ngoria atĩrĩrĩ pressure na cukari rĩ cithiaga kuhanĩra kũ? Very good. Kana cietanagĩrwo kũ? Nĩ twambe tuge akorwo he mũrimũ ũratherema na rĩti ĩmwe nene mũno rĩ na nĩ ũndũ especially gĩkũyũ-inĩ nĩ ũndũ wa mĩikarĩre itũ na mĩrĩre itũ rĩ nĩ mĩrimũ ĩyo ĩrĩ na harĩ andũ 10 me mocarĩ ndagĩka ĩno andũ 7 nĩ mĩrimũ ĩno ĩrĩ ona ũngĩthiĩ dialysis centers iria irekwo andũ arĩa aingĩ mekwo almost 8 people in 10
nĩ ũndũ wa cukari na nĩ ũndũ wa pressure na kĩha kĩrĩa kĩnene niĩ nĩ njugaga kaba ingĩtũngana na arũme na gũkũ bara makĩrĩra nĩ ũrĩa cukari ũthũkire nĩ ũrĩa wĩna ruo kana pressure ĩthũkire nĩ ũrĩa wĩna ruo na cukari na pressure tũciĩtaga silent killers ciũraga mũndũ aikarĩte ũguo ndũkamenya wĩna cio ndũgatũgana mũndũ no ngĩkanjia kũmenya mĩrimũ ĩyo ĩrĩ wĩnayo ũthiĩ thibitarĩ wĩrwo nĩ ici iratũma mũceke ũgũtũra ũnyuaga ndawa no ũngĩcinyita tene mĩrimũ ĩyo ĩrĩ nĩ ĩgũtuĩka very well controlled twanjie na cukari cukari rĩ nĩ diabetes nĩguo tũkĩmĩtaga rĩ nĩ mũrimũ ũrongerereka na kĩeha kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩ nginya nĩ ũranyita ciana na ũkoragwo nĩ thĩna wa rwariũngũ rwariũngũ nĩyo kĩga kĩrĩa kĩa mwĩrĩ gĩtagwo pancreas ĩrĩa thĩinĩ wayo nĩ harĩ njeti ciĩtagwo islet of Langerhans na nĩ irutaga hormones igĩrĩ mostly nĩ irutaga hormone ĩrĩa ĩtagwo insulin na insulin rĩ nĩyo ĩhingũraga mĩrango ya cells nĩguo tũhote gũthĩa cukari witũ na ũngĩaga kũrĩa rĩ rĩrĩa mũndũ araga kũrĩa rĩ to no nginya cukari homeostasis ĩikare rĩ mũndũ nĩ o hau rĩ nĩ harĩ cells twĩtaga alpha cells secretaga nyamũ igwĩtwo glucagon nayo glucagon yũkaga kwĩ raini tondũ gũtirarĩ ũndũ kĩrute cukari ũũ naguo nĩguo tũ balance harĩa nĩ ũrĩa ũngĩaga kũrĩhwo ũyũ ndakagwe ĩni nĩguo ndakagwe mũndũ ũyũ ndarĩ na energy ndarĩte yes mũthuri ndũkĩmũkombere gacukari akĩrĩguo one nĩ gũkomba cukari ĩgacokio ĩgaikaraga kuma 7 nginya wĩkĩre kuma 4 nginya 7 nginya 7 so ideally kũngĩgĩa na anything ĩrarehe thĩna either mwĩrĩ ũrege gũsecrete insulin ĩyo rĩ nĩ ũrĩa twĩtaga type 1 diabetes na type 1 diabetes nĩ mũndũ ndaraproduce insulin na mũndũ ũcio gũtũra ethecaga na kaingĩ mũndũ ũcio ndũhonagwo na ũyũ rĩ kaingĩ ũrehagwo nĩ mwĩrĩ ũkiriĩtaga antibody mwĩrĩ nĩ ũhũraga ciĩga ciaguo rĩmwe na nĩguo kũhũra rwanga rũu handũ hau mũndũ ũcio atiga gũsecrete insulin ĩyo na ĩyo rĩ harĩ andũ 10 rĩ nĩ mũndũ ũmwe 10% ya andũ 100 andũ 10 nĩ aya marwaraga purely ĩrĩa twĩtaga type 1 diabetes na kaingĩ ũkoraga nĩ kuma 0 nginya kĩndũ mĩaka 30 nĩguo ũigua mũndũ arwarire cukari ũcio na cukari ũcio wĩtagwo type 1 diabetes tene twamĩtaga juvenile to twĩyũkaga kũrĩ ciana na kaingĩ no ũigua arwarire kahoma ta hĩndĩ ya covid kahoma viral disease kana infection mwĩrĩ ũgĩũka gĩka atĩa now harĩ andũ kenda rĩ me cukari ũrĩa rĩu mostly ũgĩtuĩka controlled na imagine ta bũrũri wa America wĩ andũ 360 million about 60 million men marĩ cukari about 60 million people nĩ marĩ na matiũĩ tondũ rĩ ndariri mũndũ no arware cukari especially type 2 ĩno tũrauga rĩ ta mĩaka 20 mĩthiru na tũre gũkũ ũguo we no kũrũgarũga ndarĩ rũu nĩ areka maũndũ mothe tondũ kĩrĩa kũrathiĩ na mbere mwĩrĩ wanjagia kũgĩa na glucose dysregulation wagĩrĩirwo nĩ wona cukari wathiĩ igũrũ rwariũngũ release pancreas ũhingũre cells cukari ũcio thĩ ũthiĩtwo rĩu aya macekiritaga no insulin ĩno rĩ ĩroka kahora so andũ aya rĩngĩ handũ ha cukari ũthiĩ ũthirĩte rĩ nĩ ũraikara ũngĩgathira na nĩyo ĩtagwo insulin resistance rwariũngũ rũka-produce na kũ-compensate cells ici tondũ rĩ irutire wĩra ikagĩa icoka igatuĩka hypertrophied mũndũ ũyũ akaya gũkinya handũ nĩ agĩa cukari dalili cia cukari itha mostly ici rĩ ha nĩyo moka thibitarĩ arũme nĩ magire hinya wa mwĩrĩ magoka thibitarĩ mũndũ ũkaigua ndarona mũndũ aranyua maĩ mũno mũndũ nĩ arahĩnja na ndarĩ na thĩna ũngĩ I have a friend wokire arehetwo nĩ mũtumia ugaga nĩ mũkingo ndarĩ na thĩna ũngĩ ũyũ na nĩ cukari kana ũkaigua arara agĩthuguma na mathugumo arang'ara no kũnyua mũndũ ũyũ ona kĩndũ kĩna cukari nĩ gũteng'erera arathiĩ gũteng'era indo ciĩna cukari hehu gacoda arenda karĩa kahehu kena cukari mũno tondũ although cukari wake wĩ igũrũ ndũraingĩra cells-inĩ so no aya type 1 kaingĩ acio kaingĩ cukari wao gwaga o rĩmwe kaingĩ moka thibitarĩ marĩ arwaru mũno ndagĩtarĩ tareke tũthiĩ tũgĩgũtuaga nĩgetha tũnyotoke ũhoro ũcio matukũ-inĩ maitũ monyinyi rĩ nĩ twaiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ diabetes mellitus diabetes insipidus kana igua tũmaũndũ tũu twagwetagwo mũno na hĩndĩ ĩrĩa ũroiga ũhoro wĩgiĩ type 1 rĩ ũramaanisha nĩ cukari gũthiĩ thĩ aya
mellitus twaje riu ino ciothe ndiraririria ri ni diabetes mellitus. Okay. Na type 1 cieri ni cieri ni sukari kuhaica. No type 1 arahaica to ndara produce insulin. Type 2 arahaica ndarathondeka cukari na ni cindano tu areheagwo ya cindano cio niguo cukari gukamuhe insulin exogenous ri ikumuhe insulin ke tu ni cukari waringĩrio handũ hangĩ kĩndawa ekĩrwo ta mwĩrĩ ũguo ni insulin rĩu nĩwe warekĩrwo mwĩrĩ yumĩte handũ hangĩ tondũ ndarahota gwĩthondekera we na mwĩrĩ. Very true. Ndarahota gwĩthondekera cells iria ciathondeka ni ciakuire na ino ni ciatigire gutire wira na aya ni aria angiaga gucinywa thikũ igĩrĩ ri aingira condition imwe njũru muno twitaga diabetic ketoacidosis. Ni andu aria uigua maroka ni gutahika then iramugia darona ni arerigwo akihuhia arahuhia tamu inyamu twita Kushmo breathing na mundu uyu gakoragwo nginya negire na confusion na mungia kumucunga ni gukua. It's a medical emergency. Ucio angi discharge ni gukua kuaga. No aya angiri matithiaga DKA kaingi mathia nyamu twitaga hyperosmolarity glycemic state. Neno ni kuga sukari wa batera ri naguo ni uranjia kugia to sukari ni ugucagia mai mundu agatuika dehydrated. So uyu wa keri ri ni ara produce insulin no mwiri ni uramirega ni ureringa ndurenda insulin yo ara produce we mwene urenda iria foreign urekirwo kuma nja ndarendeo no cells ici ni ireringa ni toria mwanake wagithii gucaria kairitu gakamurega ndiramĩũmbi uria yagiri mwĩrĩ wake ri ndurenda insulin irera produce niguo one na nikio tumifuraga na dawa cia kunyua. Aya type 2 ni oigwa maranyua dawa, type 1 ni omethecaga na ndawa iria tumaheaga ni ringi ugathie ini ukera ini we tiga ku produce sukari riu kana ugathie nda ta ici ici ta metformin ikera nda tiga ku absorb delay ku absorb irio tiga kurehe sukari mwiri-ini kana iria ukigua twira sulfonylurea stanya mutitaga no guruku kaithie kuhiha ini ikaikuhiha rwariungu to produce more insulin ikiria more insulin yuke system ini. So ino ya keri ni dawa cia kunyua. Ya mbere nino ya gwĩtheca ya keri ni ya kunyuira ndawa ero munene hau ena science biology ri hau yothe muthuri we ndagĩtarĩ. Ũndũire witũ reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu Gĩkũyũ oi uri gwĩtĩka ndamenya wĩ thayũ kwerwo atia kuria gwitu gutie na uru toka bura tororia mwana njaga gituhe niguo tondu irakwitigarĩtie ro gaka itumbuke na tondu gutuheaga mbura no ũrathima bũrũri wĩra mambura nĩ kura niguo na andu makigĩa na thayũ gũtirĩ yuro kana ndĩkie na gũtirĩ rĩera rĩtũraga kũgĩa gũtukũra ũkagĩa mũthenya na ihu rĩgaciarwo niguo ona gũtuĩka no rĩciarwo kabĩa ũka rĩu rĩ na nĩ nyuma ngwĩcia Harũni Njoroge wa Maina Njoroge wa Maina tondũ nĩ ndĩramũhĩtĩirie we anjũria kanyoni karĩa karĩaga harĩa ũkĩ he kanyoni gathiaga gũthakĩra ũkĩ-inĩ anjũria getagwo atĩa na Gĩkũyũ niĩ kadamwĩra nĩ ngũcoka hoe Gĩkũyũ ũhoro ũcio ndinacoka kũririkana mwĩre nĩ tũrĩũka hau noke na ndũhi nĩ ngũmũhe ũhoro ũcio ona gũtuĩka ararĩ wĩra-inĩ ngwĩciria no araugire gathee nĩ gakũrire gaka mwĩre rĩngĩ mbũgũ nĩ cokaga kĩnya rĩu rĩ tigũkũra nĩ ũraheire nĩ tũrarĩkirie ũhoro wa ngerewani ũranjĩra ũhoro rĩu wa mũndũ ũyũ rĩu nĩ atuĩka kamatimũ kamatimũ nĩ kuga atĩa mũndũ ũcio nĩaburũmũtwo nĩ athuri erwo rĩu weherera thĩna ũyũ wa ihĩ rĩu we ndũgũcoka gũkorwo wĩkĩhĩ gĩtarĩ mũka nĩndũ agĩire mũka ndũgũthiĩ ita ona mũndũ ũgwĩtwo mũthige rĩ wa kabeba kana wa mbũgua rĩ wakũrĩa mwena ũcio wa Gĩthembe nĩ ũranjũrũgia na icio ciothe ikũrĩkanaga na kĩ arerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Njonjo wa Mbũirũrĩ wa Makũmbĩ we nĩ iria athuri aya matuĩranagia magacimenya na nĩ marakũgeithirie athuri acio nĩ ndageithĩka atĩrĩrĩ Kamatimũ rĩ
nä ndigiri ana ta heo gä tå mie na kä rä ra gä othe kä a ngerewani na kä a wanake tondå Kamatimå nä o yataraga ngerewani gå tirä må thuri wa ngotho ngä å ka gå tara ngerewani Kamatimå ä rä ho hau no ngarä arå ga kä ikinya rä u må ndå å gwä two Kamatimå rä wä ra wao rä warä wa kå rangä ra å rä a athuri marenda nä irua rä ararä rio arä a mararuo othe mekångwo kå rä a marä Kamatimå no ti ngerewani nä irua rä ararä rio kå rä a rä raruä rwo rä arangagä rwo nä Kamatimå no ti ngerewani tondå methä nä ikä rä tiri athuri na nä kä o mahå thä ra Kamatimå tondå nä o makuhä rä irie haya rä u ningä rä kwagä ana mä turå ko yo tå ragwetaga ä rateithagio nä ngerewani arä a maharagä rä igongona rä rä ta kũnjitari indo iria ikwendeka nĩ athuri he mĩtĩ ĩho ona nĩ harĩ ona mbegũ cieho arĩa maharagĩrĩria indo icio nĩ kĩama gĩa Kamatimũ nĩgetha Kamatimũ rĩ tondũ nĩwe kũhota kũingĩra mĩtitũ na kũrĩa kwĩna mĩigua mathiĩ makungĩte marehere athuri indo iria marenda nĩgetha athuri maamũre magĩthiĩ kũruta igongona-inĩ rĩa mbara kana kĩũndũ kĩrĩa gĩhanĩkĩte he rũrĩrĩ wĩra wothe warutagwo nĩ Kamatimũ Kamatimũ rĩ nĩ ikĩrĩtirie mbere rĩa kũhũnga rĩa kũmenya kĩrĩra gĩa thingira tondũ rĩu kĩrĩra gĩa thingira gĩtingĩmenywo nĩ ngerewani tondũ me thingira-inĩ wa anake tondũ aingĩra thingira wa athuri rĩ nĩ nginya akwe mũhakanĩre nĩ ithe mbũri ya hako kana ya kũhuha mwaki tondũ nĩo mabatiĩ gũcaria ngũ na kũhuha mwaki athuri magĩka atĩa magĩthĩnja nĩgetha nyama icio rĩ ciũke cigĩrĩrwo nĩ athuri wĩra wa Kamatimũ nĩ kũrangĩra nĩ ĩrahĩa wega na ndĩracura no nake mũthuri akamĩgarũra tondũ Kamatimũ wĩra wake nĩ kũrora mwaki nĩ mũingĩ kana nĩ mũnini rĩu ningĩ Kamatimũ rĩ ngoima iria ciacokanĩrĩrio ikarutwo kĩama-inĩ rĩ nĩ acirehi rĩ no Kamatimũ yarangagĩra tondũ athuri makĩrĩ kwao na metoro kana matirahota gũka na ihenya ningĩ Kamatimũ no yabangaga kanyamũ kangĩgitĩra athuri mbura tondũ mbũri itikĩrĩ cia gĩthaka kanyamũ kangĩakwo ũguo na mahuti maniaru wega nĩgetha athuri mahorere hau matikae gwĩka atĩa to gũtiakĩrĩ mabati Kamatimũ oro ĩno rĩ nĩ yakĩrĩ maũndũ ma kũgitĩra bũrũri tondũ thigari nĩ cia kũrangĩra itũũra irĩ cirarĩ cia ngerewani Kamatimũ nĩ ta njeci rĩu wĩra wao nĩ kũgitĩra bũrũri na kũrangĩra macira na kũrangĩra athuri ona kũrangĩra mũthamaki ũrĩa ũkĩrĩ kũ Gĩkũyũ-inĩ ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ we Kamatimũ mena wĩra njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu ngĩkwĩra atĩ ona nĩ na kamwĩca mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ucio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Benjamin mena mũndũ ũgwĩtwo Makungu na rĩu nĩ thinacara hwainĩ githĩ tuoga twambe tũigue matemo reke twambe twamũkĩre matemo wona twacokererie tũgũthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ Kĩnũthia wa Njenga gĩthaa gĩkĩ kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ good evening rĩu nĩ thinacara mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe mũũgĩ nĩ mũtare Inooro Inooro hwainĩ nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro aruti wĩra 3,500 a kũgacĩrithia ũtheru gũkũ mũciĩ wa Nairobi na arĩa moĩkaine ta Green Army nĩ marutĩte mũkana wa kũiga mĩrothe ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte na marutĩte mũkana ũcio thutha wa gũkorwo magĩcerithĩrio mĩcara yao hamwe na kwaga kwandĩkwo mawĩra ma gũtũũra mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa mandĩkirwo na kandarathi na ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Jathani Kamau aratarĩria President William Ruto nĩ eranĩire kuongerera mbeũ njĩthĩ angĩ 20,000 wĩra-inĩ wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi
Wagagu nĩ ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ 3,500 a Green Army rĩa mandĩkirwo wĩra na kandarathi gũtheria kaunti ya Nairobi kũrĩa kandarathi ĩyo ĩrorete gũthira mweri ũkĩte. Calvin Otieno na Anthony Kimingi atongoria aruti a wĩra a thirikari cia kaunti maugĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩ mekũigamĩrwo thĩ ya thirikari ya Gavana Johnson Sakaja arute mwerekera wa kũmandĩka wĩra hamwe na thĩna wa gũcerithĩrio kwa mishahara. Hii watu wamefanya kazi na wamefanya kazi mzuri, aliweza kusaidia Nairobi kutofurika ile wakati ambao mvua imekuja. Ile asante ambaye serikali ya Sakaja ingewapa ni kwa sahihi wangekuwa ameshawaandika. Gavana alisema yeye ni kijana, anajua maslahi ya vijana, amekuwa unionist, lakini kufikia mahali tumefikia tumeona yeye hana any goodwill na wafanyikazi wa Nairobi. Actually ile mapema yake ndio best, atuielewi. Maugĩte wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ gũtheria Nairobi nĩ wĩkũranĩire. Kwanza wa absorb wale wako, then walete wengine. Actually we are few, we need more. Hata wale wanafanya kazi town, they are few, we need more. Ongezeeni. Na tulimandika mabarua mingi kwa serikali ya county, lakini wamekuwa viziwi, hawajibu na ni kama hawasiki. Hawezi waste miaka za hao vijana alafu warudi waambie sasa endeni nyumbani. Wanaenda nyumbani wakienda wapi? Kama anataka kuwa one term governor ajaribu, tuko tayari na yeye. Na hĩndĩ icira rĩa President Ruto gũkũ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ, Gavana Sakaja nĩaugĩte mathĩna macio ma Green Army nĩ mekũmũrĩkwo, gũkũ Ruto akĩranĩra maira mangĩ kwĩ mbeũ njĩthĩ angĩ 20,000 mekwandĩkwo gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Kuna vijana wangu ambao wamekuwa na wasiwasi sana, wale ambao nilikuwa nimeupatia kandarasi ya miaka 2 ya Green Army. Nataka wajue leo ya kwamba tumekaa chini. Jumatatu hii inayokuja tunaweka vijana zaidi 20,000 watusaidie ndio kazi hii iweze kukamilika kwa muda mfupi. Thikũ nini thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano, President nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha. Mimi nawauliza jambo la pili, vijana, msikubali na viongozi wenye hawana mipango yoyote, watu wa ukabila na chuki, watu wa kisirani na kuendesha vita na kupanga vita ya kuharibu mali ya watu wengine. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Mibango ya gũtua taũni ya Thika mũciĩ wa kĩrĩu wa Iganda nĩ ĩgacĩrithĩtio na njĩra nene kũrĩa rĩu ĩkinyĩte mbunge-inĩ ya bũrũri mbere ya kamĩtĩ ya ũgai wa mahinya. Na wona kamĩtĩ ĩyo yahĩtũkia Thika gũtuĩka mũciĩ wa kĩrĩu wa Iganda, rĩendekithia rĩu rĩgũtwarwo mbere ya President William Ruto nĩguo akindire mũbango ũcio. Werwa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Mĩto ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi gũtua Thika mũciĩ wa kĩrĩu wa Iganda nĩgĩte na umithio kũrĩa rĩu mũtaratara ũyũ ũrĩkĩtie gũtemanio mbere ya bunge ya Senate kwarĩrĩrio. Led by our former colleague Senator Kimani Wamatangi, who we served in this house with for many years and is now here with a team from county executive and the county assembly of Kiambu. I wish them well as they pursue this journey of seeing Thika turn into a city. They have laid the groundwork. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na bunge ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkia Thika ĩrĩa ĩkoragwo na makĩria ma aikari 700,000 gũtuĩka mũciĩ wa kĩrĩu ciumia ithatũ thiru. Gavana Kimani Wamatangi agĩtongoria ũjumbe kuma thirikari-inĩ ya Kiambu gũkinyia ikinya rĩrĩ mbere ya bunge ya Senate. The delegation is led by Dr. Kimani Wamatangi, EGH, the governor of Kiambu County. Speaker wa Senate Amason Kingi rĩu agĩthukĩra kamĩtĩ ya ũgai wa mahinya bunge-inĩ ĩyo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima mĩtaratara yothe na ikĩro iria cirabatarania mbere ya rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩkinyanĩirio kana nĩ cithingatĩtwo. Dated 24th of June 2025 transmits a resolution of the County Assembly of Kiambu to the effect that the County Assembly of Kiambu, taking into consideration recommendations of the County Assembly Sectoral Committee on County Planning and Urbanization in its report on the proposed conferment of city status to Thika Municipality in Kiambu County. Angĩkorwo mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarania nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩrio, arĩa hamwe na ũingĩ wa andũ ũrĩa ũbataranagia nĩguo taũni ĩtuĩke mũciĩ mũnene, ũgacĩru wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũkorwo na wariĩ ũrĩa taũni ĩngĩaramĩrio mothe nĩ makinyanĩire, rĩendekithia rĩrĩ rĩgũkinyio mbere ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩguo akinyanĩrie rĩanĩrĩra rĩrĩ. Senators, the following documents were annexed to the letter transmitting the resolution to the County Assembly. 1. The order paper for the County Assembly of Kiambu, especially a special sitting on Thursday 19th of June 2025 at 9 a.m. 2. The Hansard report for the County Assembly special sitting. And 3. The report of the County Assembly of Kiambu Sectoral Committee on County Planning and Urbanization on conferment of city status to Thika Municipality. Shesheni ya Kwina Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu ni Jetago Wero wa Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega megũgũkinyĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, Jetago Jeff Moga
wa Waithera. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Health Thursday. Toge showa. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na riu reke gumenyithia maria mari metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Onjoria honge-ini cia mikawa, saruni na nyuthi na njua kari matatete guthie na mbere kwambatira kwa thogora wa thitima, undu uria maugite ni hutitie wonjoria wao na njira nene. Aria maretie na metha itu ya ngorono ya wonjoria maugite kinya riri ricungiire kunyiha kwa faida iria makoretwo makiona wira-ini wao. Fanya biashara ya welding ambayo inashikanisha na stima. Kwanza biashara inatusumbua sana. Ukiweka units kidogo, huwezi tumia mpaka umalizie customer kazi. Mimi ni mshonaji. Anaweza weka hiyo token ya 100 lakini haikai. Inakaa kama siku 2 na imeisha. Napika chips, vitu zilikuwa zinaenda. Ni kazi yetu ndio tunakula. Usipofanya kazi kwa sababu ya stima, tunapata shida sana. Riu ni maiketi ho ya kwithirikari kumulika thogora wa thitima niguo kumahutheria murigo wa marihi manene ma thitima wira-ini uria makoretwo makiruta. Tungetaka serikali ipunguze hii gharama ya stima, at least irudi chini. Turudishie tu unit kama kitambo, tukiweka token tupate faida kidogo tu, hata tutaki mingi. Ngorono ya wonjoria. Mwena-ini ungi na wonjoria ni macakaite guthie na mbere kugwa kwa ikiro cia wonjoria. Mugute thina ukoretwo ari magoti ma iguru hamwe na iciraniro cia maheni kuma kwi maabitha a thirikari. Maugite mathiete na mbere kuyumia wonjoria-ini wao no gutire umithio makoretwo makiona. Biashara kwa wakati huu imekuwa ngumu kwa sababu bidhaa zenye tunauza inaenda ikipanda bei. Customers nao hawana huo uwezo wa kununua. Hii serikali automatically ukienda kutembea kwa hii biashara yote hakuna mtu ako na saving, but ni malilio tu. Hata hii nyumba hii mtu alifunga kwa sababu customer hawako, rent iko juu. Loans ndio tunatumianga kwa kazi. Unaona kama sahi kasi vile iko chini, kama leo unastahili kurudisha, hakuna pesa. So kwa hii serikali, hii ni serikali ya matajiri. Ngorono ya wonjoria. Maafitha a bengi ya NCBA ni mareketie kĩgomano kĩa kiumia kĩmwe kĩa wonjoria gĩkĩro kĩnini mwena wa Eldoret na gĩtarũ kĩa North Rift. Thĩinĩ wa icera rĩao mwena ũcio maracemanagia na amemba ao kwandĩkithia amemba erũ thoko-inĩ na mĩcemanio ĩrĩa ĩkinyagio nĩ onjoria makĩria ma 150 hamwe na maafitha a thirikari ya kaunti ĩyo. NCBA mehorire ndebe harĩ wĩrutĩri wao wa kũheana ũteithio wa mbeca cia kũgũra indo, mbeca kũhĩtũkĩra nenda-inĩ oro hamwe na kĩgĩna kĩa waki. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NCBA James Gossip augĩte matacũkĩtie kinya rĩrĩ niguo kuigwa maoni na mendekithia ma memba ao. We will definitely be focusing on the SME sector because we believe that thus far we have been very one product minded when it comes to serving you. You know, you get one person coming in and talks to you about one product, another person coming in, and we reckon that we can massively improve the way in which we interact with yourselves. Na macina moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire. Ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire digiri ya commerce na ndire ya kuhe wira ri mboga ndiregaga tondu uramikuria no ndwikite ya agriculture mboga no ekuraga tukagucanjamura rugithuru ni kinene.
Eria thunu ha mbere. Wafanya kwa githunu na tugagukinyeria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo wa uria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno. Oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucii wa Tuginotana. Inoro riture ya murathime na arathime Inoro riture ngai Inoro riture biu mucii wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no rendekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ndakwamukira na ngunyite ogeni tukwendete muno makiria na ritana riri Ngai akoragwo atuheterea kuku educate and inform na tugithie na mbere na kwereria uhoro wigie murimu wa cukari ne turagwetirio uhoro wigie management kana kuramata ni amu cukari nduhonagwo ati kaimana hari cianari haha niho Dr. Dwati muthenya umwe arenda gututhomithia uhoro wigie management ya murimu wa cukari na muno makiria hari ciana no nginya uhuthiri wa insulin hario dia gicoka ringi na ni ngatho rita rĩa mũico nĩ twaigire ũramati wa cukari nĩ kĩndũ gĩbata tukiuga atĩa tukiuga mwana mũnini angĩnyitwo nĩ cukari rĩ ĩkoragwo editi nene makĩria harĩ family na aciari nĩ metagwo nĩ ndagĩtarĩ na magateithĩrĩrio ũrĩa marĩra mataga mwana ũyũ tondũ nĩ arahũthĩra insulin na kĩndũ mwĩrĩ wake ũtamenyerete koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara agĩthimagwo cukari wake na kwaria ma insulin ti kĩndũ kĩraithi koguo nĩ wega na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa ministry of ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ maragereria kuhakikisha o thibitarĩ ĩna insulin nĩ ũndũ wa ciana iria cina mũrimũ wa cukari na ingĩenda gũkũririkania harĩa tũroigire ũhoro wa namba ya andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari ũthuthuria ũrĩa wekirwo mũico Kenya moigire 1.9% ya andũ agima mena mũrimũ wa cukari harĩa ha ciana tukuga atĩa mwana ũyũ nĩ wega mũciari agatarwo akaheo nginya namba ya thibitarĩ nĩguo kũngĩgĩa na emergency no ahũre namba ĩyo na ciana nyingĩ makĩria ciana nyingĩ ci cukuru koguo nĩ wega aciana iria cirikani na mwana ũyũ cikerwo atĩrĩrĩ dalili iria mwana ũyũ angĩkorwo nacio cukari wake wĩ igũrũ kana wĩ thĩ nĩ irĩkũ hau nĩho ngũcokerera njuge atĩrĩrĩ twĩ maũndũ marĩa moru mahanĩkaga cukari ũngĩakũra matwa wega nĩcio na gĩthũngũ twĩtaga complications nĩ kũrĩ complication iria ciũkaga hinahi na nĩ kũrĩ iria ciũkaga kahora na tũngĩcirigĩrĩria na kĩ na ũramati mwega wa cukari angorwo nĩ ũretheca insulin nĩ ũranyua ndawa nĩ ũrarĩa wega nĩ ũrathima cukari waku no wage gũkorwo ũgĩkĩa na ũru maya mangĩrehe nĩ kwaga kũramata mũrimũ wa cukari koguo rĩ he mathara mokaga cukari waku ũkagwa makĩria wagĩrĩirwo nĩ kũmenya cukari waku nĩ wagwa makĩria nĩkĩ rĩmwe nĩ wathima ũgoka na cukari waku wĩ 3.5 gũcoka na thĩ na nĩ dalili irĩkũ ũmenyaga cukari waku wĩ thĩ ona ũtathimĩte wa mbere nĩ gũthigina mũno angorwo nĩ mwana mũnini ũtukũ akorwo nĩ ararota na gũte fahamu ũgakorwo mũndũ ũcio nĩ ate fahamu tondũ cukari ũronania atĩrĩrĩ hakiri ciaku citirĩ nginya na cukari wa kũigana ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mwana ũcio nainainaga angorwo nĩ mũndũ mũrari nake ũkona mũndũ ũcio mũtiraiguana tondũ cukari wake wĩ thĩ na nĩ ũrarakaria kana ũka-irritate hakiri cia mũndũ nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo o mũndũ wothe ũraramata mũrimũ wa cukari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkua mũhuko-inĩ wake either glucose kana kĩndũ kĩna cukari soda kana juice rĩrĩa igua dalili ici cia gũkorwo atĩ cukari waku nĩ wacoka thĩ mũno rĩ ũkanyua soda ũgacoka ũgathima na no ũhũrĩre ndagĩtarĩ waku thimũ makĩria wahũrĩra ndagĩtarĩ waku thimũ kĩrekaga nĩ gũkwĩra nĩ ũrabatara gũcoka kliniki kana ngorwo nĩ ũretheca insulin ĩkanyihio nĩguo amenye ũrĩa gũthiĩ na mbere gũkũramata rĩngĩ cukari wa mbũi nĩ wambataga makĩria ũkĩramata gwa cukari nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya dalili irĩkũ cingĩrora cia gũtũma amenye cukari wakwa wĩ igũrũ makĩria nĩ gũthuguma mũno nĩ ũraigua nĩ ũranyota ũkaigua wĩ mũrakaru waria na andũ ũkarakara na kũigua mwĩrĩ waku nĩ ũraganda makĩria nĩ wagĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa waigua dalili ici ũgathima cukari waku wa mbũi ũkona cukari waku 11 ona rĩngĩ nĩ ũthimaga cukari ũkona wĩ kĩbaũ koguo hau wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ndagĩtarĩ agakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara ũcoke kliniki tũthime cukari tũrore kana wĩna mũrimũ ũngĩ kana wĩna infection nĩguo thondekwo he mathara marĩa mokaga gwa kahinda kanene na mokaga o kahora mathara ma mbere nĩ korwo nĩ maitho cukari nĩ ũteaga maitho kuo nĩ wega ũkaramata cukari waku na maitho makaroragwo mwaka o harĩa njugire cukari nĩ ũthũkagia ngoro na rĩngĩ andũ nĩ magĩaga nginya na stroke kana heart attack tondũ ũrĩa cukari ũraingĩha mĩkiha-inĩ ya mwĩrĩ ũthiaga ũgacekehia kana ũgakunderia mĩkiha
cukari ũngĩgakũra matwa wega oho wa mbũi nĩ tũrona andũ makĩrengwo magũrũ. Mararengwo magũrũ nĩkĩ? Tondũ cukari ũyũ wambata ũthũkagia mĩkiha ya thakame na mĩkiha ya kũigua, nĩyo twĩtaga nerves na blood vessels. Ciathũka cioma ũngĩgĩa na kĩronda-rĩ, kĩronda gĩkũgũrũ-rĩ nĩ kĩrabatara rĩera na nĩ kĩrabatara irio na nĩ kĩrabatara thigari iria cihũranaga na mũrimũ wa cukari. Kũu nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, ũkaroragwo magũrũ na ũkarorwo maguta ma thakame. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, ndereti ĩno no tũkũmĩtwara na mbere, na nĩ ndĩrehoya mũthikĩrĩrio wothe wĩna thĩna wa cukari kana wĩna mũndũ wĩna thĩna wa cukari mũciĩ, ũndũ ũyũ ũgagũkua na wongerereku mũnene nĩguo tũhote gũteithia mũingĩ witũ harĩ maũndũ megiĩ kũramata na kũrigĩrĩria mũrimũ wa cukari na mathĩna marĩa mangĩonekana cukari ũngĩgakũra matwa wega. Nĩ ngatho athikĩrĩria aitũ a Inooro, mũciĩ wa Ũtugi Tana, o ũrĩa ndĩmũririkanirie ngĩanjia njĩtagwo James Duati, mũtaaramu wa maũndũ megiĩ cukari na maũndũ mogima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Nĩwe igwĩra ndeto ũguo nĩ kuga atĩ nginya ciana nini no igie mũrimũ wa cukari. We nawe ũgwĩka atĩa nĩ kũrora mwana waku nĩkĩ araria, nĩ areka mazoezi ũrĩa kũbataranĩtie, nĩ amu ũtaaro tũcio twaheo rĩ wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩhagio makiri ma mbeca, no haha thĩinĩ wa Inooro FM tũkũheaga gĩthomo ũtekũrĩhio nĩ mũndũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na wĩikare wega. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master them remember Jah. That's 100 beating with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel King Selassie Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. None wahigirie ule wa mutumite agekire Israeli ukimuyo tani iguru ria Farao na ugetigwo uri we Ngai na ugetigwo uri we Ngai no twike kiria gothe mundu akibatara toka kwitwario twikaga uhonio twathi kwituma twikaga Maru,
thĩ no theri woka weheragia nduma no he handũ watuĩkire nduma Misiri thikũ ithatũ nĩguo ũherithie Farao na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai no tuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩ ndwario twĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩ nduma twĩkaga ũtheri twanyamaru ũgatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Ũhoro ũcio tũthomaga nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ warekondirwo ũtũre ũthomagwo ndanageria gwĩciria nĩ ndũire nĩ kuga atĩa no ũrĩa waneka ũrĩa wĩkaga ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga no tuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩ ndwario twĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩ nduma twĩkaga ũtheri twanyamaru ũgatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai no tuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩ ndwario twĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩ nduma twĩkaga ũtheri twanyamaru ũgatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Etagwo Eda Wanjiku arũrĩtagwo Ngai ndũire rwakinya ndagĩka 26 thutha wa thinacara hwaĩ-inĩ twakũnyita ũgeni gĩkĩ gĩthaa kĩa mũico gĩtabarĩra ya cwacwa nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karũibo Mũkũrina na twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wa kuma kũrĩa gwa St Peter and Ann Medical Center ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa matũũra-inĩ ma Rwaka. Ndagĩtarĩ nĩtwakũnyita ũgeni rĩngĩ. Asante sana. Ndero ngũgeithia nĩ ndagĩtarĩ o ũngĩ wĩtagwo Gacoka wa Kĩongo. Ndamũgeithia. Ndagĩtarĩ Gacoka wa Kĩongo rĩ nĩ lecturer. Lecturer nĩ makoragwo na banene nĩ makoragwo atĩndĩte gĩkĩro kĩa ndagĩtarĩ ona tiga ndatigire warimũ rĩ no kũrũ ingĩrĩ lecturer no kũrũ ingĩrĩ professor ũragĩthekio nĩ mũthuri Karũibo akĩrĩ na nganja akĩrĩ na nganja ti andũ ĩ mũthuri ndekaga masters ingĩtiga wĩra masters ndekaga mũthuri na hano atururire mũno nĩkĩ gũteanĩria masters mani ũgacoka gũkũ raiya-inĩ mũthuri masters ya warimũ ndĩrĩ wohe thirikari ĩno kanengi ũkahenio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ masters akula rĩu ndagĩtarĩ Gacoka rĩ akiga ngũgeithie inyuĩ rĩ na wakuma kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ Mount Kenya University akoragwo arĩ mũrutani kũu rĩu ndĩmũgeithie nĩ ndagĩtarĩ o ũngĩ wĩtagwo Kamau akoragwo kũrĩa Lanet Farm Care arauga mũgeithio mũno na nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ na wa andũ matirĩ handũ macemanagia nĩ makinyaga rĩrĩ mũkĩingĩra nĩ mũingĩraga hamwe no mũgacoka mũgatigana we agathiĩ ũhoro wa nyamũ haha introduction nĩ mbere ndaya ndĩ mũnyitĩre wa cindano wa ng'ombe na wa mũndũ no ũndũ ũmwe ndagĩtarĩ aingĩre kũrĩa nĩ introduction ya ndagĩtarĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩkũ ta rĩu introduction yanyu yo memerekia rĩkĩ ithuĩ ethics ndagĩtarĩ mambaga ngathi-inĩ ndagĩtarĩ mambaga kuonio kũnyita cindano na akĩnyita cindano ũtaitimwo ndũĩ mũndũ rĩ ndagĩtarĩ wa ndũrĩ na wa mahiũ matingĩringana tondũ wa mũndũ nĩ era mũndũ tiga kwĩyũmia ng'ombe yambaga kũringaringa ũguo ehenererio aigua nĩ ehoria rĩ atiga kwĩhaca kaũndũ akaraunji cindano ya injinya
Sindano ya ng'ombe ngĩthecwo guoko rĩ ĩngĩkiumanĩra mwena ũyũ. Ndagĩtarĩ wa andũ nĩ tarĩ inyuĩ ethics cianyu mutigerio gũkararania nĩ mũrekagwo mũrute mawoni manyu as journalist o ũrĩa ũrĩenda ndagĩtarĩ ũmenye no nginya marie kĩmwe maiguane. Ora imagine we ukomete haga gatandainĩ ndagĩtarĩ magĩgũkararania ti wewe Dr. Juguna acha ndũngĩthĩnja ngoro rutĩtio rĩo Wano nĩ ũkũrenga paramona rĩ hatarĩ ũkomete hau ũkaigua ndagĩtarĩ ikĩrana atĩrĩrĩ mũthuri ĩno toka mũgathiũrũrũka metha mwe mũgatie ndũngĩhota kwaria ũragamba wĩna anasteria notheceirwo ha mũnyiginyigi ndagĩtarĩ mareta nginya meni atĩ meni ko kĩmũthecire hau ng'ong'o hau athecagwo mũndũ akĩheo mwana ũyũ nĩ mũndũrũme toka mwena ũyũ mari wathiũrũka mwena ũkerwo atĩrĩrĩ ĩno ti spleen ate waruta spring handũ ha pancreas ĩno spleen mũthuri mũcomore mbombo ũrĩa kona ndagĩtarĩ ũyũ junior ara ũyũ senior atĩrĩrĩ atĩ itarakĩmĩona kaigua tondũ nĩkĩ ũretha uterus yake rũtiga ũrimũ ũcio nĩ mũndũrũme atĩ ndagĩtarĩ magĩrĩirwo kuga ũndũ ũmwe othe nĩ tondũ training no ĩmwe nĩ rĩu moke rĩu ti ta inyuĩ ithuĩ nĩ twĩkagwo tũhũhanie na mũndũ agĩe mawoni make mani ndagĩtarĩ akungunyĩte wĩ mũgandie rĩ mũndũ e mũgandie rĩ nona kaũndũ mbũri ĩikagio ũguo mũndũ ageka ũmara magoka wĩ mũgandie rĩ mũndũ nĩ ekagwo ũguo makoywo ũũ rĩu ũkona makĩrora rĩrĩ nĩ haha rekĩrwo ga plastic magatindĩkwo ũũ makinya handũ akauga atĩ egwĩkĩragwo ha ũngĩ akamwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wa ngoro ũyũ akĩrĩ mũthuri no ũcio uma mũtimia you know they have to agree. Oh yes, and it is the first anyhow atĩ ndagĩtarĩ icio ciuma by the way cia ndagĩtarĩ ũrĩa wĩtagwo Kamau nĩ ehia mũno nĩ kũgeithania ihinda rĩrĩ ciake ikiũkage Friday ihinda rĩrĩ tũtikwendete ngeithi cia mwĩrĩ bana nĩ mwageithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Ndegwa twageithĩka mũno Ndegwa kana ithe wa Thanju twageithĩka anjĩra ndĩmũgeithie hwaĩ-inĩ mwega rĩu rĩ ndagĩtarĩ ndaigua ũhoro wa cukari nĩ mũraya mũno na hihi ũhoro wa cukari tũtiũhota kũhinyia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũkũrũgĩrĩra maũndũ mau mangĩ mothe twamũre ũhoro wa cukari details ciaguo tũciamũrĩre mũthenya mwanya twambe tũtagarane maũndũ mau mangĩ mothe tũke tũranie atĩrĩrĩ cukari na blood pressure cirutanaga kũ cigatũngana thĩinĩ wa mũrwaru wa ũmwe nĩ tũĩ atĩ mũndũ warwara cukari angĩaga na twandĩke capital letters and underline ũngĩrwara cukari ũcontrol wĩ sawa ũngĩrwara cukari wage gũcontrol no ũkũrwara pressure no ũngĩrwara pressure wage gũcontrol no ũkũrwara cukari so this control ici to nginya cingĩrane cukari rĩ tũmwĩtaga mũrimũ wa microvascular disease so mũndũ warwara cukari rĩ nĩ omagia mĩkiha no magia mĩkiha ta atĩ nĩ agĩa na gĩko na process mĩtaga atherosclerosis na kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ mĩkiha ĩno rĩ yanjagia kũhiana ĩna plaque
na yaga prako imagine mubaifo tere ari acuma tene ri ori roya gikori ni gukundera ikanaro right wona ya naro tene ori ira kundera thiini ri ni ogoro niguo ri kindu twita peripheral vascular systematic peripheral vascular resistance niguo kwanjia gukorwo inene so igakorwo ngoro no nginya irute pressure nene ikirie thakame tumikiha-ini tu tukundere igituga guku guceke one uguo ni tabaivu uria mundu ahinyaga haria mbere gatwika ni iraikia na pressure nene muno very true koguo no nginya riu wona oria uragia sukari ukarega gu control ri sukari uthia ugathondeka gikomi kiha-ini no thendaga especially haria wanjagia muno ni maguru na nikiona maguru manjagia tondu no athukia mikihe yo ri nimo marianjia kuganda so wona plaque icio cia form ri na mikihe yo ya form plaque icio ri ni tiga gutwika elastic riu yo hiana ta yoma riu rafosi ngoro yaku ihure na hinya pio niguo thakame ikire kukura kana resistance iyo ndagitari residue no irafomu thini wa mukihari ni maguta maguta maria metada low density cholesterol so tubitwo atiriri ndugakora mundu tondu ni agiire sukari ukiaga gu control kari ena kihembe gia sukari mwiri wake asa mwiri ubitwo atiriri kungikinya handu sukari waingiha muno ri mwiri ni wa sukari ni thumu so what it first does ni uhuhie ote sukari ucio uthugume uthigine no mie sukari ucio as much as you can now okorwo ndugwika wona naguo the process ira mwiri wiragwo ri sukari utono aingi hari ndukiwoyo utuya maguta na ni inirikaga uguo wona ya iniri ajia kwa sukari rigitua maguta ri nikio igwa mundu arohe na ni aranora ini hepatic steatosis niguo tumitaga ni anora ini na igwa horo bicakerwe na fatty liver okay na ndanywa njohi so wona ini riri rianjia gu convert maguta ri riti convertaga maria mega ri convertaga maria moru the low density lipoproteins tutaririe wege gatiri ndagitari hau nigetha tucokie ciuria cigana na cia muthikiriria mundu ri maguta maya mundu agenerataga kana ni maya meguka ha kitambi kana ni maguta maria marithie handu hangi hothe haria mangigwa mekuruga mari maguta macio ni maria ingestite me maguta kana ni sukari no ikorwa ingestite me maguta no ni akukiruga process ya ini kuoya sukari utuike maguta kana korwo ni sukari ona no urie ndumo onore no urie ini no no ni nduma akire sukari ro convertwo ona gwashimba kuna mata kuri kuri gwita kunora kinduire traditional fatty tissues so either way uria maguta ta irio ici processed kana uria sukari ta irio ici processed kana indo ici turauga starch ri kiria ogwika mwiri ukoya wajia guciga wi maguta na maguta mau na ta mau mwagweta mada ni moru muno maya moka kitambi gutire kindu kiuru ta maguta mada ungihitio nore umienda iyo ni risk factor imwe ya kugia sukari kirurarora na guku na ngikithikirie ndagitari okwa gwetwo ndokarora guku muthuri niki kore ndate orani urarora yakwa tora miadimaya ndo thikiririe muthuri ino ndikinyitie ati guko inju ndagitari ane horu muno ti horu muno ari nyungu njega tiga mukanyinyi ni ukite muthuri urora ari na rindo riaku ta mundu ri urona ngaku ari munene ino ndari ona ino nda ino waihura gutigite na injinia athire injinia oginyire waihura aigwa wagwetwo nduma atire ndagitari koguo irio iria riria cie maguta iria ekuria ci processed cithie na maguta kana irio cia kawaida ciga convert sukari wacio
utuo maguta either we mothe mari umba mikiha-ini na nda na kuria kungi guothe na nginya ngata no ni tissue ni haria he maguta tu he goitwo no maria moru muno ri ni ma maguru tondu ngoro ihuraga ungikanjia ona mundu urakua aria bakuhea maguru ona ungithi barafu-ini andu aria wana mambata irima-ini ate guski ri mangianjia kuikara kuu ri mahehaga maguru mbere thaka mwiri umbitwo atiriri Ogikinya ugwati-ini wiyuragia niki kina bata ni kuguruka ni ngoro ni kuguruka ni higo ni guoko kana ni mahuri one riu kiria wikaga kugia na kaundu ge gukinya ta he kurehe thina hakuhi iku affect rigi ni volumic shock cardiac shock ni haria mwiri urakinya no ukue ri urutaga thakame kuria maguru ukaruta moko ukarehe trunk ugatwarira higo ugatwarira hakiri ugatwarira indo irio gusurvive vital riu nakio giko giki ri kaingi jabia guthie ki maguru ugakora ni giathie hari kiga gio ciari especially mundurume ugakora ni giathie ngoro-ini ugakora ni giathie hakiri-ini to he handu utanatheria wega riri muthuri atirere muthuri niki kwenda gugithuthuria kwenda guthuthuria Atere mundu kitabi ni urakiona iko ngitwa guko gwitu dire hando okay haya atire dagitari mikiha ya mundu munoru ri mundu mutungu visibly mundu munoru ri ni kuga ari na hateka ya gukorwo hihi ngoro yake nere gumira muno kuhura thakame actually one of the risk area nene tuga modifiable risk factor area jega pio ngehota go control with sukari na pressure ni urito wait just wait na andu aria no ikwe mundu wi uritu wa gukorwo ena uritu wa maguta na uritu wa mwiri muscle weight kana mundu ucio ne no uritu no ni shuma kana ni weight ri angihota go control ri weight na pressure na sukari ona ni tiga dawa it is very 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 important go control weight no kiria gikaga ni ati orio ritu rongerereka niguo ngoro ikuruta wira na hinya so uguo tukuga horo wa kwanjia hakiri ri wokorwo cholesterol yathie ita kuria hakiri-ini ri ugia kindu gitagwo ischemic stroke ni mihikihe hinganaga ukagia stroke yoka ngoro ri tumikia twa ngoro ngai nake ri ni atumbite undu fani ingemuruta mahitia ni one way tutire collateral mikia yaku the corona ri atari circulation ri ni one way ahingikana ku ni uhoro waku so wore riu tumikia tu tunini ri tuhingikana kuria mbere riu wona twahingikana giko giki turaririria ri githiaga gikanja ukona heart attack na ni tukiwe mathina ma heart attack ni gukua wathie kari maguru ri ni kurengwo maguru wathie kiga-ini gio ciari ri mikiha ri yahingika ri thina wa kuona ke mwiri ugasetini akiro itirehe mwagona kiro muthuri rucio ri wamba kuheria ithano to ni urakiona haria kitabi kiri egithire muno ugo cukari ugo ikuruko hani atire dagitari nie ni nduragwo ni ngongo muno ici ni ciuria ndirakuria nigetha tucokie ciganona ni nduragwo ni ngongo muno na ndi mundurume wina miaka 29 I am diabetic for 4 years now and my sugar is well controlled I am always having lots of fatigue and the doctor says that I should do an ECG because he thought it was UTI and the results were negative. I have urine retention and no tests show any problem and so there is no need for ECG. What could that be? Mundu wa miaka 27 aratwira ni akoretwo na sukari 29 year old ino ni ogutira yetagwo juvenile diabetes 29 ri most of the people miaka okaige magiaga uria ucio twetagwo juvenile diabetes tene twita type 1 kana insulin dependent no ukore andu young makinyua dawa of that age tiothe so ni ari na sukari na sukari oyo ri twanjie kuma mutwe njuiri nginya karaga kuguru gutiri handu sukari utaguthaga guthukia gutiri kindu giki unohu ta sukari
cancer na nyamå tureta hypertension na cukari wathokia ndũrĩ gũtiga wagũte ritho nĩ ũhoro waku rĩu nĩ rĩathiĩ wate kũgũrũ nĩ kuora wate wĩ ũthũkagia na ũgathũkia so harĩ we rĩ nĩ agĩire na thĩna wa kũnogerera nĩ agĩire na thĩna wa mũgongo number 1 especially cukari wake araiga nĩ control no nĩ tũĩ mũndũ nĩ arwaraga makĩria ya mũrimũ ũmwe so harĩ mũgongo mwanake wa 29 rĩ ekũnindi tu kuonwo nĩ ndagĩtarĩ kĩrĩa gĩatũma acekwo mathugumo rĩ nĩ tondũ higo ciĩ haha hũtĩro-inĩ na haha thutha na kaingĩ cukari gĩgũthũkia higo itituraga ona itirĩ thĩna no nĩ acekirwo higo nĩ njega na acekirwo mathugumo na matirĩ na thĩna test nĩ ya ECG nĩ ya higo ECG nĩ ya ngoro na ndeciria aracekwo ECG ndakae gũkorwo na thĩna wa ngoro tondũ cukari nĩ tũĩ nĩ ũthũkagia ngoro so wona acekwo icio rĩ ndaigua kahatari na thĩna mũgongo rĩ harĩ mũndũ wa mĩaka 29 twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria nerves twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria muscles na twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mahĩndĩ although nĩ gũkĩrĩ maũndũ mamwe maribaga na hau thutha so kĩrĩa kĩega nake na kĩrĩa ekũnindi rĩ nĩ arorwo beyond cukari one no ahũrwo MRI onekane nĩkĩ most likely arorwo kana nĩ disk na thĩna nacio no na kaingĩ wata kũigua makĩrwo mena thĩna wa nyama especially cietagwo the paraspinal muscles igatighten na no akĩrwo kana hiya kĩna thĩna ũngĩ he ũndũ oiga atĩ ũhoro wa retention of urine cukari wĩkio nũhuto nĩ ũthũkagia thũngĩ ũngĩgĩa cukari wage gũcontrol rĩ nĩ ũragaga nerves no kĩũraga nerves ona cia ũgĩthũkia cia anywhere else rĩ cia thũngĩ nĩ ũthũkagia mũndũ akagĩa nyamũ twĩtaga diabetic neurogenic bladder mũndũ akaremwo nĩ gũthuguma no ti thĩna wa thũngĩ nĩ cukari wanina nerves iria iteithagia thũngĩ ĩkĩ atĩa contract na ũiguage rĩngĩ atũraga na gakathĩ ta ingĩragia thugume tondũ nĩ aremirwo thank you ndagĩtarĩ nĩ wacokia hau wega twĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aikare agĩthwaga area cia njĩra ya kĩoro na ona anyua ndawa ciĩtaino na mĩnyoo agakorwo ndaratiga nĩyo itũme nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ na gũkũringana na wa mĩaka igana na especially number 1 kĩrĩa kĩnene mũno gĩtũmaga rĩ nĩ irritation infection ũguo araiga angĩkorwo hena infection na hau nĩ flukeworms icio ciũkaga kĩoro-inĩ zikanjia kũ-irritate ikĩrĩa irio kaigua mwĩthwa to irio ĩ nerves nyingĩ mũno irehetwo hau nĩkĩonaga twana especially twekĩrwo nerves na thakame so ũngĩkorwo ndawa hau ĩrĩa ĩharũkagio hau fever ĩgũaga o rĩmwe so kĩrĩa ekũnindi korwo nĩ arorwo kĩoro gĩkĩ rĩ kĩna igunyũ kĩoro gĩkĩ kĩna thakame na ekwo a good examination arorwo kana hihi no akorwo na nyamũ twĩtaga enovisha rĩ nĩ andũ arĩa makoragwo rĩngĩ nĩ maromerwo nĩ kĩoro na to kĩoro nĩ gĩtungu gũkĩra njĩra ĩyo kĩagĩrĩirwo nĩ kuma gĩkĩhũthũ rĩ gĩkambũra njĩra ĩyo gagakorwo nĩ kĩronũra rĩu mũndũ ũcio tindaga agĩthwathwa ningĩ no akorwo nyamũ twĩtaga proctitis ĩkorwo nĩ infection yagĩte yahĩrio harĩa kĩoro kĩraumĩra na rĩngĩ no akorwo na nyamũ ta fungal infection angĩcekwo kĩoro nĩ kĩega acekwo examination nĩ hega nĩ ekwo colonoscopy ndakae gũkorwo na thĩna ũngĩ wĩ area yothe the rectal area atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ hena mũndũ ũrauga atĩ mũrũ wa nyina rĩ nĩ aragia mũno hĩndĩ ĩrĩa gũkoma ũtukũ na ona mũthenya nĩ akomaga nginya camba akoiga atĩrĩrĩ toro wa mũndũ ũyũ nĩ ũkinyĩte kũrigithia hena gĩthimi gĩa toro mũndũ agĩrĩirwo gũkoma na tũruti atĩrĩrĩ mũndũ kwaria toro he thĩna mũndũ kwaria toro rĩ ideally kaingĩ rĩ angĩkorwo ndarĩ na hallucination na nightmares ta ciana rĩngĩ ũigua igĩka rĩ rĩmwe ti thĩna as long as nĩ arakoma wega nĩ arokĩra anogokete na ndarĩ na thĩna wa toro mũthenya ndaranyua ndawa tondũ rĩngĩ ndawa imwe rĩ nĩ affectaga toro kana ta njohi indo ta icio so nĩ harĩ gĩthimi kĩa ũrĩa ũrakoma na gĩthimi kĩrĩa kĩkagwo wega rĩ nĩ harĩ rũhonge rwa ũrigitani rwĩtagwo sleep medicine ndagĩtarĩ acio tu mathomete ũhoro wa toro na ũrĩa rĩu mũndũ egũkoma na ũngĩthiĩ sleep lab rĩ sleep lab ũthiaga ũgakorwo rĩrĩ no ũgĩkoma rĩ nĩ wĩkĩragwo macini mũtwe ta ĩrĩa mũndũ ũgĩte na kũng'ang'athara EEG ekagwo na kĩrĩa ĩrekwo nĩ kũrora hakiri ciaku rĩ nĩ ĩrĩ waves iria ĩrutaga na angĩkorwo rĩngĩ wĩna nyamũ twĩtaga sleep apnea rĩ arĩa maitagwo rĩngĩ nĩ ũkona mũndũ ũcio tu kwarokĩra akarũga ndarahota gũkoma wega rĩ things like that so no ekwo sleep study
na sleep study nä gå twä ra kana hihi må ndå å yå rä no korwo ena sleep apnea nä araremwo nä gå koma biå no korwo rä ngä hena ndawa aranyua na to nginya ikorwo nä ndawa prescription no ikorwo even nä ndawa rä ngä aranyua illicit street drugs kana rä ngä ona korwo ena gathä na kangä ka meciria. My concern kana mĩrimũ ĩngĩ metabolic korwo rĩngĩ tarĩ mũndũ wĩna thĩna wa higo ndahotaga gũkoma ũtukũ kana thĩna wa thyroid na maũndũ ta macio. Now thĩna ũrĩa wake mũnene nĩ atĩ ndarakoma nĩ arakoma mũthenya o ũguo na ndienda gwĩciria nĩ na complex tondũ wĩngĩ angĩkorwo nĩ akoma mũthenya rĩ nĩyo twĩtaga daydreaming mũndũ athiĩte bara ũkona akoma rĩ nĩ ekũnindi kuona neurologist amũteithĩrĩrie. Ũguo nĩ kũrĩ nginya macini ĩthimaga toro. Nĩ kũrĩ nĩ thiaga ĩgathima ĩgakũhe kĩnyamũ ĩkĩragwo gĩtagwo ya rĩrĩ CPAP machine. CPAP machine rĩ nĩ continuous airway pressure gĩkũheaga wona wahuhia rĩ gĩgakũgũtha na rĩera tondũ rĩngĩ wakoma rĩ wonekanire we oxygen yaku ĩrathiĩ kaharũrũka rĩngĩ kagwata 60 ona wa lose the drive ya kũhuhia rĩu ũgakoraga rĩngĩ mũndũ ohaga kĩohagwo ta mũndũ wathiĩ kũdive wonaga maikaraga na kũu iria-inĩ mũndũ ũyũ akoma rĩ macini thia ĩgaikia rĩera rĩu ĩgatũma mũndũ ũcio ahuhie oxygen ĩyo yũke yambatĩrĩte. Toro nĩ kĩndũ very important. Kwaga toro nĩ ũgwati. Kwaga toro kwaga gũkoma nĩ ũgwati. Reke ngwĩre kwaga gũkoma ayaya nĩ ũgwati. People need to sleep na mokĩre manogokete. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ rĩa borũgame ũguo tũcokererie na ciũria ingĩ cigana ũna. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ũthuthuria nĩ wonanĩtie ũnyihu mũnene wa arutani a mathomo ma STEM mathukuru-inĩ ma senior secondary. Minister John Mbadi gũcakaya kĩgĩna kĩnene kĩrĩa kĩrabatarania kũharĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2027 na tabarĩinĩ o tauku ũmũthĩ tũkũmũrĩka thĩna wa wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ Kenya. Aigua Mbadi aroiga nĩ aracakaya mbeca iria igabatarania hĩndĩ ya gĩthurano. We have a solution. Which one? Roni. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Tũrĩa nĩ twaingĩhire na njĩra nene ma tũrĩa nĩme twaingĩhire na njĩra ya kũrigithia ũũ atĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩtũngio wara na mbeca ciao ikaiywo kũhĩtũkĩra thimũ. Rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ akahũrĩrwo thimũ, rĩngĩ na rĩngĩ ũkerwo hihinya hana rĩrĩ rĩngĩ mbeca ciaku ugakorwo atĩ we ndũrĩ nacio. Nĩ wega ũkĩmenya atĩ Safaricom matingĩkũhũrĩra na thimũ ona ĩmwe ongorwo ti 0722000000 toguo wika. Nĩ wega ũmenye atĩ tũrĩa nĩme nĩ twaingĩhire mũno na nĩ wega ũmenye atĩ pin yaku nĩ thiri yaku. Hũthĩra mũbango wa Pochi la Biashara kwamũkĩra marĩhi maku mothe hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩruta motungata megũbatara kũrĩhwo kũhĩtũkĩra M-Pesa. Ũngĩona mũndũ ũrathĩgĩrĩria kwenda gũgũtunya kũhĩtũkĩra mũtambo wa M-Pesa, nĩ wega ũhũre riboti kũhĩtũkĩra My Safaricom app ona kana ũtũme SMS kũrĩ namba 333. No ũhũre riboti kũhĩtũkĩra My Safaricom app ona kana wandĩke SMS kũhĩtũkĩra SMS number 333 kana 333. Ningĩ to ũguo nĩgetha ũtigĩrĩrwo atĩ nĩ wataũkĩrwo nĩ maũndũ maya mothe, ceceni hakuhĩ nawe nĩ tũnyitanĩire na Safaricom tũgĩkũrehera mũgithi mũnene mũno ũretwo Safaricom M-Pesa Sokoni ũrĩa ũgũtuĩkania gũkũ kĩrĩma-inĩ ta mwaki wa nyeki.
undu kuigua gituikanio kambiriria muthenya wa Monday ya tariki 21 kuria tugatuikania Thika, Kiganjo, Keno, Muranga, Kangima undu mwe na Othaya. Tariki 22 ni Tuesday tugatuikania matura ma Mukurwe-ini, Karatina, Nyeri Town undu mwe na Chaka. Tariki 23 Wednesday tugatuikania na Rumoro na Nyukie tucoke tuinikiririe itura-ini kana matura-ini ma Timau. Ni ukeyumirio cemania na tangathia guku ceceni hakuhi nawe matongoretio ni Jeff Kuria, Karwimbo Mukurino, Jonato, DJ Mark George na ningi atangathia kuria gwitagwo Radio Citizen, Munai General, Inspector Mwala undu umwe na mundu gwitwo Vincent Atea. Ani ugacanjamirwo na nyimbo iria we wendete na ugatongorio mwago-ini wa gucanjamuka ni mundu gwitwo Tony Young. Amaya mothe ani thiini wa karavani nene muno ratuikania matura-ini ma gwitũ ya Safaricom M-Pesa sokoni. Riu tuna ndagika 6 itigarite mbere ya thaa 1 hwaini turi hamwe na mundu gwitwo Ndagitari Kinuthia wa Njenga wa kuria gwitagwo St Peter and Anna Medical Center agithie na mbere na gutuhe kindu gigwitwo mataro mahutaini na ugima mwega wa mwiri. Atiri Ndagitari, yes, ni nyimbaga ngai njegeke undu umwe na ngingo njirega guthie thibitari wa KU Rabu magitinia kanyama kanyinyi na matione kindu onaki, no nie mwire wakwa ni onakagirira muno na ndionanagia dalili o yothe ya murimu ikuma na riboti ya KU jitagwo faulu bataire gwika atia. Ni kiuria kiega muno na especially gutire mundu wagirwo ni kuimba ngai na gutire mundu wagirwo ni gukorwa akigua waigua kaigua ngai ri ni cikoragwo cihiana police station hari immunity ya mwiri witu. Ngai ciwona guku twari nacio guku groin-ini ungia guthirwo kuguru ciimbaga ri icio inyitaga maguru-ini ni kuri ingi ciina thiini ni kuri ingi cia njegeke-ini na kuri ingi ci guku ngingo-ini. So ingi kaimba ciba ni undu wa itumi igiri ni hari iria twitaga reactive lymphitis na icio ni kuga ni infection ni kindu inflammation kana infection iratuma ngai icio cibe na icio ri kaingi ciuka na ikenina ugwati ni ati ungikahitia wone ngai iraiba na ndirathira no agirwo ni gukorwo akirwa na aiga ni mundu rume no agirwo ni gukorwo akirwa ni kikurathie na mbere. Number 1 ni twagirirwo especially ni gukorwo mundu ucio gwekirwo niguo kwagirire no gukorwo hihi ekirwo biopsy iria itagwo ringiagikwo FNA ni kuga no gacinda no gaikirio hau gakirutwo ngai kana ga section ka ngai ni kwenda tumo kuri surgeon na surgeon kiria mekaga ri mathia makaruta ngai yothe igatwarwo mundu ni kwenda kindu gitagwo CT chest, abdomen and pelvis arorwo na kuu thiini kuhiana atia indo irio ngituma ringi TB ne tumaga HIV ne tumaga cancer ne itumaga. We need to know ni haha thina uraima tondu ti normal, that's very abnormal na mundu ni ari ungiona meko need multidisciplinary approach makorwo ni specialty mithemba mingi maramumurumirira but kawekirwo ri it was just a initial stage hena maundu mangi agicokekwo niguo acekwo tondu ni mamwiri na acekwo thakame even acekwo full hemoglobin all that aroro blood count ciake cikarite atia. Okay, ekegorie kiuria kingi kiroria atiriri H pylori Ndagitari ri ni cihutanagia nada ya mwana o atiriri tekejuri uria uritie. Ask Daktari, can H. pylori affect pregnancy in any way at any stage? H. pylori ni bacteria yukaga tathaini karia twitaga the stomach na yukaga tondu mundu uyu ri ni arite irio cina contamination basically ni mai. H. pylori tumia mai ne goka irio-ini mai matari macamure matunda mathambie uru kana mena contamination salad kachumbari na nyeni irugitwo na go steam na itirarugwo ikahea. Now yaingira ri they affectaga handu hangi ni hau tungithio mothe tukona mutumia na ndari na ni agia H. pylori ri tutithondekaga to dawa iri guthondeka H. pylori no ya affect mwana twetagirira agie mwana ongithie arikie ni tukamithondeka na hau mbere. So kaingi de affectaga kirio nengi karimwe no ya affectire digestion imuhe acidity nyingi ni atuhe thina to dawa iria tukumuhe no nginya tu consider mwana umenye mutumia wohete ndora tura andu eri ono gionago urona kuri ungi wi thiini no cio wi thiini dawa irio kumuhe ni very sensitive no cimurage. So number 2 no ya affect the constipation na ni twi
pregnancy ri ni kana kuohada ri ni kureha kuhuhita so akona infection ri ni guthukia but idea ri pregnancy na H pylori ndugi itingiranaga no side effect icio ni irehanaga ria thina ya twitigagira ni indo ta infection ya mathugumo yo ni causaga miscarriage atiri ndagitari mutumia wohete ndari ni abataire gukorwo kinyua dawa tuge ta pain killers kana antibiotics. Very good question. One, pain killer twajie pain killer ni kuri study oneketwa ngani American Academy of Cardiologists na yonanirie atumia mangemenya kunyua dawa icio rona cio over the counter non steroidal ri diclofenac, brufen, dawa icio ri you know cia ruo ni affect mwana gaciarwo na thina wa ngoro cardiac congenital abnormalities na nikio rona digitari gutiri digitari ungikuhe dawa icio ohete mutumia wohete nda mutumia wohete ndari no aheirwo dawa ni digitari uri uramuona na iri angiheo ni pure Panadol. Dagenywa aspirin ni kosa nyamu citagwo Reye's syndrome, mental retardation. Dagenywa iria narcotics, iria cia itagweta iria cia tramadol na icio. To ni kwaja go cause addiction hari mwana tika addicted na dawa icio. So mutumia ohete that pain killers no ahiro ni digitari na digitari amenya ni kiaranywa. Antibiotics ni very sensitive. Angihitia nywe dawa ta iria twita fluoroquinolones dawa icio ni ithiaga ika affect mwana mahindi makarega gukura angihitia nywe ta iria twita doxycycline ni ithia ika affect mwana mahindi na kaingĩ ona ingiheo ciana no magego makigia na thina so mutumia wohete dawa iria ngimuheo ni dawa iria category yacio ni very safe ona dawa antibiotics nyingi ungiruta karatathi kau gethe-ini ri ni hari iria tugaga ABC kaisia kuga ni kaingi ni irio ngirora riri ni ta amoxicillin na icio but please wewe mutumia wohete ndukaheo dawa ni pharmacist ndukaheo dawa ni mundu oguo kuonire ini dawa iraingira kanua gaku na supplement yume kuri digitari ri okuonaga either ni health center either ni gynecologist ni private practice ndukathie ukagiraga dawa hau na ndikana nyue ta approve to ni digitari ucio to mwana no akuenda ni ndo wa dawa icio. Thank you ndagitari. Riu mathaa maitu ni mathirire na wageithio ni mundu gwitwo ndagitari Kibicho. Arauga greet my personal physician. Thank you very much. Na roiga atiriri ati akomaga thaa 3 agokira thaa 10 ya rucini ni ndu wa maundu make ma githomo. Very good. Mathaa matandatu 6 to 8 hours ni ni muhunu toro kuma thaa 3 nginya thaa 10 ni ahunite ndahinyiriirie mwiri mathaa kindu manana arafu kuma 10 nginya thaa 10 nginya thinacara ri akorwo agithoma ndari arikia ehe ni guthoma ohige gukira oguo teinuke riu ri ni ndirona undu ungi ni tuohega muno tureke ndagitari ugi ohoro ndagitari ndaugi ohoro ithuĩ ri tutiatigwo turi andu ugi ithuĩ tutimathite ugi oneho nyambe njokie ngatho especially kunjita na especially also kuri athikiriria makwa magituthikiriria ni thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center twi haria Kahigo ni tukao Facebook St Peter and Anne Medical Center roaka na mundu ungienda gutwariria kana guturia kiuria otho tutithondekanagira thimu-ini ni 0722 150 620 0722 150 620 na ndacokia ngatho muno. Asante sana na karibu. Thank you muno ndagitari wathie St Peter and Anne Medical Center tugeithanirie muno. Ni ngugeithania. Tuge horo muthu. Ithuĩ na ithuĩ tutiri no ndungi muthikiriria thank you muno Ngai atukinyaniria ni tugacemania o muthenya we o muthenya wa Thursday aramithi tondu rucio ndi kuria engineer ana Jumia then kwambiriria mandiri ni tugugikorwo matura macio tugakorwo kuona Safaricom. Thank you muno muthikiriria riu tugacemania na kou matura-ini njitagwo Karwimbo Mukurino wa mutumia umwe wakoroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu tugucokeria ngatho na gucagura na guthikiriria kwa Inoro. Riu ni mohoro na njira ndaya na Jeff Muga. Ukigena mahinda mega riu ni thaa 1 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ũthuthuria kũhithũria ũnyihu mũnene wa arutani a mathomo ma STEM mathukuru-inĩ ma senior secondary. Minister John Bandi nĩ acakaĩte kĩgĩna kĩnene kĩrĩa kĩrabatarania kũharĩria ithurano nene cia mwaka wa 2027 na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka thĩna wa wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Majority of the schools had actually 3 teachers posted. Thirikari ina makiria ma bilioni 600 itarihite kambuni iria ikoretwo ikĩmirutĩra wĩra. Kambuni icio itingĩhota kwandĩka andũ mawĩra na no gũbuta magũbuta. We have to look for realign our budgets. There is provision of money. I know IBC is complaining, but we are also telling IBC they must be efficient. The cost of election in this country is too high. Ni wega kanitha ĩingĩre thĩinĩ wa the political space with soberness, with sanity. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Thirikari nĩ ĩrĩire aciari hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo atĩ arutwo othe arĩa me grade ya 9 nĩ makona mĩeke mathukuru-inĩ ma senior secondary mwaka-inĩ ũkĩte, ona thengia ya makĩria ma mathukuru 5,000 kwaga gũthurwo nĩ arutwo hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũcagũra mathukuru ĩrĩa ĩrĩga. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok nĩ woheanĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ya kũrugũria riboti ĩgiĩ ũgacĩru wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Na riboti ĩyo nĩ ĩhithũrĩtie ũnyihu mũnene wa arutani a mathomo ma science, technology, engineering na mathabu kana STEM arĩa mabatiĩ gũgathomithia arutwo mathukuru ma senior secondary hamwe na wagi wa laboratory ũrĩa ũgomeire mathukuru mamwe ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũrĩa Sam Njũgũna aratarĩria, riboti ĩyo ningĩ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa arutwo arĩa me grade ya 9 matiũĩ mathomo marĩa mabatiĩ gũthura makamathoma grade ya 10. Arutwo milioni 1.2 arĩa marĩ grade-inĩ ya 9 maracagũrire mathukuru 9,750 gatagatĩ-inĩ ka mathukuru mothe 9,750 ma thekondarĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok akĩhithũria makĩria ma thukuru 5,000 matinacagũrwo. But I want to say that we have enough capacity for the 1.2 million learner and that we are very keen at ensuring that every learner in this country gets an opportunity in senior school. Ihinda-inĩ o rĩu riboti ĩgiĩ mwerekera wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi kĩa Usawa Agenda na Zizi Africa yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 35 gĩa thukuru cia thekondarĩ itirĩ na arutani a mathomo ma science, technology, engineering oro ũndũ ũmwe na mathabu mũtaratara ũrĩa ũrakũrĩkana ta STEM. Makĩria ma ũguo, no gĩcunjĩ kĩa 48 kĩa arutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ makoragwo na mweke wa kũhũthĩra rabu cia science. Emmanuel Manyasa nĩ mũrũgamĩrĩri wa Usawa Agenda. So majority of the schools had actually 3 teachers posted, and that meant that these 3 teachers will have to teach multiple learning areas and multiple classes. Mwandĩki mũkaru Julius Bitok akiuga ihoro rĩrĩ nĩ rĩgũtangĩkĩrwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte. We have been able to map 1,600 schools we don't have a lab complete, and these are largely day schools and schools which started recently, and we are investing in 1,600 labs around the country, and that we are doing in the next 3 months. Oho riboti ĩyo ĩkĩonania gĩcunjĩ kĩa 35 kĩa arutwo arĩa marĩ grade-inĩ ya 9 na arĩa maraingĩra grade ya 10 mwaka ũkĩte matirĩ na ũtaũku wĩgiĩ mĩtaratara ya gĩthomo ĩrĩa maracagũrire. There is still a bit of work to be done by teachers especially to make sure that these learners, as they prepare to transition to senior school next year. It is scary when you look at grade 6 because we still have 3 out of 10 grade 6 learners not being able to read and comprehend a grade 3 story. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari ĩkinyĩrĩirie igai rĩa mbeca kũrĩ mathukuru ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩrĩo capitation nĩ rĩkũrekererio ica ikuhĩ, kũrĩa ĩteanĩirie ndeto cia kwĩrĩkana nĩ gũkoretwo na mathukuru ma ngungo na marĩa makoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa mamirioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.
Na kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC yaya kũremwo nĩ gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wayo wa kũberegenya mĩhaka ya icigo cia wathani ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 itabanĩtio. Ataaramu a maũndũ megiĩ watho nĩo maheanĩte ũhoro ũcio makiuga kuona ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ gatiba ya bũrũri nĩ rĩahĩtũkire, mĩhang'o ĩyo no ĩreme gũkinyanĩra. Na ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, Minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ acakaĩte kĩgĩna kĩnene kĩrĩa gĩrabatarania kũharĩria ithurano icio gũkũ bũrũri-inĩ. We must have elections in 2027 and even the by-elections. So we have to look for realign our budgets. There is provision of money. I know IBC is complaining, but we are also telling IBC they must be efficient. The cost of election in this country is too high. Nĩ Minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi akĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ kĩgĩna gĩa kũharĩria ithurano nini icigo-inĩ imwe cia bũrũri hamwe na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mbadi augĩte komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩbatiĩ kũnyihia kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ithurano bũrũri-inĩ, akiuga bũrũri ndũrĩ na mbeca nyingĩ cia kuharĩrĩria ithurano. We are going to ask IBC questions. There are things that you buy and you don't dispose immediately. Why do you buy them in every election cycle? Electoral cycle, you want new things. Even ballot boxes. These things, even though they looked, who is fighting with them? Why must they be bought every election? A lot of savings can be realized, and we will realize it, and we will run our elections in 2027 within the time required, and I don't think there will be any hit. Mbere ya IEBC ĩrũgamĩrĩire ithurano bũrũri-inĩ ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima mĩhaka ya icigo mbunge bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa yabatiĩ kũhanĩka gũkinyĩria mweri wa 3 mwaka mũhetũku. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gatiba Ekuru Aukot, ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ inini makĩria gũkinyanĩria mĩhang'o ĩyo. Muda ndio hairuhusu kwa sasa hivi. Manake tukiangazia kwa mfano ile maamuzi ya mahakama ya upeo, kuna ile tunaita kwamba the principle of necessity. Kwa hivyo kwa sasa kwa kusema kweli haina haja ya kuendelea na mambo ya delimitation of boundaries ndio wanasema. Because muda haiko na kisha inaweza kuleta confusion mingi sana. Kwa hivyo it's not necessary at the moment. Uge wa Aukot ni unyitĩtwo mbaru-inĩ wakiri John Makali ũrĩa no mũmemba wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho, akiuga ihinda rĩa gũgatabania mĩhang'o ĩyo nĩ rĩathirire. Oho akĩongerera na kuga kũrĩ na ũgwati wa Akenya amwe kũhanda cira igoti-inĩ kũrũgamia gĩthurano gĩũkĩte na mĩthingi ya ũthũrimi wa mĩhaka ndwahanĩkire. Unless katiba ibadilishwe hawezi kufanya hiyo delimitation kwa muda ambao uko kwa sasa. Muda ule ambao umebakia ni muda mfupi sana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa ĩgũtũthondekera mũthingi wa ndereti witũ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku ĩgiĩ thĩna wa wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte thirikari nene hamwe na thirikari cia matũũra igacĩrithie rĩera rĩa wonjoria nĩguo kũgucĩrĩria namba nene ya aigithia, nĩguo nao aigithia acio mateithĩrĩrie gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu nake mũthikambu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Naikuru Cleophas Oseso augĩte thirikari nene nĩyekire mahĩtia kwĩrĩra mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra ĩtarĩ na mũbango wa gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩu, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũtumũrĩte ũthũ mũnene gatagatĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Robert Wamaina nĩwe ũratũhinyĩria icio. Harĩ andũ maconeria mirioni 50 gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa Akenya yani mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ arika rĩa mĩaka 35 gũcoka na thĩ kũringana na mathabu ma thirikari mwaka-inĩ wa 2022. Namba ya arĩa marathiĩ na mbere na kũingĩra thoko-inĩ gwetha mĩeke ya mawĩra o mwaka ĩkĩambatĩra na mbeũ njĩthĩ 800 o mwaka, ũrĩa nĩ ũgwati wonekanĩte o tene na mũhwa waguo gaikio nĩ ũrĩa warĩ President Uhuru
Muigai wa Kenyatta. Hakuna maendeleo bila amani, haswa kwa vizazi ambavyo vimezaliwa wakiona maendeleo. Vizazi ambavyo wamezaliwa kutoka mwaka wa 2002 wameona mambo hii. Mategemeo yao ni makubwa na ni sawa, ni haki yao. Ni namba kuringana na ataramu itabatie gukorwo ari ugwati kuri bururi kungikinyanira hinya na ugi wa mbeu njithia ya warutithio wira uria kwagereire niguo gukuria bururi ndi mbeu njithia ya makiuga handu-ini ha kuhuthirwo gwaka bururi makoretwo makihuthika kiuteti. Uyu ari Karangi wa Wanjiku, mutongoria wa mbeu njithi mwena wa Mau Narok gicigo-ini mbuge kia Njoro. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgũithia thogora wa kũruta biacara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wa mbere ĩgũithie magoti, wa kerĩ ĩgũithie thogora wa kĩndũ ta thitima nĩgetha ona andũ arĩa mena tũcaruni gũkũ macinani-rĩ mahote gũkorwo makĩrĩha mbeca nini na mahote kwandĩka andũ aingĩ tondũ profit nĩ megũkorwo nayo. No kwaga ũguo anake aitũ arĩa nĩ 800,000 o mwaka marauma thĩinĩ wa university, andũ aya matirĩ na gwa gũthiĩ na thirikari nĩ ĩremetwo na ĩkaga mĩeke ya gũkinyĩra andũ aya. Thirikari warora iganda ta Eveready, warora ta kĩganda kĩarĩ gĩa Paithiramu na Ikuru, iganda ici nĩ ciakuire. Mawĩra ma kazi mtaani na waki wa manyũmba ma raithi ũndũ ũmwe na kumagaria mbeũ njĩthĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ũkĩrĩkana gũteithia namba o nini ya arĩa mararuta mawĩra ma mĩako na gũtiga aingĩ marĩ na ũgĩ mũkĩru wa gũkũria ũtonga wa bũrũri nanja. John Kamau, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya New Generation Aspirant, akiuga ona mũrĩhĩrie wa magoti bũrũri-inĩ nĩ ũngĩ wa maũndũ marĩa monjetie gũkũra gwa bũrũri wa Kenya. Ũndũ wa mbere nĩ thirikari kũrĩha kambuni iria ikoretwo ikĩmĩrutĩra wĩra pending bills, tondũ rĩu thirikari ĩna makĩria ma bilioni 600 ĩtarĩhĩte kambuni iria ikoretwo ikĩmĩrutĩra wĩra. Ũguo nĩ kuuga kambuni icio itingĩhota kwandĩka andũ mawĩra na no gũbuta magũbuta. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ magoti, nĩ ĩtige kũngania magoti mũno tondũ ũrĩa ĩrongania magoti noguo andũ mararemwo nĩ kũruta biacara, kuo nĩ kuuga mũndũ ũraremwo andĩke akaga kwandĩkwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina. Na hau nĩ ndaigua mateta megiĩ ũhoro wĩgiĩ magoti ma igũrũ na ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩũru rĩa kĩwonjoria ta mamwe ma maũndũ marĩa maragwetwo na njĩra nene harĩ gũkorwo thirikari ĩtekũhota gũthondeka mĩeke ya mawĩra ona kana kũreka honge iria ingĩ kana biacara cia andũ kĩũmbe gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Ĩndĩ we ndiũĩ hihi ũreciria nĩkĩ gĩtũmĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩremwo nĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, kana hihi nĩ ũrona thirikari tereka ũrĩa kwagĩrĩire mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ mona mĩeke ya mawĩra. Nĩ tũkũhe mweke wa kũheana mawoni maku wana twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere, aruti wĩra 3,500 a kũgacĩrithia ũtheru gũkũ mũciĩ wa Nairobi na arĩa moĩkaine ta Green Army nĩ marutĩte mũkana wa kũigamĩra thĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Marutĩte mũkana ũcio thutha wa gũkorwo magĩcerithĩrio mĩcara yao oro ũndũ ũmwe na kwaga kwandĩkwo mawĩra ma gũtũũra mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa mandĩkirwo wĩra na njĩra ya kandarathi. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, President William Ruto nĩ eranĩire kuongerera mbeũ njĩthĩ makĩria ma 20,000 wĩra-inĩ wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Wagagu nĩ ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ 3,500 a Green Army rĩa mandĩkirwo wĩra na kandarathi gũtheria kaunti ya Nairobi, kũrĩa kandarathi ĩyo ĩrorete gũthira mweri ũkĩte. Calvin Otieno na Anthony Kimingi atongoria aruti a wĩra a thirikari cia kaunti maugĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩ mekũigamĩrwo thĩ ya thirikari ya Gavana Johnson Sakaja arute mwerekera wa kũmandĩka wĩra hamwe na thĩna wa gũcerithĩrio kwa mĩcara. Hii watu wamefanya kazi na wamefanya kazi mzuri, waliweza kusaidia Nairobi kutofurika ile wakati ambao mvua imekuja. Ile asante ambaye serikali ya Sakaja ingekuwa kuwapa ni kwa sahihi wangekuwa wameshawaandika. Gavana alisema yeye kijana anajua maslahi ya vijana, amekuwa unionist, lakini kufikia mahali tumefikia tumeona yeye hana any goodwill na wafanyikazi wa Nairobi. Actually ile mapema yake ndio best, atuielewi. Maugĩte wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 2 gũtheria Nairobi nĩ wĩkũranĩire. Kwanza waabsorb wale wako then walete wengine. Actually we are few, we need more. Hata wale wanafanya kazi town they are few, we need more. Ongezeeni. Na tulimandika mabarua mingi kwa serikali ya county, lakini wamekuwa viziwi, hawajibu na ni kama hawasiki. Hawezi waste miaka za hao vijana alafu warudi waambie sasa endeni nyumbani. Wanaenda nyumbani wakienda wapi? Kama anataka kuwa one term governor ajaribu, tuko tayari na yeye.
Na hĩndĩ icira rĩa President Ruto gũkũ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ, Gavana Sakaja nĩaugĩte mathĩna macio ma Greename nĩmekũmũrĩkwo, gũkũ Ruto akĩranĩra maira ma gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ angĩ 20,000 mekwandĩkwo gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Kuna vijana wangu ambao wamekuwa na wasiwasi sana, wale ambao nilikuwa nimeupatia kandarasi ya miaka 2 ya Green Army. Nataka wajue leo ya kwamba tumekaa chini. Jumatatu hii inayokuja tunaweka vijana zaidi 20,000 watusaidie ndio kazi hii iweze kukamilika kwa muda mfupi. Thikũ nini thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano, President nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha. Mimi nawauliza jambo la pili vijana, msikubali na viongozi wenye hawana mipango yoyote, watu wa ukabila na chuki, watu wa kisirani na kuendesha vita na kupanga vita ya kuharibu mali ya watu wengine. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan Kamau. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ aikirio ngono mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Maraigushu na atwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Na thutha ũcio mũmbunge ũcio acokire kũrehwo wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa DCI gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũhũngwo mahũri makĩria thutha wake gũkuruhanio na gũtuhũka mĩario ya ũcogeri. Mwandĩki Aningĩ wa Nyamũ nĩ aratũharĩria riboti ĩyo, ĩndĩ ĩno nĩ mĩario ya Jane Kĩhara agĩcokia ciũria kuma kũrĩ andĩki a mohoro ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha. Hii ndio serikali nilipigania. Inanishika sasa. Mheshimiwa, what are the allegations? What are the allegations? Hakuna kitu. Wananiambia ati wanafikiria kuna habari niko naye naweza kusaidia hao na investigation. Kwa hivyo sijui nashikiwa nini na sijui ni information gani wanasema naweza kuwasaidia kufikiria. Why did they not do it here? Why did they not do it here? Imesemekana summon nilitoka Nairobi. Director ananigoja Nairobi. So hapa ni kuripoti, tumeripoti. Wacha tuendelee. So what happened to the report that you Ũcio nĩ mũmbunge Jane Kĩhara wa kũra Naivasha agĩcokia ciũria kuma kũrĩ andĩki a mohoro rĩrĩa gũkinyĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha, na rĩu ndĩrehoka hihi arĩ njĩra-inĩ akĩrehwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa atanyĩtwo kũhũngwo mahũri wabici-inĩ nene cia DCI gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ĩndĩ tũgĩtigana na icio atongoria a kanitha mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morĩtie makanitha matuĩke ũtheri wa kũmũrĩkagĩra bũrũri ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũka. Ahunjia acio maugĩte atongoria a makanitha matibatiĩ gũkorwo makĩhang'ĩra ona kana kũrũmĩrĩra mĩahũ ngũrani ya kĩũteti na gũtirika mũingĩ wa bũrũri. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mũtaratara mwerũ wa gũteithĩrĩria kanitha gũkinyĩria mũingĩ mahunjio na njĩra ĩgwete. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Abbas Heart Family wa Rongai Kajiado ya rũgongo, atongoria a kanitha monekanĩte kwaga kũiganĩra na mwerekero ũrĩa bũrũri woete, makiuga ona kanitha nĩ iteanĩirie na ikariganĩrwo nĩ ithenya rĩacio. My name is Bishop Boniface Adoyo, Bishop Emeritus. In governance, who refuse any evil practices, any bribes, any stealing. If we get the ecclesia into all spheres of governance, the fivefold areas of governance, the nation will be different. The nation will not be where it is now. But because we have separated the church from any involvement in politics, it becomes dirty and there's nobody to clean it. They are saying, let's release the church to what Jesus intended us to be, a light, a salt to the world. Matarĩirie harĩ ndereti yegemainie na kũrũngĩrĩria bũrũri, kanitha ndĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ na mĩahũ ya kĩũteti, na kanitha ingĩrũgama na mũrũgamo wacio, bũrũri nĩ ũkũgacĩra. Makwa nĩ Dr. and Coach Faith Waraki gatiriri tene wega kanitha eigere thĩinĩ wa the political space with soberness, with sanity, with understanding that they are there as representatives and ambassadors of our Lord Jesus Christ. My name is Honorable Ambassador Bishop Dr. Daniel Ikwesi. The church must be one before we go to unite the nation of Kenya. We must understand ourselves, and once we understand who we are, we'll understand the vision and the mission of the church. The solution for the things that are happening in Kenya, the solution is with the church. The
church that Christ is building. Maya mothe makimarongoreria mubango-ini uyu maruguritie makiuga muoroto munene ni wa gutigirira muingi ni wataukwo na kinyi ciegemainie na uhonokio na giki gigukorwo kiri gitugi gia kurungiriria ona nginyagia mitugo ya njiarwa. That's why we are unveiling about the ecclesia, the church Jesus Christ intended. Because what Jesus intended is not what we have. What we have is different from what Jesus came to do. Ngiribotera Inoro FM kuma Rungai, Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Mibango ya gutua taoni ya Thika muciĩ wa kĩrĩu wa Iganda nĩ gacĩrithĩtio na njĩra nene kũrĩa rĩu ikinyĩte mbunge-inĩ ya bũrũri mbere ya kamĩtĩ ya ũgai wa mahinya, na wona kamĩtĩ ĩyo yahĩtũkia Thika gũtuĩka muciĩ wa kĩrĩu wa Iganda rĩendekithia rĩu rĩgũcoka rĩtwarwo mbere ya President William Ruto nĩguo akindĩre mũbango ũcio. Werũ wa Mwangi nĩ wari na riboti ĩyo. Mito ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi gutua Thika muciĩ wa kĩrĩu wa Iganda nĩgĩte na umithio kũrĩa rĩu mũtaratara ũyũ ũrĩkĩtie gũtemanio mbere ya bunge ya Senate kwarĩrĩrio. Led by our former colleague Senator Kimani Wamatangi, who we served in this house with for many years and is now here with a team from county executive and the county assembly of Kiambu. I wish them well as they pursue this journey of seeing Thika turn into a city. They have laid the groundwork. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na bunge ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkia Thika ĩrĩa ĩkoragwo na makĩria ma aikari 700,000 gũtuĩka muciĩ wa kĩrĩu ciumia ithatũ thiru. Gavana Kimani Wamatangi agĩtongoria ũjumbe kuma thirikari-inĩ ya Kiambu gũkinyia ikinya rĩrĩ mbere ya bunge ya Senate. The delegation is led by Dr. Kimani Wamatangi, EGH, the governor of Kiambu County. Speaker wa Senate Amason Kingi rĩu agĩthukĩra kamĩtĩ ya ũgai wa mahinya bunge-inĩ ĩyo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima mĩtaratara yothe na ikĩro iria cirabatarania mbere ya rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩkinyanĩirio kana nĩ cithingatĩtwo. Dated 24th of June 2025 transmits a resolution of the County Assembly of Kiambu to the effect that the County Assembly of Kiambu, taking into consideration recommendations of the County Assembly Secretary Committee on County Planning and Urbanization in its report on the proposed conferment of city status to Thika Municipality in Kiambu County. Angĩkorwo mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarania nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩrio, arĩ hamwe na ũingĩ wa andũ ũrĩa ũbataranagia nĩguo taũni ĩtuĩke mũciĩ mũnene, ũgacĩru wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũkorwo na wariĩ ũrĩa taũni ĩngĩaramĩrio mothe nĩ makinyanĩire, rĩendekithia rĩrĩ rĩgũkinyio mbere ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩguo akinyanĩrie rĩanĩrĩra rĩrĩ. Senators, the following documents were annexed to the letter. A special sitting on Thursday 19th of June 2025 at 9 a.m. 2. The Hansard report for the County Assembly special sitting. And 3. The report of the County Assembly of Kiambu Secretary Committee on County Planning and Urbanization on conferment of city status to Thika Municipality. Shesheni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Ahũri a biacara kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ macakaĩte kumana na moritũ marĩa maracemania namo thutha ũyũ ma kwarahũra biacara ciao iria ciathũkangirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba. Njĩtagwo Alex Maina na nyendagia indo cia ex UK kana ex Canada. Ithuĩ tũrĩ amwe arĩa makorirwo nĩ andũ aya na magĩcoka gũthũkia indo citũ na magĩtũtwara hathara nene mũno. No kũgeria tũrageria kũrikava tondũ thaa icio na mũndũ arĩona guoya mũingĩ mũno. Nginya ũkarigwo kwambĩrĩria nako. Marĩtwa njĩtagwo Kevin Kimani. Niĩ ndirigi na ũhoro wa flow mkeka wa mbao. Ndamwĩrire mũgeka wakwa no wa damage ro na ngĩthi hathara ya 3.4. Thaici nĩ hĩndĩ tũrageria kwĩyũkĩrĩria mũndũ at least ahote kũrĩha bills, kũrĩha nyũmba. Onjoria kambĩ-inĩ ya kĩbiacara ya Barnabas gũkũ Naikuru makiuga nginyagia rĩu maraigua cia mĩrũrũngano cia gwetwo magethithimũkwo. Wauga atĩ nĩ thikũ igĩrĩ akagwĩkanga atĩ ũkerwo anga kwĩna maandamano ũkerwo anga rĩu ona kwĩna guoya mũnene mũno ona ndũngĩhota nginya kuongerera kĩndũ thaici nginya mĩrĩhĩre ya nyũmba ndiyo tũkũrĩha na njĩra ĩrĩkũ. Andũ arĩa macoka kũiya indo cia andũ na nginya twĩna mbica ciao imwe angĩkorwo nĩ wamenerwo ire kĩndũ gũkũ tafadhali coki tondũ nĩ tũrakũmenya na no ũkũrĩha. Andũ arĩa mokire gũtũiya nĩ andũ tũrona kamera-inĩ, wathi kamera-inĩ yaku ũkona haiya ũyũ ndimũĩ no kibikibi ndimũtũma handũ. Mĩrũrũngano ĩno ma ĩracokia andũ thĩ piũ ũkaremwo nĩ kũruta biacara nginya ũkona rĩu no wandĩkirwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ndeto kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Reke twĩrore kaunti ya Nairobi gũikaire.
mtoto anasomea hapa. Mtoto ametoka shule kufika pale Rudimiti. Mtu angari akakosa nje akakuja akachukua mtoto wake. Nekiriro kia Pauline na ure nyina wa Victor Kilonzo mwana wa kirathi ya PP2 na uria urakuireire thibitari-ini wa Mutoi-ini Ndagoretia Muhuro thutha wa kuguthwo ni ngari ya mundu kiumbe kiuma thukuru mwana-ini wa Rudimiti barabara-ini ya Gikuyu. Kuringana na aria marareho mutino uyu kihanika maraiga ndereba wa ngari iyo arari muriu na aratwaraga ngari na thibidi nene undu uria ona uracungireire uthukagia wa nyumba cia mabati iria irakitwo mukira-ini wa barabara iyo. Sasa wakati tumesimama hapa tukasikia ni screeching sound, tukaona gari imetoka pande ile na iboko yani ina screech. Sasa hatukujua kama ni brakes alikuwa anajaribu kuishika ikafail ama kunyana na mnagari, kwa sababu hata hapa napikia hapa kwa mwelekeo ikaenda ikuwe na elekeo upande ya zile nyumba. Elizabeth Yefue, hii ni mwenye memba wa hizi nyumba. Tumeambiwa nyumba imegongwa la gari yenye ilikuwa imekuja kutoka Waidasa kaingia kwa nyumba na imegonga chocho. Ndio na kule uguo telefoshi niraikirie ngono na riu haingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kirigo ageterera kwirwo ikinya ria kiwatho andu-ini ha mucii wotugino tana Inoro FM njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Ahori biacara amwe kaunti-ini ya Uasin Gishu ni maroria thirikari kuiga mibango ya kuiga mabiba ma gute giko mucii-ini wa Eldoret niguo guteithiriria kuiga utheru. Amwe ao marauga ati ni mageragira mahinda maritu ni undu wa kwaga kundu gwa gute giko na handu hake magaikara nakio biacara-ini ciao, undu uria marauga ni umahinyagiriria muno. Riu gako ni gukwa andũ biacara makoragwo na thina muingi muno tondu mundu ikara na giko giake nduka-ini yake na ugithi gute ukoraga wetirwo ni andu akanju magakunyita handu hamakorwo mathondekete minziro andu megute giko. Tuweze kukua wasafi, sababu uwezi kuwa mchafu, lazima utengeneze ukuwe msafi, mazingira ikuwe safi kwa kila mtu, kwa mnunuzi, kwa muuzaji, lazima tukue wasafi na tunafurahia kuwa wasafi kila wakati. Mahali pangu pa kazi nimetengeneza niko ningine mathiete na mbere kuria aikari ya kaunti ino matigate giko o hare makinyirira niguo bacirithia utheru mucii-ini munene wa Eldoret. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Rikane ruwa mumu barabara hena migondo ya bucere koguo ni twari muikari wothe wa mumu adirikane especially Gacoki Road. Aikari ya gicigo kia ombunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga maria makoragwo mariganĩtie na gicigo kia ombunge kia Mbeere South thiini wa kaunti ya Embu ni mugite ni makoragwo magitigererio na njira nene. Agilete kwega barabara ni thuku piu mokira kuu guothe ndigwo kubana uguo athina mwingi muno tondu bikibiki ri ba magana mathatu mundu angirwara thaici no thie kundu kune mokio no ngari tondu ngari wekira maguta no arege kugutwara tondu wa barabara. Ni mugite kwina bata makoragwo makiririkano o bamwe na barabara cia gukorwo igithondekwo kuona nginyagia maĩ makoragwo mari thina munene maria makoragwo maumite kirima gia Kirinyaga makoragwo makirikiriria thiini wa wandia wa Momo aratucemo especially rwa Mwea na ni turandimandi ni raiti itu tuthondeka tondu ni igoti ritu ria turariha tuyena ta Kenya ku barabara citu cia twikire mugunda na murimi no kweka yaraka na mucere wothe kinwagire market ribotera ndetoke murutio kuma wandia wa Momo Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Nĩ ngatho arĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũhunguria matũũra-inĩ twamenya ũrĩa maregariũra rĩu tũingĩre tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Twina ndagika 15 cia kumurika thina uyu wa wagi wa mawira kuri mbeũ njithi na muini ugwitwo Muigai wa Njoroge ni ainire akiuga mbeũ njithi aya turona magithie makiongererekaga iyo ni ta bomu irakomererio ni bururi ni undu wa kwa guthondekera mbeũ njithi ya meke ya mawira mari na rugari mari na hinya no matirona undu wa gwika na uguo nikio kuona hindi ria kwatuika ni kwage na kanya uguo gagwitio mirorongano maraumira mategwitigira andu aya matire na guoya wa kulose kindu na kimwe matire na family matire ni kuga matire na atumia matire na thuri na ciana andu acio no githomo mena kio na hinya wa mwiri
noguo ũngĩrora tarĩu gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo marĩ a mĩaka 35 gũcoka na thĩ. Andũ acio othe nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ andũ mena hinya, nĩ andũ hihi ona arĩa makĩna famĩlĩ nĩ hĩndĩ mena famĩlĩ nini, no nĩ andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno na mena hinya mũingĩ mũno wa mwĩrĩ. Na thirikari ndĩkoretwo ĩ deliberate gũkorwo atĩ ĩgĩthondekera mbeũ njĩthĩ aya mawĩra, tondũ thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra yaugire mbeũ njĩthĩ aya megũthondekerwo mĩeke ya mawĩra na njĩra ya kwambĩka mĩako ya nyũmba cia thogora wa thĩ. No nĩ tuonete mũbango ũcio ndũrĩ matunda ũrĩ wagĩa na mũtondũ. Mĩako ĩkwandĩka andũ anini, ĩkwandĩka rĩngĩ bundi wa mahiga, bundi wa thitima, bundi wa maĩ na andũ anini. No korwo mbeca icio thirikari yoya yake iganda kana factories icio nĩ kwandĩka ndereba, nĩ kwandĩka karani, nĩ kwandĩka HR, nĩ kwandĩka mũndũ wa wabici, nĩ kwandĩka manager, nĩ kwandĩka andũ aingĩ mũno. Na mbeũ njĩthĩ aya mararĩkia mathomo thukuru maka graduate ma university-inĩ no mone kũndũ gwa kwandĩkwo mawĩra. Gũkĩrĩ ũguo, hwainĩ wa mũthenya tũkorwo tũkĩaranĩria na mũrutani mũnene wa thukuru wa TVET kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩgetha atwĩre hihi marĩ ta mathukuru ma kothi cia moko mabangĩte syllabus ciao cihana atĩa, kana nĩ kothi irĩkũ maraheana, na kothi icio nĩ iraharĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marathoma gũka makona mawĩra na gũkũ nja, kana hihi no metereire mandĩkwo mawĩra na nĩkĩo gũkĩna thĩna ũyũ wothe. Ũguo wa mbere twambe tuiguithanie atĩ thirikari ndĩonanĩtie wendi ũcio mũnene wa gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ ona arĩa matarĩ thirikari nĩ marona angĩkorwo iganda kana factories no ciakwo, tondũ indo nyingĩ nĩ iria tũgũraga kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũngĩcithondekera gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, twathondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na twahota gwĩthondekera indo iria ithuĩ na ithuĩ tũngĩkenera hĩndĩ ĩrĩa tũracihũthĩra. Gũkĩrĩ ũguo ndĩrenda kwamba gũthoma ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna nĩgetha thutha ũcio rĩ ngũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩgetha mwandĩki witũ Simon Ngure atũrehere mũrutani mũnene wa thukuru wa kothi cia moko wa Kĩbĩbĩri nĩgetha atũteithie gũtaũkĩrwo hihi kĩhonia kĩa mathĩna ma wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ hihi nĩ kothi cia moko na tukimenye arutwo othe matingĩhota gũthoma kothi cia moko kũrĩ na arĩa marabatara ma white collar jobs, kana hihi kothi ici cia moko nĩ irateithĩrĩria na gĩkĩro kĩnene kũnyihia thĩna wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcokereria mũrĩke ndũmĩrĩri ciaku. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Haya, Muthe Mwangi Njogo rĩu arĩ na mĩaka 71 aranjĩra, Dad, sincerely speaking, lack of unemployment in Kenya should be declared as a national disaster. Hau no njĩtĩkanie nawe tondũ ĩno nĩ bomu tũrakomereria na harĩa ĩrĩtuthũkĩra nĩ harĩ korwo hena thĩna mũingĩ mũno. Jeff, thĩna wa mbeũ njĩthĩ kwaga wĩra nĩ gũkorwo thirikari ndĩramandĩka wĩra amwe ino nĩ rora kidogo amwe ya thinaku amwe nao nĩ gũcagũra maracagũra mawĩra njĩtagwo 2W kuma kĩria watuka kĩeni Nyeri. Haya, hi Jeff, thirikari nĩ yethere mbeũ njĩthĩ mawĩra tondũ kwĩna mĩeke mĩingĩ mangĩandĩkwo nĩ Kamau kuma iria ndũnyũ ya Chege. Gĩthua-koine wa Kamacharĩ rauga mbeũ njĩthĩ na Ngai na yo yaku Gĩthua-koine wa Kamacharĩ nĩ yarega kũrĩka ĩna tũ question mark tũingĩ, ndiramenya nĩ ndemo ĩrĩkũ wĩkĩrire hau ya replace tũ question mark. Hi Jeff, nĩ Duncan Kibe kuma Mau Summit. Ũnyihu wa mawĩra nĩ wĩingĩhĩte mũno no thirikari no ikarega tondũ budget ya mawĩra ĩho. Haya, asante. Macio no mawoni maku na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mawoni maku. Ndĩrenda tũthiĩ ndĩrona tũthiĩ kũrĩa kwĩ mũndũ gwĩtwo Ngure tondũ ona teharĩirie tũrehere mũrutani ũcio wa TVET nĩgetha tũteithie gũtaũkĩrwo hihi nao nĩ itemi rĩrĩkũ, tondũ ĩyo nĩ part ya thirikari. Thirikari nĩ itemi rĩrĩkũ ĩranyita harĩ kũharĩria mbeũ njĩthĩ aya marathoma atĩ to nginya maume marĩkia thukuru mathi makandĩkwo mawĩra, onao nĩ maraharĩria ũndũ mangĩthondekera mĩeke yao ya mawĩra. Karibu sana Bwana Ngure, tũrehere mũrutani ũcio tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩyo.
Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na kahinda gaka ngikorwo nginengera mugani witu kamweke gaka nigetha hote gwitamburukia tuhote kumumenya. Ngitagwo Alex Maina Mwangi, ni mwarimu munene college ya Kipiri Technical. Nĩ ngatho mũno mwarimu Maina, na hihi kahinda gaka no nyende tũtarĩrie kothi cia cukuru cia moko kana cia TVET citabarĩirwo atĩa kũiguana na mabataro marĩa marĩ thoko-inĩ kahinda-inĩ gaka. Kothi iria tũkoragwo nacio nĩ ikoragwo ithondeketwo ũndũ atĩ mwana angĩrĩkia gũthomera college ĩno no ahote kũruta wĩra o kũrĩa guothe angĩthiĩ ona eko nĩ thĩ yothe, na nĩ tũinsista mũno horo wa moko kamathomithia ati mundu no amenye ũhoro wa moko. Nĩ tũcotete go shift ka kweherera kuma mathomo marĩa marĩ ma NEC yarĩ mũno ũhoro wa gwĩka theory, ũhoro wa kũririkana, no rĩu tũraka ũhoro wa CBET, competency based education and training, ĩrĩa insist ũhoro mũno ũhoro wa mũndũ ũcio agĩthomithio akorwo akĩmenya gwĩka ũndũ na moko make. Nĩ tũra insist mũno ũhoro wa practicals, ciana iraikara almost 70% magĩka ma practical gũkĩra ũhoro wa theory. Hihi bwana Maina, thukuru cia TVET nĩ ciragacĩrithia mũtaratara wa mathomo nĩguo kũringana na ũgĩ wa kĩrĩu makĩria mũno sekta-inĩ ya iganda? Karikaramu nĩ ikaraga ĩgĩcenjagio nĩgetha ĩthiĩ na maũndũ marĩa marĩ kuo, technologies iria ciĩkuo thaa ici tũkĩaria na industry. Tũnyitanagĩra na andũ arĩa marĩ kũrĩa nja a industry, magoka tũgathondeka nyamũ ciĩtagwo OS, occupational standards, kana karikaramu iria tũhũthagĩra gũthomithia nĩgetha mwana ũcio akiuma college agakorwo atĩ arathomithio kĩũndũ kĩrĩa agũthiĩ gwĩka kũrĩa nja. Angĩkorwo nĩ ta paint, agoka agathoma mĩeri ĩyo igana ũna, akiuma agakorwo akĩmenya ũhoro wa paint. Angĩkorwo nĩ ta gwĩkĩra tile, agathomithio mĩeri 3 through nyamũ ĩrĩa tũreta modularization, amenya agathiĩ. Agoka agathomithio ũhoro wa beauty, kũhaka ndwara, gũthondeka njuĩrĩ, akarĩkia akauma nja. Ona rĩu tũkĩũria ũhoro wa Nyandarũa nĩ kũrĩ ũhoro wa mbũri, kwĩna karikaramu ĩkuo ya kwenja mbũri, sheep shearing, na ĩrathondekirwo rĩu. Koguo nĩ tũrathondeka karikaramu ũndũ igũthiĩ na maũndũ marĩa twĩna mo thaa ici. Hihi no nyende ũtũtarĩrie mĩtaratara ĩrĩa mũkoragwo nayo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo marĩ na ũgĩ ũrĩa ũratwarana na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrĩ kuo bũrũri-inĩ kahinda gaka, bwana Maina? Arimũ nĩ makĩtwo kĩndũ gĩtagwo retooling, macoketie magathomithio nĩgetha mahote gũthomithia arutwo aya ũrĩa makũhota gũthiĩ kũruta wĩra kũrĩa nja. Nĩ mathiaga nyamũ ĩtagwo mentorship kana attachment ya mĩeri 3 kũrĩa industry. Mathiĩ attachment iyo nĩ mahota gũthoma ũrĩa kũrekwo kũrĩa nja. Tũinsista mũno na maũndũ ma practicals kana ũhoro wa gwĩka na moko. Tũgĩthomithia mũno rĩu material icio tũrahũthĩra, tũgeka ma practical maingĩ nĩgetha mwana ũcio akiuma agakorwo akĩmenya ũrĩa gũthiĩ gwĩka kũrĩa nja. Nĩ mathomithagio ũhoro wa soft skills. Soft skills nĩ ũrĩa mũndũ gũikarania na andũ arĩa angĩ me kũrĩa nja nĩgetha uma akahota gũikara na andũ acio matarĩ tinda makĩgururania. Nĩ tũmathomithagio ũhoro wa communicate nĩgetha ona arĩ kũrĩa nja ruta wĩra nĩ akahota kwaria na andũ arĩa aretha, angĩkorwo nĩ ta wateja ake akahota kwaria nao. Tũramathomithia ũhoro wa ICT, thikũ ici computer nĩ iroka mũno na maũndũ maingĩ no nginya magĩkorwo makĩrutwo namo. Ũguo strategy icio nĩ tũracihũthĩra nĩgetha mwana akiuma agakorwo eharĩirie ũndũ wa gũthiĩ kũruta wĩra kũrĩa nja o wega. Nĩ ngatho, ndĩrona no tũthiĩte wega. Hihi nĩ arutwo igana monaga mawĩra thutha wa kũrĩkia mathomo, na hihi nĩ mũrũmagĩrĩra kũmenya kũrĩa mathiĩ thutha wao kũrĩkia mathomo kana thutha wa kũhumbwo thũmbĩ? No njuge twĩna over 80% arĩa marĩkagia na makandĩkwo kũrĩa nja. Aingĩ ona makwandĩkwo nĩ andũ nĩ mathiaga into self employment. O ta ũguo njugire mbere, tũthomithagia practical skills. Tũna mũndũ uma hau nja arĩ plumber, arĩ mason, arĩ beautician, matiraga tũwĩra tondũ nĩ tũwĩra twa moko. Tũgĩtiriha bwana Maina, hihi nĩ itemi rĩrĩkũ thirikari ĩkoragwo narĩo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yateithĩrĩria arutwo a thukuru ici cia TVET kuona mawĩra rĩrĩa marĩkia mathomo? Thirikari through the Ministry of Diaspora Affairs nĩ marahota gwethera ciana na gũkũnja mũndũ akona ga skill gake, na ona akona ga skill gaku na ũkona ka passport. Tũramera mũno na maikare magĩethaga passport tondũ mũndũ angĩmenya kamwenya karĩonekera ha. Koguo thirikari nĩ mateithia mũno kwendwa nyamũ ndetwo kazi majuu, nĩ marauma nja na magathiĩ kũruta wĩra na kũnja. Thirikari nĩ ĩroka na policies cia kũregulate ũrĩa tũrĩthomithagia nĩgetha tũmenye gĩthomithio kĩu gĩkorwo gĩkĩaraine na maũndũ ma mena kũrĩa nja. Thengio nĩ kũhe kamweke kau. Asante. Gucokeria ngatho cia mwana bwana Alex Maina wa Mwangi, kuona rĩrĩ ti rita rĩa mbere gũkorwo agwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ hĩndĩ ciothe twagũbatara nĩ wonekaga, na tũkwĩhoka hihi
arutwo arĩa marauma thukuru-inĩ ici nĩ magũkorwo makĩona mĩeke ya mawĩra, kuona hihi mũkayo wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte ona mbere kuongerereka o ũrĩa matukũ marathiĩ. Gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro kuma gũkũ itũra rĩa Mawingu, Kĩbĩbĩri, kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure, na mũrutani ũcio nĩ aria wega na ndaigua akĩaria ũhoro wĩgiĩ retooling. Arutani magaikara magĩthomithagio kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa thĩ, na mawĩra marĩkũ hihi mareyumĩria thĩinĩ wa thĩ ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩgĩkũraga. Arimũ nao magathiĩ magĩthomithagio ũguo nĩgetha mbeũ njĩthĩ acio marĩkia gũthoma matigoke gũbũrĩra gũkũ nja, magakorwo marĩ hot cake nĩgetha mawĩra magakora mametereire. No rĩu no rĩmwe rĩa makinya marĩa thirikari ĩreka gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ acio nĩ maraheo mawĩra, nĩ maraheo gĩthomo gĩkĩ mateithie gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra kũrĩa mathukuru-inĩ ma TVET. Na arĩa marĩ makorenji-inĩ ma arutani arĩa angĩ marathomera ma university kothi-inĩ itiganĩte, hihi mĩbango ĩyo ĩbangĩtwo atĩa? Haya, ndĩra gũthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ njoke njoe thimũ ciaku nĩgetha tũthiĩ ũguo tũtirihĩte. Gĩthua koine wa Kamachari arauga mũciari nĩ ehangie na mwana wake president kana thirikari ndĩngĩteithia ma youths. Hi Jeff, thĩna wa mbeũ njĩthĩ nĩ gũcagũra mawĩra. Haya, andũ mekwenda mandĩke na matigacagũre mawĩra. Mũthũi Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Nyandarua thirikari nĩ ya aya yo kagenyi marĩ kuma Charagita arauga ndirona ta harĩ ũndũ thirikari ĩreka njamba njĩthĩ cione wĩra angĩkorwo no kũmoraga maramoraga. Haya, mbeca iria cingĩaka iganda icio maiyaga ciothe. Coba kuma Kagio. Asante, reke njoe thimũ cigana ũna tũthiĩ ũguo tũkĩrĩkagĩrĩria. Hello. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno ũhoro. Ti mũru ona hanini. Niĩ ndirĩ na ũruti atokia inde gũkũ mwena wa Mairũ ithathatũ Bahati na Kuru County. Na nĩ ndaigua ndereti wega mũno mũndũ witũ. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mũno na njĩra nguhĩ rĩ. Wa mbere nĩ tũbatiĩ tũmenye atĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana rĩ, na mũno makĩria mahinda maya tũngĩringithania ihinda rĩrĩ na ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩa Moi rĩ, nĩ maũndũ nĩ mathiĩte macenjetie mũno, na tũgakora yuthi ĩrĩa twĩnao ũngĩmera ũndũ wage kũhingia rĩ, no mekũra ndĩmũhoteti na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Ngwĩciria nĩ wonete na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo Jeff. Nĩguo. Ũguo no wega thirikari ĩmenye atĩ ihinda rĩrĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kũmahe wĩra rĩ, reke tuone andũ acio makĩheo mawĩra, tondũ ũrĩa marathiĩ na mbere na gũthoma noguo marathiĩ na mbere na kũgĩa maũgĩ maingĩ. Gĩa na ihinda rĩega nĩ cia iyũyũ. Asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ. Simu ingine. Hello. Kwerwo atĩa? Good evening. Good evening to you. Wakinya tũrĩ moro. Ũcio nĩ Beni Githu. Ũcio nĩ Beni Githu atarĩ nganja. Ũndũ ũrĩa niĩ nguona nĩ twagĩrĩire tũtuĩke fair kwĩ thirikari ĩ. Tondũ nĩ tũĩ atĩ thirikari gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩandĩka andũ acio othe makorwo makĩrĩkia cukuru o mwaka rĩ. Ũrĩa thirikari yagĩrĩire gwĩka nĩ gũthondeka environment njega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hau nĩguo. Okorwo nĩ taxes ĩnyihie tige overtax andũ mũno. Okorwo nĩ ta mahinya ma thitima megũithie ngarama ya thitima nĩguo na ma investors magucĩrĩrio nĩ gũka kũ-invest gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩ. Otarũ nĩ wona thitima ũguo ĩgĩte goro, andũ nĩ mararemwo, ma investor ma kuma na nja nĩ mararemwo gũka kũ-invest gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩo mangĩoka manjĩrĩrie iganda gũkũ Kenya, mathondeke na manjĩrĩrie mabamu maingĩ ma mahũa ũguo. Na mayuthi maingĩ monere wĩra hau. Akĩrĩ guo. No rĩu thirikari ĩkwenda rora hau na security ĩrore mũno ũhoro wa security. Tondũ ta rĩu security ũguo gũtuĩkĩte gũkoretwo kwĩna mĩrũrũngano, andũ aingĩ nĩ maretigĩra mũno kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩguo. Mbeũ njĩthĩ mathikĩrĩrio ũrĩa marauga na thirikari ĩheane security. Nĩ Beni Githu kuma tũrĩ moroge nĩ rĩega ithe wa Waithĩra. Asante sana Beni Githu. Mbeũ njĩthĩ ndĩrona mabatiĩ mathondekerwo mawĩra ma kwĩyandĩka na thirikari no ĩkire ũguo na gũthondeka economy. Gĩthĩnji wa Thumani kuma Shehe Mathĩra. Hello.
ndĩrera njoe thimũ ĩngĩ ĩmwe peke yake thiĩ ndirihĩte. Hello, gũtirĩ na mũndũ ũraiguĩka ta wĩ raini-inĩ. Haya, nĩ ngatho mũno mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa itemi rĩaku harĩ gũtũhe mawoni maku na ndamamũkĩra na gĩtĩo kĩnene mũno. Njokie ngatho kũrĩ mwandĩki witũ Simon Ngure kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ tuma tũnyitanĩre na Ngigĩ, ndinamũnyitia. Robert Wamaina nĩ ngatho no gũtũharĩria riboti ĩrĩa tũthondekeire mũthingi wa ndereti witũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria, nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Ngai atũkinyanĩrie tũcemanie wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthi njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi umuthi twe guku itura ria Gacaru na guku Gacaru twina murimi umwe. Uyu ni murimi wa mwanya muno na murimi uyu arimaga indo cia mieri 3. Ti andu aingi mwena uyu wa Maragwa Murang'a makoragwo makirima take. Aritwa njitagwo Anderson Kariuki wa Njeru. Ni magira mbombo na ni magira guku itura ritagwo Gacaru. Guku Gacaru ni maga mababai, gakirima ngwaci na nduma na miciri na nyeni ciothe cia kienyeji ta mathoroko, managu, thukuma, nene maginya spinach na Chinese cabbage. Thoko yakwa ndoraga haria mbombo, andu ni maga athaka muno ngathondeka na au arime ena gathoko na kauka iyo niyo thoko yakwa. Anderson hasori maga indo iriku? Nie ni maga o indo ciothe kanyamu kanini koguo bangaga indo cia kurigana na uria andu marenda. Tariu gakorwo ndina ngwaci ingiota kuonaga o gunia o muthenya ngona nduma na ngona nyeni cio ciothe cia mithemba yothe. Undu itangiaga kana customer oke ende age kana thie ngethage kundu kungi. Anderson niguo rimi uke wega ri niguo uingirane toyo waku ri wendaga atia? Urimi ni muritu no ni wendaga mundu wina uge waguo nigetha agakirima kuringana na indo uria irendekana na nikio ukionaga indo ciakwa ni ciri ngurani tondu ni nimite gakainda kanene na ni njui kindu o undu uria kiendaga. Akorwo ni thukuma ni njui uria ciendaga ona spinach ginya managu ginya terere na indo ciothe iria ciothe nyendagia kana nimaga ni njui rigiire uhoro-ini wacio. Guku Gacaru ona tikwera rimaga na haria kabere arokire ica ikuhi. Tene ndirakoretwo ngirimira o aha na ni aria andu angi ndirakirimaga na kuragithii undu ungi ndiragitigana naho. Ngai arakindeithia ndirona mugunda ungi munene wina mai kindu ta ika 4 uguo ni uragira indo ciothe iria nyendaga kurima na riu anio ndirarimira na haria barabara-ini na migunda iyo ngona no irakijigana. Bwana Kariuki oka guku Gacaru ona mababai ni ahandite na to macio kuona hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 mababai ena maingi. Ungirora riu ni nyambitie urimi ungi wa mababai ndina makurakuru ma mbere na ni hotete kwanda mangi thutha ucio nigetha ngithie na mbere o guthie na mbere. Riu no ndirathie na mbere na urimi mwe wa mababai ngirutaga naguo na ngithomaga koguo indi ngiguka ta mieri igana ona uguo 5 ni ngukorwo ngiendia mababai na ni njui
ti moru nĩ mekũndwara wega. Bwana Kariuki, harĩ indo ici ciothe ũrĩmaga rĩ, nĩkĩ wendete mũno? Kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ ngwacĩ mũno, tondũ itirĩ mathĩna maingĩ, nĩ hotaga gũcirĩma kũringana na ũrĩa andũ marenda, itarĩ na ndawa ona kanini. Ngwacĩ na ndũma mũno icio nĩcio nyonaga nĩ ikũraga nĩ ndĩ customer ciacio. Atĩ kĩrĩa endete mũno nĩ ngwacĩ na ndũma, tondũ ici nĩ ithiaga na njĩra nene mũno, na gũtirĩ mũthenya aga kũruta ikũnia kana merĩ rĩa ngwacĩ o mũthenya, na ici nĩ ngwacĩ nĩme wega. Tacokera haha Bwana Kariuki. Kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ ngwacĩ mũno, tondũ itirĩ mathĩna maingĩ, nĩ hotaga gũcirĩma kũringana na ũrĩa andũ marenda, itarĩ na ndawa ona kanini. Ngwacĩ na ndũma mũno icio nĩcio nyonaga nĩ ikũraga nĩ ndĩ customer ciacio. Igua haha customer nĩ manjĩtĩkĩtie, tondũ indo ciakwa nĩ imakenagia, tondũ rĩrĩa ndenderia mũndũ ngwacĩ kana ndũma, mũndũ ũcio athiĩ arĩa ndangĩcoka kũgũra handũ hangĩ ndĩngĩ, tondũ nĩ aigua nĩ njega na nĩ kĩndũ kĩrĩmĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana Kariuki, thoko rĩ nĩ rĩ thĩna? Ũhoro wa thoko ndikiuga thĩna, tondũ andũ arĩa nyendagia indo ciakwa nĩ hotaga gũciendia mwaka wothe, na nĩ bangaga kũringana na ũrĩa andũ maragũra, na nĩ moĩ wega indo ciakwa nĩ njega, na mũndũ ndagĩthiĩ kũgũra kũndũ kũu kũngĩ, tondũ no athiĩ enderio indo ciĩna ndawa. No niĩ arĩa angora angĩthiĩ aigue indo icio ti njega, rũciũ no niĩ agakora. Koguo ndingĩtĩkĩra kwendia kĩndũ gĩtarĩ kĩega, na nĩkĩo nĩmaga wega. Nĩ wega gũtarĩrie umĩte na Mũrang'a wamba ũgakinya harĩa Bombo ya reri-inĩ, hau nĩ ũgũkora andũ aingĩ mũno marendia. Nĩ ũgũcoka ũkinye harĩa hetagwo Bombo, harĩ na mũthũngũ waigĩte Bombo, na nĩ harĩ tũtuka, hau nĩho hetagwo Maragwa Bombo. Hau mbere nĩ ũgũkora Bombo ya mĩtĩ-inĩ, no Bwana Kariuki endagĩria harĩa mbere arĩ wika, handũ hetagwo Bombo ya Mũgũrũki. Wĩ hau Bombo ya Mũgũrũki, o hau hake marigainie, nĩ ũkuona ũrĩmi ũngĩ oro wake, handũ harĩmĩtwo na njĩra njega mũno. Bwana Kariuki nĩ mũrĩmi. Rĩu Bwana Kariuki aria na mbeũ njĩthĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ, wĩra wa kũrĩma nĩ mwega, na nĩ magĩrĩirwo kwĩruta wĩra, nĩ tondũ wĩra hĩndĩ ciothe ũrĩ kũruta gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaga kĩndũ. Koguo nĩ wega mũndũ agĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria, kana agerie gwetha kaũndũ angĩka na wĩhokeku na ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ. Nĩ hau ndĩkuongerera, no njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Bwana Kariuki na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa indo cia mĩeri ĩtatũ, kĩrĩra kĩa ndũma, kĩrĩra kĩa ngwacĩ, ona to gũkũ mwena wa Maragwa, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gacarũ, kũrĩ mũrĩmi ũrĩmaga na njĩra njega, na indo ciake endagĩria harĩa Bombo ya Mũgũrũki. Njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau, arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ, kayaugaga atĩa? Kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria, korwo gĩakirwo mirioni wĩndĩra yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ, rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania, na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM, wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka, tũgũteithĩrĩria kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22.
kathai iterera twake mucie murumu ibuku-inĩ rĩrĩa itheru rĩa Ngai atĩ mũndũ mwene agatiga nyina nake ũrĩa ũngĩatiga ithe maikaranie nginya gĩkuũ gĩkamatigithania ũkorĩu gĩtuĩte matua mega ũkorĩu mũnyendi tũikaranie ũkarĩu ngoro yakwa ti ndati gĩtũre thecagwo mĩguĩ ya wendo ibuku-inĩ rĩu itheru riugaga kabotunge ndubegĩtete ciana gũkĩra gũikara na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ ũtũragia ngũĩ mũciĩ nĩnjaĩte Ngai ngĩkũrĩrĩra nginya kaingĩ ngaigua ngoro nĩ hinya ngahenjeka ngoro yakwa kũna Koria Ngai wandiganĩirie nĩkĩ ũkorĩu gĩtuĩte matua mega ũkorĩu mũnyendi tũikaranie ũkarĩu ngoro yakwa ti ndati ĩtũre thecagwo mĩguĩ ya wendo Nyaga Warene Exporters ndĩmũritũhĩre baba rĩrĩkũ Ngai ndekire hereo rĩu mama ũnjiguĩre tha nĩguo Ngai ũhe mũciĩ gũtũra na ngĩna twana twega ndĩtuonage Ngai mũmbi baba ndĩ mbere yaku ngĩkũhoya ũhe mũciĩ no wake nĩndĩakĩire wakwa kamomoka wakĩarĩwe ndikwĩakĩra rĩngĩ ũkorĩu gĩtuĩte matua mega ũkorĩu mũnyendi tũikaranie ũkarĩu ngoro yakwa ti ndati ĩtũre thecagwo mĩguĩ ya wendo Monsieur ihanĩte babeli otwaka no kũmomoka nyiki ndĩracaya nĩ wendo arũme ingĩ mehatĩka-inĩ nene ĩkũmacania ngoro kĩhiko-inĩ Ngai tũheage arĩa tũthurĩire kĩeha kĩingĩ nĩ ũndũ wa twana twakwa Yohana nĩrĩoni na Imoni kũngĩoka atĩa tũthiĩ tũkonio ithĩongĩ Yende muoyo na indo cia kũmarera ũkorĩu gĩtuĩte matua mega ũkorĩu mũnyendi tũikaranie ũkarĩu ngoro yakwa ti ndati ĩtũre thecagwo mĩguĩ ya wendo Nyaga Exporters thank you cio tũmĩtaga Michael wa Bethi na rũmbo rũrũ akarwĩtagwo atĩ ngoro yake ngoro ti ndati atĩ tũre thecangagwo mĩguĩ ya wendo ona niĩ nĩguo nguga nĩ mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ciwo tũginotana njĩtagwo Mũgĩkũnjũ na nĩ ndoka nĩgetha ngũthomere imenyithia cia bata oro ũndũ ũmwe nĩ imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani na rĩu nĩ thaa 2 cia ũtukũ na nĩcio icio irorete kwĩhanda na ndagĩka ĩmwe tu Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM ngakunyitwo gani na tũkwambĩra na imenyithia cia bata
Dominion Chapel Ministry International Headquarters Goshen Lad Kiserian mramenyithia kiungano gia Turning Point International Conference kiria gikahaneka kuma tariki nya mweri wa kanana mwaka uyu oginyiga tariki 10 mweri wa kanana mwaka uyu. Sessions iria bagiriria thaa 2 cia rucine ginyagia thaa 11 cia hwaini na cio revivals ikabiria thaa 1 ya hwaini oginyiga thaa 3 cia tuko. Thimne Wind of the Spirits ani kuma ibuku ria atomo igiri muhari wa kare na wa gatatu. Host minister ni Bishop Dr. Peter na Reverend Sophie Mankura. Guest speakers ni Bishop Daniel Osoi wa Kenya, Bishop Harrison Nganga wa Kenya, Apostle Richard Mayanja wa Uganda, Reverend Wole Joseph wa Nigeria, Apostle D. Naira wa Kenya, na guest assist ni Resiani Lepers, Christian Bogo na Pastor Joseph Kayam. Venue ni Dominion Chapel Headquarter Goshen Kiserian Koriganiana Chiefs Camp. Charity wa Bahati Women Company Limited, Charity wa Bahati Women Company Limited etagwa Elizabeth Waji Gukemani na bodi yake maramnyithia members aothe mucemani uria wari wikike tariki 14 mweri wa Januari mwaka uyu wa kurikiriria githurano ugekika Jumamothi tariki 19 mweri wa Mugaja mwaka uyu Gachembe Farm Mount Narok Joro kuma thenya cia rucine na ni thutha wa igoti guteaniria cira uria urariho o mumemba agoka na kibande na certificate no kerwo umenyithie ucio ungi. Chairman wa Juja Mushadha Women Group Women Group etagwo Peter Njogu na Kebugi manyitane na komiti yake maroria members othe aria magatita mugunda wa Makuyu Mananja magoka mucemanio kiumia tariki 20 mweri wa Mugaja mwaka uyu ugakorwo Juja Hashifu o haria macemanagia kwambiria thaa 8 cia muthenya. Maundu mabata makoni taitu cianyu ni makariririo na waigua kimenyithia giki nyororio ndugakire na kio menyithia ucio ungi. Bishop Waris Gitaushiri na inosupukia we association na Dithini Scooters Community Group ni aroria haki ya maothe mareko bishia pins na sheifadi na o mumeba alikie kuriha marehi maria maiguaneire masavea nigwa mugunda wanyu urutirwa wira wa kugaya na ihenya. Heyo vici to iria iri Jos Kaguda Road hakwena Midpoint Hardware ngane higure thiko cia kiumia kwabia tariki 14 mweri wa Mugaja mwaka uyu oginyiga tariki 26 mweri wa Mugaja mwaka uyu. Ucio niguo muthia imenyithia cia bata rureke guthomera imenyithia cia mareketie kuhurukio na mwathani kuri nyothe mutigitwo ni endo wanyu kuma kwa Inoro FM gewito ahorerie ngoro cianyu. Nimukomenyithio gikuo kia mutigaire Jackson Njogu Waweru ni ahurukitio na mwathani ani muthuri wa Mary Wairimu Njogu na ithuwa Sophia Joki, Boniface Waweru, Benson Munene, Dominic Ngige, David Mwangi na Caroline Wambui. Ali muru wa nyina na Mary Wairimu Kamau, Grace Wanjiku Waweru na Gibson Ngige Waweru. Ni muru wa ithe na mutigaire Susan Wairimu, mutigaire Jackson Njogu, Geoffrey Kamade, James Igure, Mary Wanjiku, Peter Njuguna, Emily Jerry na Mase Wambui. Muruko rutwa Montezuma Kafati tariki 14 mweri wa Mugaja mwaka uyu ni rucio thaa 2 cia rucine igogorane mathikore gakoro kiharoine gia Karugia Primary School thaa 4:30 cia rucine uthaigo gona hurukia rirumirire hurukio kwa kamucie Karugia Kadara Muranga. Jackson Njogu Waweru gebitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukomenyithio gikuo kia Robert Muriuki Kefethi ni ahurukitio mwathani wa muthuru wa Beth Muriuki ithe wa Kefethi Wantai Mungure Guranjena na Nyaguthie na muri wa Wilson Kefethi na Miriam Mugema maciro na mutigaire Kafuga Mushoki wa Muyo Murage na Maranga aniguko Tyrus Aaron Chipo na Tawana. Micemani ya kuharia mathiko nirathie na mbere gwaka mucie Buruburu Phase 5 extension na gwaka Gatorere Karati na Nyeri County. Muruko rutwo KU mochari muthenya wa wetano ni rucio tariki 14 mweri wa Mugaja mwaka uyu thaa 1 cia kiroko mathiko murumirire gwake thaa 5 itura-ini ria Gatorere Karati na wathani ya munengere kihuruko gitathiraga aroma makwega kuraga Robert Muriuki Kefethi.
Nĩ mũkũmenyithĩko kĩa Joan Wanjiko Mwambi. Joan Wanjiko Mwambi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na kone Muito Village Gacharage sublocation ward ya Kenyona, Murang'a County. One mũtumia mũtegeire Mark Mwambi Njoroge na mware wa tegeire Harrison Gĩkonyo na Josephine Wangui na nyina wa mũtegeire Joseph Mare na Eunice Njoroge, Lydia Jerry Mare na Kamau, Jude Wangui Mare na mũtegeire Kamau Mũtonya, Mary Gathoni Mare na mũtegeire Raban, Julia Wambui, Benson na Esther Gĩkonyo, Adu Kamoja Kayole, James Mare na mũtegeire Mase Kariuki, Francis Mare na Rosa Kamau, Isaac Mare na Jude Macharia, Aciano na mũtegeire Milka Wambui, mũtegeire Enos Karaja, mũtegeire Rewel Kamau na Teresia Jerry. Moroko tu Kenyatta Referral Hospital Northern Bypass mutho wa Jumamothi tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka wa 2019 cia rucine yogora ne mathikorero mirere kanitha-ini wa AIPC Gikoe thenya cia rucine naguo mwiri ukahurukio gwake mucii itura-ini ria Muito Gacharage sublocation Kenyona Murang'a County. Tokwirwo hurukio horo Joan Wanjiko Mwambi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gervasio Mũrĩithi Gathiari. Gervasio Mũrĩithi Gathiari nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkire kũrĩ tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka ũyũ thibitarĩ-inĩ ya Moi Kibaki level 6 Othaya thutha wa ndwari ya ihinda. Ũyũ nĩ mwana wa mũtegeire Francis Gathiari Mũhiũhia na Jacinta Gathoni Gathiari. Nĩ mũthuri wa Anne Wangeci na ithe wa Jacinta Gathoni, Francis Gathiari, Pauline Waihũine na Eunice Wanjirũ. Nĩguo kwa hamwe andũ-inĩ Marcus Thuku, Brendan Mũrĩithi, Rose Wambui na Karista Wangeci. Macindano na mũtegeire Veronica Wanjirũ, Joseph Wachira, Magdalene Nyawĩra, Christine Nyarware, Albert Mugo, Richard Wanyagia na Dionasios Gigonyi. Family na aratani maracemania gwaka muciĩ Kĩhuro, Gacatha Teto Nyĩrĩ, Umoja 3 Baraka Estate na Bruce Prince Hotel Thika Road, Blue Left Hall kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ kũhoyana kũharĩria mathiko. Mwandĩko to Moi Kibaki level 6 Othaya Funeral Home Jumamothi tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka wa 2 cia rucine, mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Kĩhuro, Gacatha Teto Nyĩrĩ thenya cia rucine. Gervasio Mũrĩithi Gathiari gawitwo kwĩkĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lucy Muthoni Kanywĩra. Lucy Muthoni Kanywĩra nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ mwana wa Patrick Chege Mĩrie na Alice Wagathu Chege, mũtumia Dr. Kanywĩra Gerard Gĩkonyo, nyina wa Samuel Chege, Mĩrĩ wa Ngari James Gĩkonyo, Rebecca Wacinga na Mĩrĩ Nyambura. Aciarĩirwo na James Njoroge, Peter Mĩrie, Fidelis Wangui, Felista Mũmbi, Grace Wanjirũ na mwendwa Salome Wambui. Mwarĩ Muthoni wa Tigiri Gerard Gĩkonyo na Mĩrĩ wa Ngari, mwaramwe wa Grace Mũciri, Waiyego Mwangi, Maina Gerard na Gĩcimo Gĩkonyo na Javed Kamau, Shosho wa Mase Njoki na Julius Kemani. Kwa Shamanio Alpha Hotel Munyu Road thinacara cia hwaĩ-inĩ na kwa muciĩ Thangathe wa Njerere. Mwĩroko tu KU Referral Bypass Jumamothi tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka ũyũ thinacara cia rũcinĩ waheana mathiko marũmĩrĩre Thangathe wa Njerere sublocation Rwathia Murang'a. Na utumia ũteithio waku kũrĩ paybill number 247247 account nĩ 855613. Lucy Muthoni Kanywĩra gawitwo kwĩkĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio kĩa Joseph Alexander Mwangi Gĩthega. Joseph Alexander Mwangi Gĩthega nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkire tariki 13 mweri wa mugwanja mwaka ũyũ. Alex mwana wa Dr. Duncan Gĩthega Mwangi na Margaret Wangui Mwangi nĩ mũrũ wa nyina na mũkũrũ wa Paul Mbũgua Gĩthega, Mĩrĩ wa Ngari Gĩthega na Hannah Wambui Gĩthega, ithe wa Brian Mutuma na Mark Gĩthega. Ararĩ mama mũihũ wa mũrũ wa tata na wa mama ũrendetwo mũno nĩ mbarĩ ya Mwangi Aicici na mbarĩ ya Gĩtacũ Agatanga Murang'a, na ningĩ mũrata mũnene na mwĩhokeku wa andũ aingĩ gwa kahinda karaya ma. Family na aratani maracemania PCA St Andrews Church Nyerere Road of State House Road Nairobi room 12 thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩũndũ wa kũhoyana kũharia mathiko. Nĩrũkũrĩtwo Chiromo Funeral Parlour Chiromo Rain of Riverside Drive Jumamothi tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka ũyũ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Thutha ũcio igongona rĩa mahoyana mathiko irũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa family Kabirwa Farm Kabirwa Murang'a kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Gũgũtiga ti gũkua tondũ nĩ ũgũtũra ngoro-inĩ citũ nĩ mĩario ya mũndũ gwĩtwo Thomas Campbell. Joseph Alexander Mwangi Gĩthega gawitwo kwĩkĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩa Stephen Mwangi Maina.
Stephen Mwangi Maina ni ahurukitio mwathani ana wa Daroine Village Gatundo location Mathira Nyeri County one murio Margaret wa Boy na mutegeri Christopher Maina wa Johi anaga shosho kama Margaret Joki wa Johi na mutegeri Mr and Mrs Ephraim Maina Murioki murio wa nyina na Jacqueline Nyamuiro wa Premier Bank na Susan Wajiro na muiho wa Jane ya guthie Promodia mutegeri Stephen Mwangi na gege a family ya Maina arari cousin wa ige family na ratani marachamania Daroine kwa mucie thaa 10 cia hwaini na murukoto Jamii Hostel Mochari gatano tariki 18 mweri wa mugwanja mwaka uyu ni rucio thaa 2 cia rucine guthoma hoya na mathiko na mirere Daroine akwena Kirimara High School Gatundo location Mathira Nyeri County. Stephen Mwangi Maina gabito kwa kiuruko getathiraga ro mama kwega kuraga ni mukumenyithiko kia Naomi Wajiko Maina. Naomi Wajiko Maina ni ahurukitio ni mwathani no ni mutumia wa John Irogo Gakonyo ni mware wa Francis Maina Karwe na Sara wa Gari Maina ni mware muthoni wa mutigiri George Kerore Gakonyo na Peris wa Gashi Kerore ni nyina wa Imani wa Moyo na Jabali Kerore ni mware wa nyina na wa Jamaina George Karwe na Gakure Maina ni mara muwe wa Jane Wajera na Lida Frida Karwe na Lita na murata wa ige niko gacamanio mamlaka ho megucamanitio muthi mathikone muthenya wa gatatu tariki 23 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaithi Nyeri County no kerwo thome kuguriri 14 muhari wa 13 Naomi Wajiko Maina gabito kwa kiuruko getathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithiko kia Ruth wa Boy Mwangi. Ruth wa Boy Mwangi ni ahurukitio ni mwathani wana mwana wa tigiri John Dirago Gashuru na Gladys wa Boy na ni mutumia wa Stanley Mwangi Jehia aciarwo na Miriam Waithira Esther Jerry John Gashuru Daniel Maina na Erastus Rogere ni nyina wa Grace Duta Benson Jehia Faith Wajiko Esther Wairimo na John Dirago ni nyaciara wa Jasmel Gishini Peter Jega na Daniel Mushiri ni shosho wa Wajiro Collins wa Boy Ann Jane Kayla Mwangi Faith Joroge Kihu Wathira Waithira Kamau Precious Mwangi na Abigail ni maitori ya kere wa Serenity ibana ratani murachamania gwake Githumu Gitaiboka Village o muthenya kuhoyana kwa mathiko murukotwa Montezuma Kafati Jumamothi tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu moyana mathiko marumirire gwake mucie Githumu Gitaiboka Village. Ruth wa Boy Mwangi gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia mwalimu Samuel Mutuga Kafora. Mwalimu Samuel Mutuga Kafora ni ahurukitio ni mwathani kana wa Kamande na kionekana muthenya wa gatano tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu okwanega Tiko Village kia Muturi sublocation Mathia Murang'a County ni muri watigiri Kafora Mutuga na Phyllis Wajiko ni muthuri wa mwalimu Catherine Muthoni Mutuga ni ithe wa George Githiji Simon Kimani na Patrick Kerege muru wa nyina na Modonire wa Shera Modonire Joki mutigiri Moses Kerege na Lilian Waboi ni muru Muthoni watigiri Mori na Waihiga na ni mara muwe wa Mwedonire Beatrice Kerege mutigeire Gojiri Mushono mutigeire Maina Mnyabura Warugu Modonire wa Gari Waboi Jeri Mwangi Wajiko Mobinage Kanga etiga tuguka tuige urinjo na ratani murachamanio muthenya gwa kamucie gatiku kia Muturi kwambiriria thaa 10 cia hwaine ni undu wa kuhana kwaria mathiko mwiro kari twokeria ine Mission Hostel Mochari wa gatano tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka one rucio thaa 2 cia rucine guthoma hoya na mathiko marumirire gwa kamucie Gatiku Village thaa 4 cia rucine. Mwalimu Samuel Mutuga Kafora wa Kamande mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Grace Freshia wa Irimo Njau. Grace Freshia wa Irimo Njau ni ahurukitio ni mwathani na ahurukire tariki 24 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Grace wa Irimo Njau ni mutumia wa mutigeire Samuel Njau Jama ni mwale wa atigeire Ndongo Githiomi na wa Geshindungu aciarwo na atigeire Duta Wajiro Kanuthu Ng'ang'a Nono wa Gari na wa Kafa ni nyina wa Mary na Tom Gathanga Ruth na Papayas Thuku Zakaria Ndungu Mother Jerry Jama Peter na Jane Jama David na Mobi Murioki Josephine Wajiko Jama John Richard Nanzilani Ng'ang'a na Kenneth Kangara Njau ni tata shosho na maitori ya kere wa igi Murukoto Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital Mochari muthenya wa gatano ni rucio tariki 18 mweri wa mugwanja mwaka wa 2 cia rucine wahana mathiko na merera mucie kwao Juja Farm kwambia thenya cia rucine. Grace Freshia wa Irimo Njau gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga
Nĩ mũkũmenyithie ko kia Beatrice Wanjeri wa Karũngari. Beatrice Wanjeri wa Karũngari nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani ũrĩa warĩ mũruti wĩra wa Murang'a Municipal Council na Murang'a County Assembly na arĩ mũhũri wa biacara Murang'a Town. Nĩ nyina wa Lea Karũngari na Jona Wagunya. Nĩ mwana wa mũtigĩri Jona Wagunya na Phyllis Gathoni Wagunya. Aciarĩirwo na Mũgetha wa Jama Nyambura wa Mbũi mũtigĩri Kĩmani na Wanjirũ. Nĩ mwana muwe wa Cecily Mũgetha, Mĩrĩ wa Jama, Vincent Thiongo, Lucy Kĩmani na Joel Mwaura. Nĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Nĩ kwacomonio Famous Hotel Murang'a thaa ĩmwe ya hwainĩ na gwaka Murang'a Town kũringania na kanitha wa KAG o mũthenya. Mũrũkũtwo Montezuma Kabati Jumaa tarĩki 18 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ nĩ rũciũ. Igongona rĩgakorwo ICK St James Kanyenya-inĩ thaa 5 cia rũcinĩ ũthahũrũkio kwa mũciĩ Kanyenya-inĩ Murang'a County. Beatrice Wanjeri wa Karũngari gĩwĩtwo kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithie ko kia Monica Jerry Kariuki. Monica Jerry Kariuki nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani akoo nĩ Ihiga-inĩ Village Mũringa-inĩ location Kangema Sub County Murang'a County. Ũrĩ mwana watigire Mũcoki na Mũirũ na Wangahũ maciarĩirwo na Hassan Kariuki. Nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ Domiciano Kariuki Gatuko. Nĩ nyina wa Esther Wanjiko Maina, Susana Muthoni wa Nyeri, Francis Mwangi na Stanley Mũcoki. Nyũmba na aratari maracemania gwaka mũciĩ Ihiga-inĩ Village Mũringa-inĩ location Kangema Sub County Murang'a County o mũthenya kũhoya na kũharia mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kangema Sub County mochari Jumaa nĩ rũciũ tarĩki 18 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2:30 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Teresa Catholic Church Ihiga-inĩ kĩa Ngonyi Parish thaa 4 cia rũcinĩ. Ũthahũrũkio gwa kamũciĩ Kĩriko-inĩ Ihiga-inĩ Village Mũringa-inĩ location Kangema Sub County Murang'a County. Monica Jerry Kariuki gawitwo kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Patrick Karu wa Caiyũ mũsimamo. Patrick Karu wa Caiyũ msimamo ni ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Wale mwana wa tigiri Paul wa Caiyũ na Lucia Wanjirũ ari mũthuri wa Grace Jerry nĩ ithe wa Nyaga Wanjirũ wa Caiyũ Wanjiko wa Ngoi wa Konyo Kĩnuthia Mũmbi Mwangi wa Inaina wa Ngarĩrĩ Jina na Gathĩnji. Nĩ mũrũ wa nyina na John Uge Joseph Gathenge na tigairi Kĩnuthia na Wainaina na nĩ gũkorwo Pati na Ngenge. Nyũmba na aratani maracemania gwaka mũciĩ kũhoya na kũharia mathiko. Rũkũrutwo Kĩgumo mochari gatano nĩ rũciũ tarĩki 18 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩra gwaka mũciĩ Waigaja Village Dodo Sub Location Mũndoro Location Gatodo South. Patrick Karu wa Caiyũ msimamo gĩwĩtwo kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio ko kia Edward Mwangi Kĩgara Macharia. Edward Mwangi Kĩgara Macharia nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkĩre tarĩki 10 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ na arĩ mwana wa tigaire Moses Macharia na Margaret Wambui. Mũthuri wa Margaret Wambui Kĩgara na ithe wa Martha Jerry Moses Macharia, Philip Gatimu na Jacqueline Wanjirũ na Lucy Nyambura. Nĩ mũrũ wa nyina na Chege Wambura mũtigaire Selina Kariuki Maina wa Itherero na Wanjikũ. Nĩ mũrũ wa ithe na Muthoni Kariuki atigaire Wambura na Kamau. Ararĩ mama na guka wa ciana nyingĩ. Gwacemania Alpha Hotel Ronald Gana Nairobi kũhoya na kũharia mathiko. Mwĩrĩ kũrutwo Kenyatta University Funeral Home Thika Road mũthenya wa gatano nĩ rũciũ tarĩki 18 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩrĩmĩga Village Mĩhũtĩ Sub Location Mathioya. Twakwĩrwo hurũkio horo Edward Mwangi Kĩgara Macharia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lilian Wambui Gĩthua kana wa Zetu Furniture. Lilian Wambui Gĩthua wa Zetu Furniture nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Ũyũ nĩ mwarĩ wa mũtigĩrĩ Ezekiel Kamau Machua na Hana Wangui Kamau a Kiambu Karura Kagongo. Mũtumia Paul Gĩthua Njoroge na Mũturi Njoroge wa Mũturi Njoroge and Company Advocates na nĩ nyina wa Linet Wagio, John Sharia na Cynthia Jerry. Anishwa wa Savannah na Pete. Aciarĩirwo na Andrew Machua, mwari mũthoni wa Henry Njoroge na Margaret Wagio a Nyamang'ara Mang'u Gatudu North Kiambu County. Nĩ mwana mwe wa Reverend Father Daniel Kariuki DK wa Mang'u High School, Charles Iboro, Michael Dongo, John Muturi na Elias Gitari wa Muturi Njoroge and Company Advocates, Lilian Jerry Martin Kino na Jane Wambui. Kwacemanio Muthaiga North Parkside Villas Estate thaa 11 cia hwainĩ. Rũkũrutwo Kenyatta University Funeral Home Northern Bypass rũciũ gatano tarĩki 18 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo ACK St Joseph of Arimathea Church hakuhĩ na USIU thaa 4 cia rũcinĩ. Ũthahũrũkio mũgũnda-inĩ wao Mũkũrũwe Village Mang'u Gatudu North Kiambu County. Lilian Wambui Gĩthua gawĩtwo kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga.
nä må kå menyithio gä kuo kä a George Njoroge Mutonya. George Njoroge Mutonya nä ahurå kä tio na mwathani na ciäreke nä må tigä ire Jeremia Mutonya na Rebecca Njoki. Nä må thuri wa Nelius Njoroge principal wa Roysambu Primary na ithe wa Fiona Njoki na Philip Jeremy Mutonya. Aciarwo na må tigä ire Njuguna Mutonya, Mugai Mutonya, Peter Mari, Rose Duku, Jane Wanjiru, Anthony Kamau, James Mutonya, Maina Mutonya, Charles Mwangi, Susan Mutonya na Samuel Mashira. Nä maramwe wa Engineer Maina, Margaret Mugai, Karaja Muhuri, Wairugi, Njoroge na Thuo, Susan, Raura, Stella, Josephine, Constance, Alexander Ray. Family na tani marachamania kwa bria thiko mine cia hwaini, Bruce Prince Hotel Thika Road, mucie gwake Croton Kenyatta Road na ona mucie kwa Jeremiah Mutonya gatoro muthenya. George akahurukio muthenya wa Jumamothi tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu kuria Muriko-ini village Gatora location Murang'a County. George Njoroge Mutonya gabitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Alice Monica Mobi wa Thika na Nasi Estate kire kionekane tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Alice Monica Mobi ni ahurukitio na mwathani oni mwari wa mutigire Michael Wanyuike Gicuhi na Julia Jerry Wanyuike. Aciarwo na mutigire Joseph Gicuhi, Miri Ng'endo Kuria, Lucy Wanjiku Ndung'u, George Murigi, Dr. Anthony Ndung'u Wanyuike, Sabina Wanjiru na mutigire Simon Igoge. Na nyina wa mutigire James Mwango Macharia, George Wanyuike Macharia, Wilson Irigo Macharia na Lucy Jerry Mobi. Nya ciarwo wa Penina Wanjiru na Edith Wangari. Joshua Dennis Irogo, Caroline Wanyuike, Emmanuel Wanyuike, Joseph Wanyuike, Beatrice Wanyuike na James Mwangi. Mwiri wa Alice Monica Mobi ukarutwo Montezuma Funeral Home Kafati Branch muthenya wa Jumamothi tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu thenya na nuthu cia rucini. Utha mahoya na mathiko na mirire Getutu Village Gatanga Sub Location Murang'a County. Family na tani marachamania muthenya gwake mucie na Nasi Estate Thika na ni gwakora memorial service at ya ACK Trinity Makongeni the 11 cia hwaini. Alice Monica Mobi gabitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia James Karai Macharia Mathenge. James Karai Macharia Mathenge ni ahurukitio na mwathani na gwake ni munyu Kakuret na Rumoro Kieni East. Ari muri ategeire Macharia Mureu na Gatuta Macharia wa Boy. Machenero na ategeire Kibata Waja Karemi Gaturuhu Mathenge Kiharana wa Cuka. Ni ithe wa Mirinya guthie wa Cogo wa Kirisho, Charles Kenyua Karai wa Morero, Stephen Githaju wa Mathenge kana wa Gatwire wa Gagarithi, Charles Macharia wa Kakuret, John wa Home wa Kakuret, Grace wa Goi wa Snowline Studio Nyeri na Mire wa Boy wa Photo Plaza Studio Nyeri. Father Ndowa wa Cogo wa Goi Kenyua, Alice Githaju, Monica Nyakene, Anthony Modia, utigire Peter Kariuki na Wanjira wa Home. Niguko wa Catherine Kagure na wa Nanyuki, James Karai Kenyua wa Nairobi, Lusaga Twere Mosana wa Uganda, George Mwangi Macharia wa Munyo, Caroline wa Moyo wa Home wa Munyo, Kelvin wa Shira Modia wa ONQ Nyeri na umu waji Kariuki wa Nyeri Cake Hub na Gege. Nikocha mwanio gwake Kakuret kwa bria thiko cia hwaini na Ibis Hotel Nyeri kwa bria thinacara cia hwaini kuheana kuhariria mathiko. Mwiro kurutwa na Rumoro Host Mochari Jumamothi tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka wa igire cia rucine waheana mathiko manomenera gwa kamucie munyu Kakuret thenya cia rucine. James Karai Macharia Mathenge gaibitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithiko gia Simon Kenyua King'ara kana thayo. Simon Kenyua King'ara kana thayo ni ahurukitio na mwathani kire kimonira na ndwari ya kahinda kanini Jumamothi tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu. One muri atigire King'ara Mutua na Charity Mobi, muthuri wa Lucy Wago Kenyua, ithe wa Michael Derito wa Rumoro, Charity Mobi wa Karatina, Alice Wanjiku wa Timau, Rose Nyawira wa Karatina na James King'ara wa Rumoro, ithe mureri wa Dixon Kenyua wa Australia, na ici ciara wa mutigire Eunice Jerry, Naftali Mwangi, Rose King'ara na Anne Waboi. Machenero na mutigire Christopher Shege, Rose Joki wa Sweet Waters, mutigire Rose Nyawira Mase Waja wa Germany, mutigire Catherine wa Irimo, Magdalene Wanjiku, Joseph Giteru wa Mwea, Joseph wa Bogo wa Rumoro, Peter Gicuhi, Teresia wa Tetu Water na Niguka wa Emma Wago, Eric, Brenok, Jeff, Stacy, Abigail, Trevor, Vivian, Ryan Kenyua King'ara, Ryan,
Dempsey na Zahara. Mwiri ukarutwo na Rumoro Level 4 Hospital Mochari wa gatano ni rucio tariki 18 mweri wa mugwanja mwaka wa 3 cia rucine mohena mathiko manomerera gwa kamucie na Rumoro Huruma Estate Castle. Simon Kinyua King'ara kana thayo ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga mukomenye thiko kia Amondegwa Mugambi ni ahurukitwe mwathani na ahurukire kuri tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu one muri wa mutegeria no Azmas Mugambi na Naomi wa Jogo Mugambi ani muthuru wa Rose wa Geshidegwa ani wa Helen wa Moyo Irene wa Jogo Zipora wa Jiro mutegeria Nancy wa Irimo Beth wa Sheke na Mase wa Boy aciano na Zipora wa Thaya Beth wa Irimo Samson wa Bogoruse wa Geshi Humphrey Gakera na Ruth wa Boy kuoneka Huroine Village Kagogo sublocation Nyeri South Subcounty Nyeri County naroko to Moi Kibakari Faro Host of Funeral Home Jumamothi tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaigirira nuthu cia rucine mohema gakorwo Kagango Primary School Grounds kwabria theinya na cia rucine mathiko manomerera gwa kamucie Thabu Village. Amondegwa Mugambi ngabitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukomenyithio gikuo kia Beatrice Wairi Muthuku kana wa Beni ni ahurukitwe mwathani ana wage Tutu Village Gataga Subcounty Murang'a County kire kionekanire kiumia tariki 13 mweri wa mugwanja mwaka uyu ari no koro wa miaka 103. Beatrice mutumia wa mutigaire Benson Thuku Gaho mware wa tigaire Mahia Gateyo na Jerry Mahia mwari wa nyina na tigaire Buthia Kibang'a wa Jiro wa Jagathoni na Ndungu Mahia yenyina wa mutigiri John Goge mutigiri Moni Kamwihaki Ezekiah Ndungu Solomon Murigi na Sabina Jerry nyashiro wa Beatrice Wajiro mutigaire Joseph Karaja Joyce Wajiko Lois Mugore na mutigiri Charles Mwaura Nesho watu shosho na tuchukuru tuige na tuchukuruko tuige family na tani murachamania gwa kamucie gia Tutu Village o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko mwiro kurutwa Montezuma Kafati muthenya wa gatano ni rucio tariki 18 mweri wa mugwanja mwaka wa ya rucine mohoya na mathiko manomerera gwa kamucie gia Tutu Village Gataga Subcounty Murang'a County. Beatrice Wairi Muthuku wa Beni ngibitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukomenyithio ko kia Leonard Gacohe Kanyenye ne urukitwe mwathani one muthuru wa Hana wa Rukera Gacohe ni muri watigeire Kanyenye na Gathoni anithe wa Miri Mathio atigeire Muhio na Muthoni Jona Lois na Daniel neguka wa Hana wa Jiro Gathoni wa Shera Patrick Leonard Gacohe Fidelis Joy Faith na Desmond acino na atigeire wa Jiro wa Ngari wa Nderi na wa Ngoi Muthoni wa Gaceru wa Ithaka wa Jiro na wa Geshi na ni mama kazi na murata waige nici ciaro wa Elizabeth Esther na Winnie andũ macamonio muthenya gwa kamucie Ndũnyũ Mahiga Thaya na Ruai Nairobi mwĩrĩ kũrutwo Moi Kibakari Faro Thaya muthenya wa mwambĩrĩrio tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucine utha mathiko manomerera gwa kamucie Ndũnyũ Mahiga Thaya thaa 5 cia rucine. Leonard Gacohe Kanyenye ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukomenye thiko kia Grace Wajiko Maina ni ahurukitwe mwathani na ahurukire kuri tariki 13 mweri wa mugwanja mwaka uyu kuonekia ira the Village Kagema Murang'a County ni mwale wa John Maina Mwangi na mutigiri Kezia Jerry Maina na nyina wa John Benedict Mwiga macheno na mutigiri Peter Mwangi Michael Karaja modoni sister Nancy Margaret Wabui Pro Kariuki mutigiri Dominic Buthia Dr. David Muragori wa Kerogoya County Referral Hospital Rafael Gashure mutigiri Esther Wagari Joseph Irogo na Mary Joki ni tata kazi na murata waige unanyumba na tani muracamanio muthenya kwa mushikeira the Village Kobiria thake da cia miaraho kuhoya na kuhariria mathiko mwiri kwarutwo Kagema Subcounty Hospital Mochari Jumamothi tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine yogorani ya mitharika cross St Charles Rwanga Catholic Church Keirathe thaa 5 cia rucine thutha hurukio kwa mucie Keirathe. Grace Wajiko Maina gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukomenyithio gikuo kia Josiah Gicuke Muchungi ni ahurukitwe mwathani na ciarĩirwo itũra-inĩ rĩa Gatora Mũkũrũ-inĩ Nyeri County ona muthuru wa Mĩrĩ wa Gaki Gicuke anithe wa mutigeri Olivia Wanjira Timothy Muchungi Gicuke na Faith Wanjira Gicuke ni mwana wa tigeri Timothy Muchungi Gicuke na Janet Wanjira Muchungi machirwo na Joyce wa Kiuru na mutigeri Gideon wa Ruiru Muiga Rose wa Thika na Simon Mathenge wa Gema retired elder Aris Nyambura na Edward Kairo Goge Peris Wajiko Livingstone Gitoga na Rachel Kahuki Gitoga Lilian Itheru na William Mugara
Mwangi mutigiri Wilson Kifuthu na Elda Florence Kifuthu muthoni wa mutigiri Kifuri Muchemi na Foibe wa Geci Kifuri na maramwa wa Juria Nyakenywa Joseph Muchemi Kifuri Elizabeth muthoni mutigiri James Derito Kifuri na Zerifa wa Mahiga Macharia onyo banara tani maracha manio muthenya kuhoyana kuharia mathiko waka Muchemi Estate Forest Court House number 31 kumatha imwe ya hoini na mucie gatora mukoro-ini Nyeri mwiro kurutwo KU Teaching and Referral Funeral Home mwena wa Northern Bypass muthenya wa kana tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa imwe ya rucini guthamuheana mathiko manomirira mugunda-ini gwa Kaitora-ini ria gatora mukoro-ini Nyeri County kuma thaa 4:30 Ngai wa muheanire na noyo cokete kuiyera Josiah Gicoke Muchungi arohuruka thayo nimukumenyethi ku ke Eunice Wanjiru Derito Eunice Wanjiru Derito ne hurukitio mwathani na hurukire kuri tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu na ni mwale wa mutigiri John Maina Joka na Washiga Goshi mutumia Samuel Derito Washira nyina wa Margaret Nyaguthie Monica Njoroge Miriam Washera Esther Mweru Paul Washira John Maina na Daniel Fufe aciaranirwo na mutigiri Joka Mugeru mutigaire Mere wa Ngari mutigire Goshi Mugeru Jerry Weru wa Narumoro na mutigire Huran wa Kanene ni muthoni wa John Njoroge Mase Washira Priscilla Maina na Mary Fufe Atika tucho 19 na tucho kuru keda kurasha manio Munyange Village na Ridge West Close Nairobi thaa 11 na nuthu cia hoini muruko to Moi Kibaki Referral and Teaching Hospital muthenya wa keri tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka wa 3 cia rucini mohe magakoro Full Gospel Church Munyange mathiko maramirira gwa kamucie Munyange Village othe ya sub county Nyeri County Eunice Wanjiru Derito ngai witoke kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyethi kugia Samuel Kago Ngai Samuel Kago Ngai ni ahurukitio mwathani na wagania Village Githunguri location Kiambu County ahurukire kuri tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu ani muthuri wa Hannah Wanjiru Kago ithe wa Mary Kenywa Aris Kariuki Rosemary Kago Richard Kago Janet Kago Lucy Deru Joyce Boru George Kago Mase Kago atigire Royce Kago Stanley Kago na Neri Kago acino na atigire Joseph Waweru Edith Keruthu na Gachege Gathu Ishiciarawe wa David Kenywa Francis Kariuki Stephen Mushiri Royce Guy Enisha Guy Peter Boro John Deru Ann Kaja na Leonard Getuto nigukana mama waige nyobanarata bacamania gwa kamucie geni ya thaa 10 cia hoini o muthenya muruko to KU Referral Funeral Home muthenya wa keri tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2:30 cia rucini wahe magakorwo Kabo PCA Church thenya cia rucini mathiko manomirira gwa Kegenia Village Kimathi sublocation Githunguri location Kiambu County Samuel Kago Ngai ngwitoke kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Naomi Kalemi Derito Naomi Kalemi Derito ni ahurukitio mwathani na ni mwana wa Joseph Kamata Githire na Beatrice Wangui Kamata ani mutumia Francis Derito Gonyi ani nyina wa Joseph Kamata Esther Nyaguthie Timothy Mwangi na Charles wa Mugoda acino na Hannah Wanjiru Chege Lea Wanjeri Kihara mutigire Elizabeth Wanjiko Bishop James Githire Mary Mobi Keraga Dr. Monica Mukami wa Igajo Joshua Gige na Josephine Nogari Kerito family na atani muracamania kwa mucie Juja Farm na Thogoto ni undu wa kuhoya na kuharia mathiko mwiruko twa Kenyatta University and Referral Mochari muthenya wa keri tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka uyu ngamwe ya rucini mohoya na mathiko maramirira gwa kamucie athi Juja Farm thainya ngawito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga Naomi Kalemi Derito nimukumenyithio gikuo kia Ann Wagaitho Muruga Ann Wagaitho Muruga ni ahurukitio mwathani uria wikene tahana kana wa Sam ne wagia thieko sublocation gakoe kahuruko Village ni mwale wategeire Muruga kiarie na Beth Duta Muruga arenyina wa Samuel Muruga nyacira wa Nanis umwedo wa Muruige macianairwo na mwedwo neire Magdalene Wanjiko Kahuho Mire Wangui wa Kaba Margaret Wanjiru Muruga wa Ruiru Daniel Mwaura James Wabura John Gathuru Joseph Jau Ronire Dorcas Waboi Ruthu Ngedo na Jane Muthoni Kariuki Aebu na ni tata na shosho aige gwacamania gwa kamucie gakoe kahuruko Village Githunguri ni undu wa kuhoya na kuharia mathiko mwiruko twa Mukoi Funeral Home muthenya wa gatatu tariki 23 mweri wa mugwanja mwaka wa 3 cia rucini igongona rigakorwo kanitha-ini wa PC gakoe kuma thaa 4 na thutha mathiko marumirire kwa mucie gakoe kahuruko turakwendete muno no Ngai arakwenda makiria turuko horo
Huruka Uhoro Anne wa Gaitho Muruga kana wa Sam. Tuna kia tukimenyithie ko kia David Karaja wa Ireri. David Karaja wa Ireri ni ahurukitwo ni mwathani ana wakaga gatito oni mwana wa Ireri Kenage na Eunice Waja ani muthuri wa Florence Mutonyi na ni ithe wa Ruse Waja Eunice Wajiro William wa Ireri Bosco Mufaje na Brian Kenuthia wacino na Kanyimo Irore Genado Tono Modonire wa Foya Mweja Modonire wa Jiro Kuria Kenuthia wa Ireri Joru wa Ireri kama wa Ireri na Wajikogoge Adoro machamanio muthenya lunga PCA Hall thina sharashia hoine na gwaka mucie kaga kuma thaa 10 cia hwaini mwiro kutwa Mukoi Funeral Home Githunguri wa gatatu tariki 23 mweri wa mugwanja mwaka uyu wahema gakoro PCA St Stephen kaga uthocio mathiko monomerera gwaka mucie itura ria Gatito. David Karaja wa Ireri gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia mwari wa ithe wito Milka Gathoni Derito kana wa Kagotho. Milka Gathoni Derito wa Kagotho ni ahurukitwo ni mwathani na kone kia Jiro Village wa Magana sublocation Teto Nyeri County. One mwari wa Tigiri Ayub Kagotho na Royce Jerry ni mutumia wa Mutigiri Danson Derito Gathirwa ani nyina wa Mutigiri Dr. Cyrus Gathirwa Derito Royce Jerry Marion Joki Beatrice Kagore David Kagotho Margaret Wajiko Rahabu wa Karima na Eunice wa Boy Mathaino wa Irene Wajiro Amos Dongo Mushaibo wa Jane Mokafi Derito Gakuo na Mutigiri Martin Moreiri Mashiranirwo na atigaire Martha Mobi Esther Waboi Hezekiel Bogwa na Daniel Gathiro ni atiga tucoco na tucukuru tuingi ni koracha monio gwaka mucie kia Jiro kwambiria thaa 10 cia hwaini kuhoyana kwaria mathiko mwiruko utwo Mathari Hospital Mochari Nyeri Jumamothi tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine igongorania mathiko rigakorwo kanitha-ini wa PCA Gathuthi kwambiriria thaa 4 cia rucine autha hurukio gwaka mucie kia Jiro wa Magana mama kwega kuraga Milka Gathoni Derito wa Kagotho. Ni mukumenyithiko kia James Dongo Joroge Riara. James Dongo Joroge Riara ni ahurukitwo ni mwathani ani muri atigire Peter Joroge gakuona Penina Mweru Joroge muthuri wa Catherine Wajiro Dongo ithe wa Peter Joroge Charity wa Maitha David Goge na mutigire Faith Mweru achirwo na Jamima Njogo na Isabella Kamau Joyce Mushiri Agnes Duta Jane Kiroe atigaire Grace Wariuko Cyrus Ijega Rose Karaga Alice Muthoni na Monica Muthoni Iciare wa Joyce Joroge Moses Mwangi na Naomi Goge Muthoni wa ni Muthoni we wa Mr and Mrs Muthoniwe wa Mr and Mrs Francis Kamami chairman wa IPCA Kadara Parish Mr and Mrs Geoffrey Doire wa Ulkalau na Mr Jathan Wawero wa Muhoteto na guka wa Ive Wajiro Riara James Dongo Abigail wa Irimo Geoffrey Doire James Dongo Catherine Wajiro Celine Gema Stenso Wajiro na Faith Mwero kora chamanio Jim Rock Restaurant Nyahururu thaa 1 ya hwaini Pema Estate Nakuru Maguo Nyahururu na Mairoi Nyafari na mwiro kwa Pope Benedict Mochari Jumatatu tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine wahena mathiko iromerera gwake Mairoi Nyafari. James Dongo Joroge Riara ngawitwa kwa kiruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithie ko ke Priscilla Gathigia Kafuria. Priscilla Gathigia Kafuria ni ahurukitwo ni mwathani ona mutumia Christopher Kafuria Karia nene nyina wa Peter Kafuria ke wa KRA Nairobi na Nicholas Kafuria wa Mukoroine Hospital Nyeri ni mwale wa Daniel Matimo Gasha na mutigaire Mere wa Boy Matimo bashiro na mutigaire Jackson Kenywa mutigaire Ferdinanda wa Jerry Muriuki mutigaire Karera Priscilla wa Goi Kamara mutigaire Lawrence Hiohu mutigaire Muriuki mutigaire Joseph Gakuhe mutigaire wa Jerry Shomith wa Berejeru Elizabeth Wajiro Mureithi mutigaire Samuel Getheji mutigaire Hiohu na mutigaire Joki sister in law wa mutigaire Gathigia Makonyi mutigaire Wainoko Mton Kiara mutigaire Wajiro na mutigaire Flora Jerry Gathenya ni mathaino wa Jude na Ipanoi Thairo na Beatrice wa Maitha Matimo Joshua Michael Derito na Beatrice Derito Irene wa Moyo Leslie Gathigia Christopher Kafuria Aaron Kafuria na Kefas Thairo ni maito kuri wendo wa Maitha
andũ nĩ maracemania mũciĩ Kariki Village, Oceans Cathedral CTC room number 8 na mũciĩ kwa mũrũwe Peter Kafuria Meble Park Estate Ruiru thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mũthenya. Rũkũtwo Jamii Nursing Home Karatina mũthenya wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa 7 mwaka wa 3 cia rũcinĩ mahoyana mathiko irũmĩrĩre kwa Kariki Village Karatina Timotheo wa kerĩ Nyamũgwanja ndũrĩte mbara ĩrĩa njega na rĩo ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Priscilla Gathigia Kafuria gawitwo kwe kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia bata ũndũ ũmwe na imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani kũrĩa ciothe mathiagĩte gawitũ aromanengereria kĩhurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Uyu tumwitaga Kariuki Ben bora karitagwo ndumira mundu tũhorerie. Ciana Elisa Kadeno gikinya muico
miaka 22 ti ihinda inini hauru neho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire digiri ya commerce na ndire yakuhe wira ri mboga ndiregaga tondu uramikuria no ndwikite ya agriculture mboga no wekuraga tukagucanjamura ugithuru ni kinene Karia thunu ha ngirabe wafanya gikora githunu na tugagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo woria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucie wa tuginotana Inoro riture ya murathime na arathime Inoro riture ngai Inoro riture biu mucie wa tuginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo ugituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no rendekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22 Shokeria gai gadona, oh mogose. Shokeria gai gadona, oh mogose. Shokeria gai gadona, oh mogose. Niwe no wake murene. Shokeria gai gadona, oh mogose. Shokeria gai gadona, oh mogose. Shokeria gai gadona. Murata menya te gai nyakubide nage kuhe mwere ucio wakuwe mugima menya te gotire kindu we wa muheire nigetha kumbe ũgũtanie murata menya te gai nyakubide nage kuhe mwere ucio wakuwe mugima menya te gotire kindu we wa muheire nigetha kumbe ũgũtanie cokeria ngai ngathona o mũgoce cokeria ngai ngathona o mũgoce cokeria ngai ngathona o mũgoce nĩ wendo wake mũnene cigacio ciaku ciothe nĩ wĩra wake nĩgetha nawe ũmũgocithagie nacio menya rĩrĩa ũracirutithia mĩrũngĩ nĩ watho wa Ngai ũroina cigacio ciaku ciothe nĩ wĩra wake nĩgetha nawe ũmũgocithagie nacio menya rĩrĩa ũracirutithia mĩrũngĩ nĩ watho wa Ngai ũroina cokeria Ngai ngathona o mũgoce cokeria Ngai ngathona o mũgoce cokeria Ngai ngathona o mũgoce nĩ wendo wake mũnene Abeoregete kumurutĩra wĩra atehicĩga imwe ciaku ting'ima menya wega roiga atĩ nĩ akũmbire na mũhianĩre wake na
nĩ Ngai mũmbi waku ũgĩcagũrĩra ũthathaie ngoma menya wega wĩra ũrĩa wothe ũrutaga gũtirĩ ũtarĩ mũcara nawe ũriganĩirwo nĩ Ngai mũmbi waku ũgĩcagũrĩra ũthathaie ngoma menya wega wĩra ũrĩa wothe ũrutaga gũtirĩ ũtarĩ mũcara cokeria Ngai ngatho na ũmũgoce cokeria Ngai ngatho na ũmũgoce cokeria Ngai ngatho na ũmũgoce nĩ wendo wake mũnene cokeria Ngai ngatho na ũmũgoce cokeria Ngai ngatho na ũmũgoce cokeria Ngai ngatho na ũmũgoce nĩ wendo wake mũnene. Thank you. Etagwo Lori K. Rĩbora kerũ etagwo cokeria Ngai ngatho. Nĩ wega tũkaririkana gũcokeria Ngai ngatho nĩ wa maũndũ marĩa mothe mega twĩkĩire tondũ hingo ciothe rĩ tũkoraga no kũmũnegenia tũramũnegenia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi mahĩngĩcanĩte tũkarigwo nĩ kũmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ mega na mabata marĩa tũhingĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Mũndũ gwĩtwo Ann Mũtana rĩ ake nĩ aroka na rwĩmbo rwake rwĩtagwo rungu rwa mũtharaba. Thaa ithatũ tigĩtie ndagĩka 8 tu. Happy birthday, Inooro FM X22. Ona
nĩ gũgũcanjamũra, gũgũkinyĩria mohoro na gũkũnora mĩaka 22. Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo tiĩngĩ, mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ona mũciĩ wo tũginotana maũndũ mathiĩte wega. Thaa ithatũ nayo nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda na ngũririkania atĩ rĩu mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie. Nĩguo ũkĩte nĩguo gũthakarĩria mũtũrĩre waku makĩria na wĩna mweka wa kwĩhotanĩra kĩhĩri kĩa mbeca tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na kĩrĩa ũbatara gwĩka rĩ no kũhũra namba ĩno na kuhora *272*1#. Origo kuhora *272*1# na rumerera mitaratara Rembesha Maisha na itukiene gathoni ne BCLB Royces number 199. Na muthako uyu ririkana timu agereruko ni mundu takinyetie miaka 18 na cio thino cigukwere meciria kogo uthake na wĩigĩrĩrĩki. Haya.
miaka 22 miaka 22 by the way tihinda inini hauru niho turi session ya Inooro FM riu turakongwira miaka 22 yomemerekia mukinyaniru na wihotanire ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora tugagucanjamura na tugagukinyiria mohoro toria marahanika imwe kwemwe na tugatigirira ati wina umenyo woria guikaire guku bururi-ini ona thi yothe oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ungioya na nikio utwitaga mucie wotu ginotana gathu cia mwanya kuri we okoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onayo araciarirwo twikuo no retikira gwitanagio na ithui turoiga happy birthday Inooro FM at 22 ithe hauti hega na seshenia kwina ya Inooro FM unyitanirina na Jumia nitugakorwo tugikugenera we muikari wa Engineer Town hakwina haria Cooperative Bank Summerland Building na hakwina African Driving School na ni rucio tariki 14 mweri uturi wa mugwanja oho tugakorwo tukigerera mataura ma mai mahiu karagita kiria-ini na girigiri akenya guothe bururi-ini mamenyete ati thiri ya kugura indo na njere iria huthu ni kugerera Jumia thimu-ini yaku ya guoko. Jumia niwe tongoretie guku bururi-ini hari kwendia indo ta thimu, electronics, guo na indo ingĩ nyingĩ na thogora mubacirire. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store muthi ona yukenerere utungata wa narua na mituki kuma kwa Jumia. Jumia ni ukeyumiria ucemania na tangathia Inooro FM no tuguona iheo mwanya na oho oheo deals mwaki. Jumia tugaga kila kitu bei poa. Mitaboni no wendete muno mitambo tiengi mitaboni ya Inooro FM turugeitha tondu ni thaitha twina ndagika ithatu tukurugeitha ni thaitha twina ndagika ithatu tukoingurirwo githaa giki ni mundu witagwo Dr. Gifisho ribora karitagwo mwathani wakwa ni thaitha tu na ina ndagika ithatu riu nitugubatarite muno ngoro-ini citu nigetha uke ugarure miturire itu na ithui tutire hindi tugacoka na thutha ringi nitwaguthaitha baba utuigue na ithui tugutura nyumba-ini yaku haleluya uho nyingi irahurutana thi imwe ciacio iri cia gutuhahura nindakuhoya mwathani utuhe hinya wagotorania ithengethe icio ciothe mathina mokite mari maingi muno ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuiguire tha baba
magani no tunyanine muingi ohami na kuhinyaniria gicambanio na kwaganira kiene ngoma kehanda gatagati-ini gaitu mathina mokite mari maingi ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuiguire tha baba tweruhirie witikio ngoro-ini citu mwathani wionanie ngoro cia andu aku ihote kugaruruka magwitikie na makwihoke wiki muturire utuike wa kugacira mathina mokite mari maingi muno ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuiguire ngoro-ini citu mathina mokite mari maingi muno ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuiguire tha baba tweruhirie witikio ngoro-ini citu miaka 22 mihituku kuma riria Inoro FM twambiriirio memerekia witu rukoretwo ruri rugendo rwiyuirwo ni uriru na magegania na rukaheo mucamo mwega niwe ukoretwo kianirira biacara yaku kugerera Inoro FM wigituge kia mwanya gitangiehereka mwako-ini uyu wa Inoro FM na nikio hindi ino turakungwira miaka 22 turoya mweke uyu tugucokerie ngatho cia mwanya nigutwihoka tuguteithiririe kwanirira biacara yaku niguo umenyeke na njira nene twakwirira guthie na mbere kwanirira wonjoria waku niguo umenyeke ni andu aingi makiria. Happy birthday Inoro FM X22. Nenyonete, nige nenyonete o Gekawela, natuire domalo Oro waku nenyonete guoko Kwa Jehova, nenyonete mwadani Nenyonete, nige nenyonete Guoko waku, natuire domalo Oro waku, nore uderoiga Nekwonete Jeterire murai kutuge mai nariria wokire ukihonia ukigarurania rugano rwakwa nenyonete mwathani nenyonete nige nenyonete gekawega natuire domalo oro waku nenyonete guoko kwa Jehova nenyonete mwathani nenyonete nige nenyonete guoko waku natuire domalo oro waku nore uderoiga nikuonete Yeah.
Ukinyono kiuga harurukio sere wakwa Ninyonete mwathani Ninyonete nige ninyonete Nikawega natuire thomago Oro waku ninyonete guoko Kwa Jehova ninyonete mwathani Ninyonete nige ninyonete Guoko waku natuire thomago Kwa Jehova ninyonete mwathani ninyonete nige ninyonete guoko waku natuire thomago oro waku nore undiroiga nikuonete ninyonete guoko waku Ngai muthondeki njĩra mwĩrĩ-inĩ mũtuthũri thima werũ-inĩ Ngai hamwe na Ninyonete mwathani ninyonete nige ninyonete Nikawega natuire thomago oro waku ninyonete guoko Kwa Jehova ninyonete mwathani ninyonete nige ninyonete guoko waku natuire thomago oro waku nore undiroiga nikuonete Thank you so much. Acio meitaga The Garuyas na rwĩmbo rwao rwega mũno, rwĩmbo rwĩtagwo Nĩnyonete. Mĩtambo-inĩ no wendete mũno, mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, ũũ nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana, na hena ndũmĩrĩri haha atĩ tũrĩa-nĩme nĩtwaingĩhire mũno na andũ aingĩ nĩmakungĩtio wara na mbeca ciao ikaiywo kũgerera thimũ. Nĩguo wĩgitĩre kumana na tũrĩa-nĩme, nĩ wega ndũkanonie mũndũ pini yaku. Hũthĩra mũbango wa Pochi kwamũkĩra marĩhi maku mothe, na ũngĩkwĩra mũndũ nĩ arenda gũgũkungia wara kũgerera M-Pesa, tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera My Safaricom app kana 333. Nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ ici makĩria Inooro FM manyitĩrĩra na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni nĩtũharĩrĩirie mũgithi mũnene wa gũkũnengera we mũikari wa gũkũgenera we mũikari wa kĩrĩma-inĩ. Tarĩki 21 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ tũgatuĩkania matũra ma Thĩka, Kĩganjo, Keno, Mũrang'a, Kangema na Othaya. Tarĩki 22 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ tũgatuĩkania matũra ma Mũkũrũ-inĩ, Karati na Nyĩrĩ na Chaka. Tarĩki 23 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ tũcere na Rumoro na Nyuki na Timau. Nĩ ũkeyumĩria ũcemania na memerekia Inooro FM, Jeff Kuria, Karwĩmbo Mokorino, Jonato Gĩkonyore, DJ Mac George, Munai Mwala Atea, no cenjamũrwo na rwĩmbo mwaki nĩ Tony Young. Ũguo nĩguo kũhana, noguo nĩguo kũrĩ. Hihi nĩ ũcio ũkoragwo wĩhokeire agũkuĩre andũ arĩa wendete? Nũcio ũkoragwo wĩhokeire agũkuĩre andũ arĩa wendete? Nũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku cia bata? Nũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja kĩa ndege, kana gũgũkua mathaa-inĩ motukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Rĩu tũrakũrehera WeGo. Neno nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku yokui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona wĩigĩrĩrĩki. WeGo, let's go. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande.
ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Aratakwa ndimukenu muno ni kugia na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa. Nĩ ihinda iraya muno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya mĩtino gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Miaka 22 ti ihinda inini hauru neho turi ceceni ya Inoro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire degree ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga nĩwe kũraga tũgagũcanjamũra rugĩthũno nĩ kĩnene heria thũnu ha mbere Rafanya gĩkora gĩthũnu na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Woroto wao no Ngai witũ nĩkũigua kĩrĩro kĩa o mwene hinya. Mũndũ arĩ o kĩrĩa ndaga o mũndũ arĩ o kĩrĩa erirĩirie o mũndũ arĩ o bata wake ahoyaga mũno aingĩrio itanya. Kuiganira ayo akubabo kuigana he Jesu abataraga otha cia kungũrungu. Mũndũ arĩ o kĩrĩa ndaga o mũndũ arĩ o kĩrĩa erirĩirie o mũndũ arĩ o bata wake ahoyaga mũno ahingĩrio itanya. Mũciĩ mwega tena njega ona mĩkarĩre mĩega meahoyaga mũno na hinya Ngai amũhingĩrie merirĩria make. Mũndũ arĩ
Nariokere daga omodo ariokirie lire omodo ariobata wake ahoya modo aigerio itanya. Maisa mega motorera inyo turatura dino edutana gerio tukona modenya nigetha maundu makemagirire modo nariokire ndaga modo ariokire lirire modo ariobata wake ahoyaga modo aigerio itanya. Moigere tugutia audio maito no metwerekereirie mathaithana maito maigori matuini modo nariokire ndaga modo ariokire lirire modo ariobata wake ahoyaga modo aigerio itanya. Thank you tumwitaga Pastor Muhesh rworo rwakero wega muno rworo itago itanya yakwa murugo tukarikiwa mushoviki muno wagatha bikirinyaga. Asante sana ndakuona we mitambo-ine na tukahe muthuri ogwitwo Mr. Igamba Pole rwa gutsigwo ni mwale wa nyina ogwitwo Esther Wairi mukememia urarahurukire onko muthenya wa ira arajera no kugwaragoire tu gwake nĩ kũrĩa mwena wa Kĩmende kwa Daina Njoki Kĩmemia Habeni no gakĩnjĩra twakĩmenya mũthenya wa mathiko no gũkĩnjĩra. So Mr. Igamba pole sana nĩ gũtigwo nĩ sister yaku ĩgwĩtwo Esther Wairimu. Mr. Igamba no wakũrĩa mwena wa Kitengera. Murugo twendera fathagia wa Kĩenjo. Asante sana ni ndakuona Mwangi wa Njogo ni wega muno nayo koiga tuhe pole acio the matigitwo ni endwa ao. Murugo twa Mr. Washira kumakora mwana wa Ruai Brockton, thank you so much. Onayo kajira guhere pole ali the matigitwo ni endwa ao. Murugo twa Michael Njogo kumaona wa Kapirigwe Kirinyaga ni wega muno ni ndakuona. Murugo twa wa Mai wa Matonge ona ni dona we mitambo-ini muno na ukajira ngogeithiria mundu gwitwa Father Onesimus Kamau kumakora mwana wa Dodori. Asante sana ndona ndomereri yaku. Aya mundu gwitwa mukera wake hoto kumakora mwana wa Kabathio nayo koiga ni pole kuri ciothe matigitwo ni ende wao. Wakamanu kumakora mwana wa Kirere ni wega muno ona ni ndakuona onayo koiga ni pole sana kuri ciothe matigitwo ni ende wao. Ni thaithatu ina ndagika cigana ina ndagika mirongo iri na ithathatu thithu ina ndagika mirongo iri na ithathatu no tutwaranite wega. Na ngagikuririkania ni turakungwira miaka mirongo iri ya Inoro. Undu ucio ti wa guthakwo naguo kuona turathi tukiraga Ngai ni ngatho ni ndwa gutikinyaniria miaka mirongo iri ya gukorwo twi ha tukimumemerekeria gutari undu utuhingicite ona uriku korwo twi mitambo-ini ihinda riu ri ni tha cia Ngai tukera Ngai ni wega muno ni undu wa gutukinyaniria miaka mirongo iri na iri na Ngai akoretwe murata mwega muno kuri ithwe na nikio tugukorwo nguthakira rwimbo rwi harinitwo ni mundu gwitwo Rachel Victory rwimbo rwitagwo murata mwega. Ati Ngai niwe murata mwega no wirirwo ciaraniro nyingi ni andu no kuhingia ni undu ukoragwo wi muritu koguo ni wega twite Ngai na tumwire ni murata witu mwega. Thaithatu ina ndagika 27 ni miaka 22 ya Inoro FM. Inoro FM.
Miaka 22 mihituku kuma riria Inoro FM twambiriirio memerekia witu rukoretwo ruri rugendo rwiyuirwo ni uriru na magegania na rukaheo mucamo mwega niwe ukoretwo kianirira biacara yaku kugerera Inoro FM wigituge kia mwanya gitangehereka mwako-ini uyu wa Inoro FM na nikio hindi ino turakungwira miaka 22 turoya mweke uyu tugucokerie ngatho cia mwanya nigutwihoka tuguteithiririe kwanirira biacara yaku niguo menyeke na njira nene twakwirira guthie na mbere kwanirira wonjoria waku niguo menyeke ni andu aingi makiria. Happy birthday Inoro FM at 22.
mokeria ndihutĩtio onake ihoya rĩgũtherũka ngoro yakwa ta maĩ ngĩrĩrĩra Jehova njararie kĩnyũrũri gĩkĩndũraga nyuithĩtio nĩ mũirũ ũyũ Penina gĩkĩndũraga nyuithĩtio nĩ mũirũ ũyũ Penina ihinda rĩa Ngai rĩ mwago onoke na ndarikana ndukarare na mwena ũngĩ cũthĩrĩria mũtharaba ũgetereire ihinda rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo ihinda Ngai nĩ akĩririkana Hana akĩmũtugana kana na kũrĩgatua Samweli ngoro ya Hana ĩgĩkena na ĩgĩcanjamũka Penina nake akĩihũrwo nĩ roho wa gĩconoko nĩ ũndũ wa ũrĩa tũraga anyũrũragia Hana tekũmenya kwĩ Ngai wĩtagwo wa ihinda rĩngĩ tekũmenya kwĩ Ngai wĩtagwo wa ihinda rĩngĩ ihinda rĩa Ngai rĩ mwago onoke na ndarikana ndukarare na mwena ũngĩ cũthĩrĩria mũtharaba ũgetereire ihinda rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo ihinda hau ikĩtio nĩ ngoro